maitetwo ta mugagasha muci wa Nairobi ni aingi utaki na kiria gitumite makoro matumitwo na uingi munene u ni kugeria guthararia mirurungano iria ithugunditwo kana ithaganitwo kana ivangitwo gukorwo ikihanika muthenya wa umuthi. Ugicuthiriria ona haria ngari ya Frithi na maabitha a Frithi na ti ngari imwe actually ona ti igiri aca ici ni ngari ciumanite raini cia Frithi ndona tari ngari ta inya uguo na ni patrol iri rathi na mbere na gukihurwo ni maabitha a Frithi aria maragithie na mbere na gugitigirira ati gutire mirurungano ikuhanika, gutire ikundi cie kwi form kana ci kwiyumba orona hanini na ni ndeto tugikiuga ringi ioneka gukorwo kirugamia muci wa Nairobi na njira nene tondu ona kwina Frithi nyingi uguo matire kuu nigetha ati biacara irutike aca ungicuthiriria toguo ndakwira ni urona kuhingitwo gukihingwo gutire na ngari cia ukui wa muingi ati ngari iri ungiona ni ya te abitha Frithi maihurite kuu mena mishinga aria angi makiri na ndotono gutigirira ati ni maharagania gikundi oro yothe kigikorwo gikiyumba kiria aria marathie na mbere na gukirurungana. Muci wa Nairobi uhingitwo kuhingwo by the way korwo wi hau muci na ni urenda guka Nairobi no nginya ukorwo ugikiuria ukuingira atia Nairobi ni tondu gutire ngari cia ukui wa muingi iretikirio kuingira muci wa Nairobi. Mathaa manini ndagera Wayakiwe andu maraigwo haria Westlands gutire ngari ya ukui wa muingi irakira Westlands koguo wanyita munyaka ukinye Westlands hau mutiragikira andu makaigwo hau riu hau ni ukioe nduthi kana ugikingira Nairobi maguru na guku Thika Road nakuo hena andu maigwo nginyo kuria mwena wa Muthaiga magoka Nairobi arenge marakinyio Roysambu magoka maguru kuma Roysambu kana magiethe nduthi na nigetha ikimarehe muci wa Nairobi. Uguo ni kuga Nairobi hingitwo kuhingwo wathie kuria mwena wa Jogoo Road nakuo maundu no taguo matarie ringiro ria muci wa Nairobi rihingitwo gukihingwo. Mombasa Road oro taguo niguo gutigirira ati gutire andu manginyitana maingire ngari moke muci wa Nairobi kunyitanira na mirurungano. No akiona ndogo cia kuruta maithori kana ndogo ya kuruta maithori uri rathie na mbere na gugeikio kuri arurungani kana kuri mbeu njithi aya nao makimenyita magakiuga makumicokio haria gukiumite. Uguo niguo kuragithi muci wa Nairobi na we no gutua cira wituire angikorwo ni roka Nairobi uiurie ukugera ku na mbeu njithi nao mahurwo na tear gas ni ona maroya mahiga makambia guikiria borithi. Uguo ni kuga no kunyitana kidogo na ni turahoya thayo ithu tukwenda thayo ni tondu hindi ria muci capital city ya bururi wa Kenya irugamite u ni kuga ni maundu maingi muno makiria ma guthuka ni biacara nyingi muno makiria andu aingi muno mekuhuta ni tondu kuri andu marokaga nigetha marie kuri andu mateigagira gutire cia kuiga ati cia thiko igire ithatu na uguo ni ndeto yagirwo kurwo ikiroranwo nayo na njira nene muno makiria. Guku ni muci wa Nairobi aya ni arurungani aya ni mabitha Frithi aya ni andu a bishaya aya ni andu a media aya ni ithue tondu riu ithue na ithue ngwiciria tukenagira ndiwe kana kwiragwa makenagira uruta birithi riu aya ni andu a mohoro nigetha tutire twamenya ndeto iria irathie na mbere Nairobi na kuma Nairobi Mombasa nakuo ni kungi gwa kuria mirurungano ino ironeka gukorwo inyitite gukinyita actually Mombasa ni kuroneka kwina thayo muingi muno makiria Mombasa ni maigite thayo na mirurungano andu ni methagathagite na ni gikundi kia andu aingi muno na ni andu anini aya ugicuthiriria kwa umbali ni ukuona ino ni mbeu njithi most gwisi ani mareto ma Gen Z aige ao na to Gen Z actually thini wa mirurungano ino ni matukanite na andu arika tofauti ni tondu lengo kana gitumi kinene kia andu aya gukorwo makiuma ni kuonania ati ni maranyitanira na ni maracakaya na family ciaria ciana ciao ciakuire hindi ya mirurungano iria yakorirwo gitafanio mwaka muthiru na mirurungano ndakwira yari yakuregana na kindu gigwitwo finance bill iria ya kihitukitio mwaka muthiru na thutha ucio gikorwo kiregano kana president agikimicokia na agikiuga makiarire weru na ndeto ya okanire na kumana na mirurungano iyo ya Gen Z iria yacungiririe ikuo cia actually andu makiria ma 60 na umwe ni makorirwo magigikua kumana na mirurungano iyo andu aingi muno makinyitwo migwate andu aingi makigurara nginya umuthi no ire maturite nacio
makaririkana uria gwakorirwo gugithie na mbere. Guku ni muci wa Mombasa, ni town ya Mambatha guku. Ani arurungani aria maronania gukorwo mathingatithĩtie thayo na njĩra nene mũno makĩria, na gũkũ nĩ kũroneka ati ta Nairobi, mũgarũ na Nairobi gũkũ maabitha a borithi matironeka maikĩria ndogo ya kũruta maithori kana tear gas. Gũkũ nĩ maretĩkĩrio gũkorwo magĩkĩrũrũngana toguo tũrakĩona. Nairobi nĩ kuo itarakĩmenya kumeshikana namna gani. Mbica ĩno ĩngĩrona mwena nĩ ya borithi me Nairobi, gũkũ nĩ mũciĩ wa gũkũ actually Nairobi nĩona rĩu borithi nĩ waingĩ, Mombatha nĩ arũrũngani makĩria aingĩ. Gwĩciria borithi Nairobi matirenda gũkorwo magĩkĩona ũndũ ta ũyũ wĩ mwena wa Mombatha atĩ no ũkorwo gĩkĩhanĩka thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi, na nĩkĩo marageria na njĩra ciothe gũkorwo makĩharagania arũrũngani. Atĩ ũngĩrora nĩ marathiĩ makuĩte ibandĩko makĩũrania no ũkũrũgama hamwe na ithuĩ, no ũkũrũgama na ithuĩ. Ibandĩko iria gũkũ nĩ Mombatha tondũ nĩkuo tũngĩkiuga mũrũrũngano wao ũngĩkorwo ũgĩte na umithio, na nĩ marahota gũkorwo magĩkĩrũrũngana wega mathingatithĩtie thayo na njĩra nene o toguo ũrakĩrorera thĩinĩ wa mbica kana thĩinĩ wa karaviceni-inĩ yaku. Mwena ũmwe nĩ Nairobi, mwena ũrĩa ũngĩ nĩ Mombatha. Mbica icio igĩrĩ irakuonia maũndũ matiganĩte ma atĩ gwĩ kũmwe gũtarendeka ona hanini gũkorwo kũrĩ na mĩrũrũngano, na onao arũrũngani no makorwo magĩthũkangio gĩcunjĩ we nĩ tondũ nĩrakĩona mahiga macio makĩihũrĩte barabara. Nĩ twakĩona ica ikuhĩ hau kabere nĩ twakĩona magĩkĩruta kambũrũ thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi. Ũguo nĩ kuga nao Nairobi matirĩ marathingatithia thayo ũcio. Ndiũĩ kana nĩ tondũ wa gũkĩhũrwo na ndogo ya maithori kana nĩ atĩa. Rĩu ĩno nĩ barabara ĩhingĩte kũhinga na mahiga manene ũũ atĩ ona ũngĩkorwo wĩna ngari haha wende kana ndwende ndũngĩkĩona ha gũkĩgera. Ũguo nĩguo maũndũ maikarĩte Mombatha. O ũguo rĩngĩ ndakwĩra ngũcokerere ngwĩre Mombatha nĩrĩona kwĩna thayo. Borithi ona titakũrĩ na borithi gũkũ, onakorwo ciĩkuo wĩra wacio nĩ kũrangĩra arĩa marakĩrũrũngana na gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na thayo. Justice for Albert. Nĩ ndona hena mũndũ nginya ũkuĩte kĩbandĩko gĩa kuga nĩ marenda justice nĩ tondũ wa Albert. Albert nĩ mũrutani ũrĩa woragirwo arĩ moko-inĩ ma borithi thĩinĩ wa station ya borithi ya haha Central gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Maracakaya na maramenereria thirikari nĩ tondũ wa ikuũ iria ciumanĩte na borithi gũkorwo makĩhũthĩra hinya mũkĩru, na nĩ tũgũkorwo tũkinyĩre na andĩki aitũ nĩgetha makorwo magĩgĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte arĩa makĩambĩte hama. Nĩ wakĩona gũkũ nĩ Nairobi, maya nĩ mahiga marĩtwo barabara. Ũguo nĩ kuga atĩ ona ngari ya borithi yenyewe gũkũ gwĩ kũndũ itangĩhota gũthiĩ. Nĩ wakĩona ũrĩa marahũra andũ atĩ mona kerĩ atatũ no ndogo ya kũruta maithori. Nĩ wakĩona ũrĩa maragĩikĩrio ndogo ya kũruta maithori. Ona matarĩ na mbara orona tondũ nĩona kau nĩ gakundi keũmbĩte ka andũ ana atano, no matirarekwo makorwo magĩkĩra namba nene kana makĩhota gũikara handũ mangĩhota gũcira marĩ kĩndũ kĩmwe. Borithi mecemba na nĩ kũroneka muoroto wao no ũmwe tu atĩ gũtirĩ mũrũrũngano ũgũkorwo ũkĩhanĩka mũciĩ wa Nairobi, nĩ tondũ ũngĩrora mbica icio nĩ igũkwĩra atĩ ti kwega, no ndogo ya kũruta maithori Nairobi noyo yakĩrĩirie gũgĩakĩrĩria. Nairobi gũtigĩtwo ũguo gũrĩ ũtheri gũkũ, ũngĩrwo nĩ kuo andũ maranganaga ta thuraku ndũngĩtĩkia wacũthĩrĩria ũmũthĩ. Ũngĩrwo nĩyo capital city ya Kenya, ũyũ nĩguo mũciĩ ũrĩa mũnene mũno wa bũrũri wa Kenya, Nairobi, no thaa ici gũtigĩtwo barabara, gũtirĩ ngari, gũtirĩ na andũ, tiga arũrũngani actually gũtirĩ na andũ me mĩhang'o ĩngĩ oro yothe. Matuka mahingĩtwo kũhingwo toguo ũrakorwo ũgĩkĩona, na andũ arĩa marĩ rĩu Nairobi nĩ actually nĩ borithi na arĩa marakĩrũrũngana, na arĩa marakĩrũrũngana matirakĩũmba nginya gĩkundi tondũ matirarekwo meke ũguo, na nĩ ndeto tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ wamenya kĩrĩa gĩothe kĩrakĩhanĩka gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Twĩ gũkũ studio ĩmwe kwa ĩmwe, nĩ ũkuona gũkũ gũtirĩ nduka ona ĩmwe hingũre. Ta cũthĩrĩria wone maya nĩ matuka ma andũ mothe mahingĩtwo kũhingwo. Rĩrĩa andũ nĩ mwanake ũcio magetha nao nĩgetha makĩũranie nĩ nako. Ici nĩ nduka ihingĩtwo kũhingwo mũciĩ wa Nairobi. Gũtirĩ mũndũ no ũmwe ũgeririe gũthiĩ kũhingũra nduka yake, nĩ tondũ nĩ ũkũririkana kiumia kĩhĩtũkĩte hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano, indo nyingĩ nĩ ciathũkangirio mũno. Kũrĩ indo ciairwo, matuka maingĩ makĩbunjwo na makĩiywo,
na uguo no uki understand kiria kiratuma matuka makorwo mahingitwo umuthi. Hau kabere nĩ nguonaga mwena wa mũng'ethanĩro ũkĩaria na magakiuga no korwo marakiugire nĩ public holiday matina kiuga ngari kĩgirio kũingĩra mũciĩ wa Nairobi nĩ tondũ nĩma ona ngwĩjigucia nĩ kũrĩ public holiday anakorwo ĩkĩhana ĩno nĩ tondũ ĩno nĩ kũrũgamia maũndũ kũna mothe makarũgama. Public holiday iria andũ metĩkagĩrio magĩthiĩ gwĩcera Nairobi na kũrĩa kũngĩ na andũ arĩa marutaga wĩra ũtarĩ wa mawabici no mathiaga na mbere na gũkĩruta mawĩra mao. Gũkũ nĩ kwĩna rũrũngani, gũkũ kwĩna mbeũ njĩthĩ arĩa atatũ, gũkũ nĩ makĩũmbangĩte kidogo. Haha noho hakĩoneka nĩ maragĩcokanĩrĩire na mĩrũrũngano kana gũcokanĩrĩra gũkũ nĩkuo rĩngĩ tũngĩkiuga kũrang'ethanĩrwo nakuo mũno nĩ birithi. Nĩ mbeũ njĩthĩ ĩno nĩ Gen Z ĩno tondũ rĩu ũngĩrora hena mũndũ ũmwe he mũndũ wĩ wĩra-inĩ wake hau na rĩu haha nĩ mararia na andũ a kamera haha na marakĩoneka marĩ andũ mehotorete gũtigĩrĩra atĩ kĩoneki kĩao na matanya mao nĩ atĩ ũmũthĩ kwĩna mũrũrũngano, nĩ magũtabanagia mũrũrũngano wa thayũ na nĩ mũrũrũngano wa kũmenereria kana wa gũcakaya na arĩa makorirwo magĩgĩkua mwaka mũthiru. Na nĩ ndonire nginya aciari makiuga atĩ matigwĩtĩkĩra gũikara mĩciĩ mũno makĩria arĩa ciana ciao ciakorirwo igĩgĩkua. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria na ageni akwa ndagĩka itarĩ coho na tũgũkorwo tũkĩaranĩria na igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere. Ndũgamano ĩno ĩrathiĩ na mbere yĩngĩhĩrĩria na ĩkĩrĩrĩrie gũkorwo ĩikarĩte ũũ maũndũ magũkorwo mahana atĩa, nĩ bũrũri ũhana atĩa tũrathondeka kana bũrũri witũ gũkorwo ũhana atĩa ĩkorwo ũũ nĩguo tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere. Gũkũ nĩ Nairobi. Haha Chamũga akĩnjĩraga twĩ barabara ĩrĩkũ nĩ tondũ Nairobi ndĩrokire njigĩkĩre o mũnene ũgakĩnjĩraga gũkũ nĩ na mũciĩ mũnene wa Nairobi na aya nĩ arũrũngani na nĩ ũkũrora nginya mĩkawa ĩhingĩtwo kũhingwo, gũtirĩ nduka hingũre gũkũ oguo ndakwĩra. Na arĩa ũrona haha ĩno nĩ barabara ya Tom Mboya nĩguo ndĩrakĩmenyithio. Gũkũ nĩ barabara ya Tom Mboya na aya nĩ arũrũngani. Gũkĩrĩ na andũ mena nduthi gũkũ marakiuga mahota gũkorwo magĩkĩona customer nĩ tondũ actually mũciĩ wa Nairobi no wĩingĩrire na nduthi kana na motorbike nĩ tondũ gũtirĩ ngari ona ĩmwe ĩretĩkĩrio gũkorwo ĩgĩkĩingĩra. Na wacũthĩrĩria nĩ ũkuona arĩa me gũkũ ti biacara moka kũhingũra o mokĩte kuonania mathũgũta mao na nĩ atĩ nĩ makinyanĩria kĩoneki kĩao kĩa atĩ ũmũthĩ nĩ megũcakaya aruna ao arĩa makorirwo magĩkĩũragwo na atĩ matiakuire tũhũ, matiathire oro ũguo na nĩkĩo magĩthaĩte, nĩkĩo makĩhotorete, nĩkĩo ũrona actually ũmũthĩ nĩ gũthiĩ magũrũ hatirĩ ũndũ ũngĩ na nĩ mehotorete gũkorwo nginya magĩthiĩ magũrũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩiguĩka na nĩ atĩ kĩrĩro kĩao kĩa arĩa makorirwo magĩkua onokorwo rĩngĩ gũtirĩ kĩhoto marĩ mona nĩ atĩ nginya ũmũthĩ o matirĩ mariganĩrwo nĩ acio marĩkĩrie gũtũtiga makĩrũĩrĩra kĩhoto kĩao, makĩrũĩrĩra bũrũri wao. Nĩona ikundi no irathiĩ na mbere na kwĩyũmba na ngwĩciria rĩu haha bũrũri matirĩ marakĩmenya hena andũ nĩ tondũ nĩ twakĩona ũrĩa meka mwena ũcio ũngĩ na gikundi kĩeyũmba ta gĩkĩ nĩ kĩrageria kũharaganio na njĩra nene mũno makĩria na ihenya ũrĩa kwahoteka nĩguo gũtikagĩe na ũrũmwe wa meciria nĩ tondũ ngwĩraga andũ megũka hamwe no meke maũndũ manene mũno. Aya tũgĩthiĩ na mbere nĩ gũkũririkania na no tũkorwo ũgĩtwarĩrio nawe thĩinĩ wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ @Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Ũgĩthiĩ hau ũguo no ũikie mũhwa waku, no ũnjĩre ũrĩa ũrona kũragĩthiĩ, no ũnjĩre woni waku igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. O rĩngĩ nĩgetha ngũnyitithanie na ageni yakwa nĩ atĩ mũciĩ wa Nairobi ũhingĩte kũhinga nona acio nĩ mambia kũhũrwo na ndogo ya kũruta maithori. Ndakwĩra matikũmenyekete meho no wakĩona ũrĩa rĩu gũgĩikarĩte. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Nairobi, mũciĩ wa Nairobi nona gĩkundi kĩrĩa kĩreyũmba no kũharaganio kĩraharaganio nĩ maabithaa a bũrũri. Gĩtirarekwo kĩyũmbe oro na hanini nao magakiuga ũtukũ gĩcokagĩrio ro hau na tũkũhoya thayũ, thayũ nyũmba, tũkũhoya thayũ na nĩgetha bũrũri ũyũ tũtigakĩũnine
na nitugukorwo tugikiaria turi na njira ya uigiriku na ugerereki wacio na njira nene muno makiria ni tondu bururi uyu no turabatara ni witu na ciana citu iria ino tukire nacio ni tondu nio atongoria aria tugatigira bururi uyu ndona mugethi na mbere na kurumanira na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook ngatho muno makiria na mbica ĩno imwe nĩ ya Mombatha ũguo ndakwĩra demonstration nĩ ironeka nĩ cia thayũ kũu gũtirĩ na gũtengerania torĩa Nairobi kũhana. Nairobi ngĩrora mwena ũyũ mbica ĩno ĩ mwena ũyũ nĩ ũrona jeshi no kwĩruta ĩraruta ndogo ya kũruta maitho no kũrigĩrĩra arigitha maitho nĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte. Ndũgeciane kĩbiki Nairobi aca ĩno nĩ ndogo ya kũruta maithori na ĩrĩa ĩraikio nĩ maabithaa a bũrũri arĩa marageria kũharagania arĩa mararũrũngana. Aya mbeũ njĩthĩ nĩo mebangĩte makoiga nĩ mekũrũrũngana kũrĩa nĩ Mombatha mwena ũyũ ũngĩ gĩcicio-inĩ nĩ ũrakĩona nĩ Mombatha ndakwĩra gũtironeka kũrĩ na thĩna na arĩa mararũrũngana nĩ maretĩkĩrio gũkorwo makĩrũrũngana na gũtirĩ na kanai orona kamwe na abithaa borithi ona titakũrĩ nao ndiramenya Chamũkana nĩ aramona nĩ director ndiuka nĩ arona we abithaa borithi kũrĩa marĩ Mombatha tondũ niĩ ndiramona ndĩrona mĩrũrũngano ĩho ya thayũ mĩrũrũngano mĩega mĩrũrũngano mbeũ njĩthĩ marathiĩ makĩaragia makuĩte ibandĩko makauga ũrĩa marenda kuga mũgarũ na Nairobi nĩ ndũgamano yorokorwo mbeũ njĩthĩ haha makuĩte bendera ya kuonania gũkũ nĩ gwitũ rĩu bũrũri wa Kenya na rũri rũrũ rwa bendera rũrũ nĩ kuonania bũrũri ũyũ wagũrirwo na njĩra ya thakame na tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩita thakame hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ĩbatiĩ gũkorwo nĩ yaiganire ya kũingatithia Nyakeru agĩkĩehera gũkũ tĩri-inĩ witũ na tũgĩkĩyatha na kĩrĩa gĩatũmire Nyakeru aingatwo nĩgetha andũ meyathe inĩma mbeũ njĩthĩ magũtengerania gũkũ nĩ tondũ gũkũ matirarekwo meũmbe ndogo ya kũruta maithori na ndĩrakwĩra andũ aya nĩ kũgeria mageragia ĩno ndogo reke ngwĩre ona ũngĩthiĩ Nairobi thutha ithaa ta rĩmwe ĩrĩkĩtie gũikio kana mathaa merĩ ndakwĩra nĩ ũkuona ũrĩa ũtarĩ wona ona Kevo ndangĩgeria kũgerera kuo rĩu rĩ niĩ ndirĩ iki thĩinĩ wa studio na igua ngĩaria mũno ndĩraria tu no getha ngĩkuonia ũrĩa mbica ĩikarĩte thĩinĩ wa studio ciakwa ndĩ na mũtungatĩri haha tagwo Dr. Kaklas Gururi thĩinĩ wa studio citũ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake na ndĩ na Rusi thĩinĩ wa studio tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria nao ĩno nĩ Gen Z ndarora ũguo na ĩtorĩtie mũno na gũkorwo magĩtwĩra nĩkĩ gĩkĩ marenda na bũrũri ũyũ nĩguo bũrũri ũrĩa mangĩenda tũkorwo tũrĩ naguo nĩo matarathikĩrĩria kana nĩo matarathikĩrĩrio na watungatĩri tondũ nĩ wamenya thikaria no mũtungatĩri nĩ tugaga na tũgacokera o rĩngĩ eso nĩ kĩhĩnga kĩnene mũno okay nĩ maabithaa borithi ũguo nĩguo maũndũ maikarĩte karibuni sana na mũtungatĩri ndambe kũrekereria mwaro no ũrĩa gũikarĩte mũciĩ wa Nairobi nĩ njũĩ rĩngĩ tũkwarĩ rĩngĩ tũkĩonaga mbica cigĩthiaga na mbere na wagera kũ niĩ ngũkĩte tene tondũ nĩ njũĩ Kenya ona Gen Z rĩ nĩo marokire thutha nĩo marahingĩririo Rwesambu tondũ nĩ njũĩ rĩrĩa gwakorwo kwĩ mũgomo rĩ mathaa ma rũcinĩ gũtirokagwo either nĩ arĩa maragoma kana borithi ĩkũhinga kũu kũnene so nginyire gũkũ kĩndũ thaa ĩmwe rĩu ndakorwo Nairobi na rathiũrũkanga Nairobi ndakĩona borithi magĩthiũrũka hĩndĩ ĩyo aya anake matiũkĩte arĩa maragoma so rĩu ndagĩũka na ndacoka ndakorwo gũkũ tondũ thaa ici nĩ ũrona ona ndũngĩthiĩ kana ume thaa ici nĩ kwanitara biũ na ndĩrona mwena ũmwe nĩ makia mĩaki na ũguo nĩ kuga rĩu no gwĩthi kũnyitanĩte kidogo Gen Z kwĩrwo atĩa gũtirĩ na ũru ta geithia andũ aya mwĩroreri wa Kameme TV harĩa ndĩrenda kũgeithia njĩtagwo Luciana Njenga mwendi thayũ na mwendi bũrũri thank you nĩkĩ mũrenda Lucy ithuĩ tũrenda thayũ turenda bũrũri ũrĩa aguka aitũ marũĩrĩire na bũrũri ũrĩa mangĩrĩ muoyo nginya thaa ici mangĩenda gũkorwo uhana turenda bũrũri free ĩtarĩ na corruption turenda bũrũri twĩna freedom of expression turenda bũrũri ũrĩa atĩ mũndũ ahĩtia rĩ no etĩkĩre kwĩrwo nĩ ahĩtia na arekebishe ũcio nĩguo bũrũri atũrenda tene bũrũri ũrĩa twĩna guo thaa ici mũtheru ce tarora kĩrĩa mĩtambo tarora TV-inĩ yaku witũ wone ũrĩa bũrũri ũrĩa twĩna guo thaa ici ũngĩrora mbica icio cierĩ rĩ hena ũtiganu wa mbica ya Mombatha na mbica ya Nairobi ũngĩrora mbica ya Mombatha rĩ they are very peaceful ndĩrona nĩ gũthiĩ marathiĩ tondũ matikirio tear gas gũtirĩ mũndũ ũrameka inyuĩ rũrũngana mwarĩkia rĩ inuka ithuĩ twĩ haha kũgitĩra biacara cia andũ kũmũgitĩra inyuĩ ene
Nuona no ri wara Nairobi ri twi peaceful ndi kwa jiru tani ugindora ri ihigana ona ingiki ne tingikinya mita 500 nuona ndirakiuria mundu ki oho ni duka ya mundu ndiefunja nuona no niki ndirenda ri ni njuke de express njuge kuria hitirio thirikari ithikiririe na riu ri mahite marokera riri handu ha thirikari tuthikiririe iratutumira borithi borithi ajikiria ihiga ajikiria tear gas gukirega ku respond niki they provoke us and that is why we respond okay mutugatiri oyo ni bururi uria turenda tarara bururi uria twinaguo muthenya wa umuthi gicio-ini gitu gwenda kuga bururi uyu tiguo turenda na Kenya ri niri problem nene ya ati tutithomaga na history uguo riu tuhana ungirikana 1990 riria Akenya maruagira kweheria gacunjĩ ga section 2A nigetha kugĩa na multi-party democracy okay kuma yarikia ri tondu gwaikuire andu aingi ri kwambĩrĩirie mĩaka yothe yarumĩrĩire ri kwagĩaga riu demonstration ta ici makauga marenda gu celebrate muthenya ucio but ni tuya ati kiria giatumaga moimire ri ni ati Sabasaba ona yoka ya mbere ri ni kuri na outstanding issues na mabataragwo muthenya wa kwinyitirira nigetha mambĩrĩrie ninge gwikira pressure ni undu wa issues iria itari solvetwo now the same thai ici ri Gen Z ona waigua makiuga moka gu celebrate kana moka kuririkana acio makuire ri now Sabasaba yathirire niki tondu when the issues were resolved kuma hau gutire reason ingi rugo Sabasaba riu ukaneka hituka Gen Z issue yao ni atiriri na actually ni Kenya ati maundu maria marizite hindi iria mambĩrĩirie ri actually matire resolved nginya umuthi actually mathiete makescalateagwo as a result riu andu aya ona wona magiuka haha ri actually matinoka haha tu okuririkana andu aria makuire ungimathikiriria wega ri ni mararis pertinent issues tondu na mundu ina kirembeko kia Ojwang you know na hindi Ojwang arakuire koguo ndoragirwo last year koguo he maundu makuanite actually muthenya uyu ri no kuhuthira ma express na ma exact pressure kuri thirikari ni undu wa maundu outstanding for example hindi yo Gen Z marikioika maundu macio ri gwitu maundu tuigana twikikite one president akema kuma hau ri akimerera tu maundu ati tutigacoka kuheana mbeca public tutigacoka maundu macio makiranirwo agicoka kuma hau akiuga riu no mwaka thirikari ni kugaruruka na ni gutuika responsive kuri Gen Z arakinya hindi ara apologize now ekita maundu macio ri maundu maria marumireire macio ri ni kuraga the same young people escalating it such that riu umuthi ri ndiui riu mangirwo atia all the same riu ithietagana turauga atiriri ni turona anga ni kwambata irambata ya bururi marakara ni kwambata marambata na tutiui no utaraga president tondu hindi iria tariu nie ndoka Nairobi rucini ri thina uria nyonire munene ni atiriri anake ayo na matiukite no thigari cina anti riot gear cirathiuruka ku mari ikundi riu gukeyuria atiriri okay aria moka aya riu marathiuruka thaa ici ri tondu katiba ni itikiritie picketing na ena maundu macio ri kiria exactly kioneka kina thina ona hatakinyite mundu ri such that riu borithi maiyurite guku magithiururuka ri na makora na keri atatu makerwo mehere ri okay mekwehera ko ithu bururi wao na ithu muthenya maraugite ni meguka picket na gukerwo guo na ni kuiyo so meaning it is actually the government that is escalating this thing you know Lucy tetabotu tondu rona wendu niwe okana gatamba tuteyohete ni karoiga atia this is my Kenyan flag. Ino ni bendera ya bururi wakwa uria nyendete na ni njugaga atiriri ndie na kungi gwa guthie na ni ona njugaga ona ingiona mabururi manaja ngathi ndita mugendi ngathi ndita mugendi thigace uria mokaga Kenya gucera ri na ni ngathi kundita mugendi no Kenya ndirauma na gutiri mundu kanjira nyume gwikara guku hikire guku thikwo guku na generation yakwa ngamitigira igai oguku koguo ira symbolize wendo wa bururi andu wendete muno ni nyendete bururi wakwa muno na andu ingi ni maroria njiguite andu makiuga ndirathi state because
I have nothing to lose. Yeah, exactly. Niguo ndu maroiga by the way. Na ni hakwa gugo ndirathi street todo I have something to lose, and that is my country. And I'm going out there to fight for my country. Ni bururi wakwa na ni ndroimera fura tondu na kindu gia gute uri andu maroiga. Yes, ni ndiraumira tondu hena kindu ingiaga kumira, hena kindu ngute na kiu ni bururi wakwa. Ni igai riria guka witu andigeire. Ni igai riria aguka itu angiona itoi ona angiona itagire ona mami itu ndagire chance ya kumona. Mekire atia maruwereire makiuga atiri ni igai ndagutigira. Nona no ni ndigirwe igai ri njoke gutuike ni ngwitikira mundu oke igai ri aria nange ri hau ni horuga nguruta hinya wakwa ndute hakiri ciakwa na mwire wakwa kurwirira igai riu Lucy tene kwera gwatiriri okay taru mirurugano ria nakora huka vira ndo gwatuikaga ati taru muno mwana opposition niguo hakiruruganaga ukaigwa kiri andu mati marigi wikia mahiga ati akai matari athomu inyu muri andu athomu muno makiria andu angi turuna nginya makinyitwo ni app iria marathondeka ika makia thirikari you see you know ni mo kuru muri fara nyambe njuga ni thengio hari Mwai wa Kibaki ni aturehire githomo gia bure na tugithoma wega muno quality education tugithoma tukiohiga na riu niki tugite ati ni twagithomire tutire mawira no githomo giki gituha utauku waria gatiba itu irahuthirwo no waria gatiba itu irahuthirwo uru igicoka gituha utauku waria marahuthira tax itu nona ati riu tha ici ni ndiramenya ngithi kugura mugate duka-ini ndirarengwo mbia cigana ni thirikari mbeca ci thirikari iranenga ri iracihuthira atia nona na nikio ndiraumira bara tondu already ndina utauku gutire ndugu wa kunjira itoi ni njui borithi agiuka bara kana agiuka street-ini agiroka hana atia na baji atehumbite ateikite mask nina uniform ni njui ati borithi agiuka haria katiba ni njitikitie nie gukorwo ndi bara borithi aroka kuhe ugitiri nona riu ri koguo ri nie gutire ati tondu ndi muthomu ndingiumira bara aca tondu ndi muthomu na nikio ndina utauku woria gatiba itu irahuthirwo uru woria freedom itu ikoto ya abused by others. Lucy tasothiria na bica ya Nairobi you know bica ya Nairobi ronania magutire kindu kirathie na mbere thiini wa Nairobi na tugithiaga na mbere muroreri na bica ya Naikuru mwena ucio ngi onakuo ni kuroneka andu ni magithagathagite wega na ni kuranekio nokonaguo ni kama kuna hali ya kamshike kidogo na ni tugukorwo tugikirumanira na report icio cieri kana ciothe guku Nairobi na Ikuru na kuria Mombasa sofa icio acio nio tukiri nao na tukiri na andiki aitu aria mathite na mbere na gukiamba hama miene tiganite ya bururi niguo makorwo magitumenyithia niki kirathie na mbere na tukorwo tugikimenya haria maundu marathie na mbere na gukinyitanira na tugakianirira guku tugakiona kana gugukirekania kidogo tondu naguo ucio niguo wira witu guku ni kumurika maria barathie na mbere nigetha na ukorwo informed ya uria bururi waku uhana ni tondu tugurucio igane ati tutigithama ona ko twatu guthama niko tungikiganira turi ithuothe koguo no nginya twende bururi witu na no nginya nao andu thirikari ni thikiririe mbeu njithe ya ni tondu ni ndiamenya kiria marite ni aruru gutukira you know maruga tuga ati marerwo ni amutungatiri ati gutire okay not mutungatiri uyu kuratuika gutike ati they have nothing to lose na no igo mutungatirira Russia ati mena bururi ungiura niguo maragitira ti ciana ruria rugo maruga ati he mwana wakwa ri akuri aki ru omatira bakurora ciana ta bururi Russia mucio na rifio hana uguo o niguo murendaga uguo tigo turenda no ona thini turaugire matikorogota tax gutie tax mekuya aiko matiratuthikiriria hatire fata tukirute tax mashoke nicio mathi kurutia tiro for executive use na tutikori executive mbeca cimra huthira naki matikuya tax ati mathiage MCA mature moruraka MCA cio Bernard mathiaga Mozambique Zambia ni mathira haha Arusha handu ha mbeca cio marehe thibitari ri macitwara gucera handu ha mbeca cio macitware mathukuru-ini ri ni ku renovate state ni kwanja tomuthi toma haha no nginya ndi state house housewarming no nginya tuthi housewarming Lucy ndurisi no ekigakwire tutingithondeka tutingiruta tax renovate nyumba tucoke toye ku invite housewarming party no nginya tuitwa housewarming party akire bica citu arafu ri party ri ndiko njega ina mundu umwe
pati ni endaga tumitaga mbugi ni endaga kirindi ni endaga andu nigetha sherehe iko ina shama mbugi ni andu aingi yeni ni endaga sherehe iko ina shama riu ni turenda tuthi hau nigetha tuki house warm nyumba na tukimere riu mwikare na thayu murenda atia Lucy niki muthi mubango wanyu ni uriku ta andu anini mubango witu muthi ni ku send a voice tuonie twire muthamaki wa bururi atiriri power does not belong to the president. Power belongs to the people. Ithue na ithue tukuga na ni ithue maraga. Tutingikuhe wira ucoke we gutuike ati we ni ugutwira uria wira kurutwo. Ithue tukuhete wira ni ithue tugukwira uria wira kurutwo. Tucoke tumwire atiriri we have basic needs. Na acoke amenye ithue a Kenya na ni tuye ciari aitu ni tumoi ni andu moi kurutira wira. Ithue a youth twe very creative na kuikira maundu maundu maria ithu turenda ni riri tuthondekere barabara njega utuhe security njega ciana citura methutha witu mage githomo kiega kiria mai wagiba kiarehete etiguo na gukorwo those basic needs cia society iria cieritu magirirwo gukorwo menacio tuneyo ithu tikwenda kumenya no maraiga hau arute wira tutikwenda ni CS uri kwareho hau ona mangikyo marute mucumari igwa hau na arute wira ri tutire na thina ona angikyo muiretu wake Shalini amuige hau ri fata ni arute wira ithu tutire na thina fata ni kiria turenda na haria turarutira wira na mbeca citu iria cirarutwo mucarini tax itu iria rarutwo yoneke wira uria kata ndingitinio tax hari kugura ta ya maguru kugura maguta ma ngari gucoke ngima angikinya haria ri hena pothole ngari ni yagutha ta yo ndiathuka ndure tukwendu turenda mbeca citu our own tax ihuthirwo wega Okay, thank you mumiroreri turathi na bira kwani na Lucy ha na Dr. Kaklas ni mutungatiri Nairobi ni kuratengerwo kidogo warora ukono tugithii na mbere na miario no na haria ni matharikirwo ni maingatithio riu ni kaguru ndeithia uguo niguo Nairobi kuhana umuthi kuroneka ni mundu na hinya wake wa kaguru na ni ndathite gutengera jesi mani ndenda kuoyo no ria ndonire ndiarikirie andu ni mehotorete muno gutigirira ngisia lengo yao ni yakinyanira daktari you know Lucy ari atiriri ndu uria andu makoretwo makiuga ati andu aya matiri na kindu gia gute nikio maraumira bara auga no turaumira ni tondu twina kindu turate bururi uyu ni kurorora ngwiciria ni kuri kindu ke misunderstanding to tondu wa maundu Gen Z makoretwo maikite andu ethi makoretwo magiikia ukona mundu ni andika obituary yake na ni auga na ni atugira uhoro ati magiko ona Lucy ni arandikite yake na ni atigire ugo uhoro kwao ati ona igikira gugicoka information ni weno na mugitu mutungatiri you know ona magikaga uguo ri advisor aga mutari wa thirikari ri ni arageretie kumathitura na atiriri mundu uma ari atige ugo uhoro to no aye guco nao matirake igwa ngaru kihacekaya no marekirio uguo no riu uguo marekire ri iroirwo literally uguo no here is the thing ti ati matiri na kindu gia kuruhusu kiria kiratuma moige uguo ni atiriri ona mwageria gutuhahura ri you know do you understand defiance ira yakuga atiriri riu ithuĩ ri turoka tondu ni bururi witu na ona mwageria gutuhahura na gikuo ri ni twi andu ni makuaga na tutire na anything ya gwitigira gukua no ni tukuruira bururi witu tondu korwo actually matire na kindu gia kuruhusu ri mundu taina kindu gia kuruhusu angerio mucii so ni kuga mena bata na bururi wao na unirona othe umuthi mokete na bendera ya Kenya makigeria kuonania uria makuite bururi wao you know dearly na uhoro wa muthemba ucio riu thina uria wi bururi uyu ni atiriri okay andu ethi marugama na mauga maundu mana mekwenda gwikari okay kuri njira ria uki express ito matire thirikari-ini na to ria Lucy uga haha ri ati katiba itu ni yugite atiriri executive power belongs to the people no mame exercise through representation na maundu ma muthemba ucio riu icio ni atiriri riu andu ethi ni marafeel o power yao ri nie nawe ri power itu no tukirite twetereire exercise wo ona ki abuse go riu aya maroiga atiriri ithui itu ri tondu nduyo o mundu tukire na huthire ciana ndika guardedly nduyo o mundu ari na gacia gake ka power bururi-ini uyu riu andu ethi maroiga atiriri itu ndi kwa abuse wo
acio angĩ nĩ maikare kũrĩa maikara no itũ nĩ twoka kũ demand ĩhũthĩrwo ũrĩa katiba twandĩkanĩire ĩtwo nĩ contract na nĩgetha ĩkorwo nĩ yahũthĩka wega. No ngwĩciria challenge ĩrĩa nene mũno Lucy menayo rĩ no imwe ya gũkorwo magĩthiĩ ũguo rĩ na ndiũĩ kĩrĩa kĩratũmire thirikari ĩno ĩcirie ũguo rĩ nĩ atĩ Lucy agĩthiĩ magĩtĩkagia mena power na thirikari ĩmwe na wao rĩ ĩgwatuĩkaga atĩ nĩ kũrĩ andũ moetwo arika orĩa Lucy mekuoywo na makaheo mbeca mathiĩ matukane nao no mambĩrĩrie maũndũ provoking kũrĩ thigari nigetha all the more reason ya gũtawanywo tondũ tarĩu ithe kwĩra nĩ ndigire thigari gĩthiũrũka kũu. Okay, Mombasa rĩ andũ aya no gũthiĩ marathiĩ na peaceful moete mabango mao igũrũ na actually no Kenya. Okay, rĩu keyũria atĩrĩrĩ Nairobi rĩ na you can easily get an answer ya atĩrĩrĩ nĩ kĩratũma Nairobi tondũ wa rĩrĩ Lucy maroigĩte atĩrĩrĩ tũkaingĩra parliament harĩa oragĩirwo andũ na tũgathiĩ state house ndĩraigua nĩ arathiĩ housewarming rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ okay gũkagĩa thirikari ĩgathiĩ into panic mode na mũtungatĩri ũgĩcũthĩria aya rĩ ici nĩ ciana iria nĩ higatha nĩ ciana nĩ last born maitũ maya tondũ na nĩ anake anini Lucy nĩ irĩtu anini koguo nĩ arĩa mena gũkũ thutha witũ na matiretigĩra no tarĩu haha mbica ĩno ngĩrora Nairobi haha marĩ haha mena borithi na no kwaria mararia makĩngotaga makĩaranagĩria na borithi haha very peaceful by the way tiga nĩ mĩena ĩmwe ya Nairobi ũrona rĩngĩ makĩhurunjwo kana makĩharaganio haha nĩ maretĩkĩrio meyarie na magakĩra borithi ũrĩa mareciria Naikuru nakuo nona Naikuru ũrĩa maũndũ maikarĩte gabica kĩanda nĩ ka Naikuru na nĩ ũrona na ũndũ meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno makĩria gũkũ nĩ Naikuru nakuo na gũkũ nĩ mahotete gũcokanĩrĩra gĩcunjĩ na gũkũ tirakĩoneka gwĩ kũũru mũno Naikuru gũtironeka kwĩna mahenya ta marĩa me Nairobi Nairobi nĩguo kũroneka rĩngĩ maũndũ makĩnyitanĩte kidogo na magĩkuĩte ibandĩko na kuo kũrĩa mwena wa Naikuru na nĩ kuonania bũrũri wothe nĩ mũrakaru ĩno itarĩ tukĩaria kĩrĩa kĩrĩ kĩama kwĩragwo kũrĩ ndeto itahithĩkaga na ici citingĩhithĩka nĩ tondũ to Nairobi tu Mombatha maũndũ maikarĩte oro ũguo andũ maumĩte mĩciĩ yao makathiĩ barabara ti tondũ nĩ ũrĩa maiganĩire toguo Lucy maroiga nĩ matiganĩire na ũrĩa ũtongoria ũkoretwo ũkĩmatwarithia na mbere gũkũ nĩ Naikuru na kuona ũrĩa maũndũ maikarĩte andũ nĩ mayumĩrĩtie bara na njĩra nene mũno makĩria na marathiĩ na mbere na kũmenereria wathani tondũ ingĩgĩkuoti Lucy ũrĩa akiuga maramenereria wathani ũrĩa ũrĩ kuo maroiga ndũramathikĩrĩria na ndũrahũthĩra mbeca ciao cia magoti na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire na ndĩrenda gũcokeria mwaro nĩ gũthiki gũtunyaga ũguo ngĩgũcokagĩria nĩgetha ngĩkĩmenyithia mũingĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte tarĩu ndamamenyithia gũkũ nĩ Nairobi hena mwena ũmwe mbica ya Nairobi mbica ĩngĩ harĩa rũgongo nĩ ya Mombatha harĩa kĩanda nĩ mbica ya Naikuru ũrĩa maũndũ maikarĩte na ũngĩcũthia Nairobi nĩ ũkuona kwĩna maabitha aingĩ mũno a borithi na nĩkĩo ndĩroria kũrĩa kũgĩkaimeko kaĩ marehirwo Nairobi yothe kaneta tondũ gũkũ Naikuru ndirona ingĩ guoĩ kũrĩa Mombatha ndirona na kwĩnao no gũkũ Nairobi nĩ ũrona presence ya borithi nĩ nene mũno makĩria methaĩte kwĩna mene mĩcinga na thiarĩ gwĩciria atĩrĩrĩ bwana Kĩhumo akorwo nĩ thikĩrĩria president akĩaria na minister wa internal security harĩ tũmaũndũ tũnini twaragio na tũkario ihinda rĩrĩa rĩtarĩ rĩega okay nĩ kũroyo nĩ gũkũgĩa na demonstrations ũmũthĩ na nĩ gũkoretwo okay in the run up to this nĩ gũkoretwo na issue ya kũmenereria borithi mũno nĩ ũndũ wa kũhũthĩra hinya mũkĩru na nĩ ũndũ wa kũraga andũ kũmaratha na megũkĩte gwĩka right ciao okay statement cia president na minister wake rĩ ni very unfortunate hĩndĩ ĩyo ciramĩkirwo tondũ maroigire atĩrĩrĩ maroiga atĩrĩrĩ niĩ ngũrũgama na inyuĩ haya rĩu rĩ okay tareka tũmũhũthĩre ĩyo ngũrũgama na inyuĩ against the backdrop ya atĩrĩrĩ andũ aya okay Kenya yothe nĩ ĩranegena nĩ ũndũ ũrĩa moraganire so by extension
yuthi maroiga atiriri uguo aroigire ekurugama nao maturage na mathina mbere na guturaga na minister akoiga uguo riu ugakora okay no korwo ndaraminaga uguo we no haria aramiugire ihinda riria araugire irataurwo uria gutari na no itauke uguo tondu hindi no niguo arabatarite kurugama kuga atiriri borithi ona korwo training yanyu ya murutite ati no muhaka murute bara na kiri please tiganai na andu ethi kumoraga igaio watho na security riu aroigire ngurugama nao a blanket statement na hindi on hindi ya Kenyans mararira ni maturagire muno so what does that mean ati hihi ri president arakiwa atiriri ona mwamoraga uti kuru mugutwarwo you know that kind of a situation na nikio twi haha nigetha tukorwo tugikigeria kurunga ndeto ici nigetha na borithi kana nginya munene haria kiogomia tugakirana ma guku ni Nairobi na ni kuroneka kuri na miena nyitete we tondu no tari guku muingi ni muingi guku andu maruruganite kururugana haha ni ingi ni macokaniriire wega ni gikundi kinene kia andu miena imwe tari kuria tu matomboya ni ukuonaga makihamurithio riu ino na barabara ni iriku chamu riu we chamu no ri njiraga tondu ni riu ndakiumire gaturi ngiga no ugu aya guku ni Nairobi na barabara ndamenya ni iriku haha ni haria Nation Center haria guku ni harika handu mundu angenywa gacai chamu athiaga okay guku ni Nairobi no tugire no ni ya rugongo haria Nation Center koguo na mwana uyu ni uroneka ni aingi muno ni mambiriria gukimatch na makiri na maundu maria marakiuga o toguo twakirwo haha ne Lucy kioneki kiao ni ati kiria marenda ni utongoria mwega kiria marenda ni guthikiririo kiria marenda ti no wigiteini no ucio wigiteini ni ati areka aramatungatira na njira ihana atia na tukiaria haha Lucy roiga ti ati matiri na kindu gia kute tondu ringi we hau mucire ciria kiria giteri ni ciana ati ukurwo ciana irerwo no kana tigo Lucy andu aingi makoretwo magici niguo nikio maruga mutina kindu gia gute nikio macia tina kindu gia gute mukaigwa mundu wona nduri na mwana ri we na ndaga ndukiri na muthuri ri we ndukiri na mutumia ri no uge no uthi ati nikio umira because you have nothing to lose aripo kaigwa na muciari ugati boy mwana wakwa ndu muciari arakuririra tondu ndarenda beta mwana wake uthi street ure no akariganirwo atiriri ni na bururi hena kindu tutangi afford kuki tugicokia na mucii ni ngarama imwe nene muno Lucy hindi ya na kaka no tuthikiririe na mutumia uyu ni umwe wa aria moragiirwo mwana wake tiga tuthikiririe lakini nimekuja hapa kwa ajili ya uchungu yenye ninayo. Tunataka haki. Tafadhali haki ifanyike. The next stop, the other two parents will speak at the Kimathi Monument. So tunatembea pole pole mpaka hapo. Sawa? oragirwo kana gake by the way kana kanini na tukiaria nake mahinda mangi mahitukite ni aratwiraga nginya president ni amuhurire na kimwira ati ni ona na ni igwa report ya mwana wake na ni akurora ndeto yo ni akugeria kumakinyira no ni ati ritho ni riu kuma muthenya ucio ndari igwa ringi ndari acario ndari aririo orona atia guku ni Eldoret urona kuo haria rugongo ni mbica urona gicicio-ini giaku ni uria maundu maikarite kuria kana uria maundu mahana kuria mucii wa Eldoret na turathi na mbere na gukikumenyithia bururi mugima urathi na mbere na gukigariura na uria ndeto ino ya mirurugano gikiyukitio miena itiganite tugathi gukikumenyagia uria matauni maitu magikarite na guku ni Eldoret na ni gwakionekana kuniro na borithi uniro na ngari cia borithi ni nyingi muno mwena ucio niguo gutigirira gutikugia na maybe mirurugano igikorwo igigethie na mbere na guku ngari cio kui wa muingi ni ironeka ta kwa wari guku ri ngari cia borithi ngane cio nyingi wenda guthie handu riu no ukuirwo ni ici tondu maundu marakioneka ota Nairobi no guo gukihana ni tondu na ndi umwe wa aria makiria kaguru na ni ndeto yakiha muno makiria na Lucy roiga kiria marenda ni gukorwo magithikiririo na
aya magokuo nginya nĩ cia borithi kĩa hitha mama ugo kone cironeka nĩ cikũmakua uguo nĩguo maũndũ maikarĩte gũkũ nĩ kũrĩa mũciĩ wa Eldoret na nĩwakĩona Gen Z kana mbeũ njĩthĩ meyumĩrĩtio na kuona njĩra nene mũno makĩria na nĩ twĩrwo twĩkunye tũtigacoke kuga atĩ maroimĩra tondũ matirĩ na kĩndũ gĩa gũte atĩ maroimĩra nĩ tondũ nĩ marona bũrũri ũyũ nĩ kũrorora na matingĩhota matingĩriski rĩu ningĩ tũcoke harĩa nguka mathokete gĩthaka matĩ nĩgetha marũĩrĩre bũrũri ũyũ rĩa kerĩ na nĩwakĩona nĩ mumo mũnene mũingĩ mũno makĩria ũyũ gũkũ nĩ Eldoret nĩ gũkũ nĩ Naikuru rĩu nĩ Naikuru ici nĩ mbica cia Naikuru na nĩwakĩona rĩu ona gũtirĩ ngari ĩngĩthiĩ tondũ rĩu maraoccupy barabara yothe mathiĩte rĩu othe moete bara yothe na gũkũ nĩ maronania gũkũ nĩ very peaceful kana ti ũigiwa gũkũ matirĩ na haĩ na hũĩ na Lucy roiga hũĩ roka hĩndĩ ĩrĩa mambia kũhũrwo na tear gas nikio nao maragĩcokia maruga atĩ mũgwĩ wotuko ũcokagĩrio harĩa wokĩra nĩ ũrakĩona Lucy mũngĩhota atĩa kũriski mwĩrĩtwo atĩ mũndũ akiuma mũciĩ akorwo egaya ona mũkĩra wa mũtirĩ na gĩa kwĩgaya atĩ gũkũ nĩ Nairobi na nĩ wakĩona ũyũ nĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga aumanĩte na arũrũngani aya thutha maumanĩte me gĩkundi kĩmwe na haha nĩ ũrona hena tear gas yaikio na andũ aya the Still United me kĩndũ kĩmwe ona ndĩrona nginya arĩa meho makĩgeria kũ defend Maraga mamũrigicĩirie ũguo na nĩ kuonania nĩo maramwĩkĩra nginya hinya nĩ tũthiĩ na mbere haha ngwĩciria no harĩa Nation Center Chamo na nĩ harĩa mũciari ũmwe arĩkia gũkorwo akĩarĩria magũthiaga mwena wa Kimathi mahũrwo na tear gas nĩ koguo nĩ gũcokithio macokithio no akĩona kagũrũ ndeithia nĩ maũndũ mathiĩte na mbere na gũkĩnyitana na to andũ atĩ o mbeũ njĩthĩ acio tũroiga ucio ndakwĩra nĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga na nĩ wakĩona mũciari ũrĩa woragĩirwo kana ngwĩciria nĩ makĩona hakwamba gũkĩingĩra ngwĩciria kũrĩa Nation Center nĩ tondũ wa ndeto ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na gũkĩnyitana kũrĩa mũciĩ wa Nairobi kana kũrĩa makĩrĩ na ndĩkĩrĩ Nairobi no niĩ rĩu ndĩkĩrĩ na haha rũgongo kidogo rĩu kũrĩa nĩ field na andĩki aitũ arĩa marathiĩ na mbere na gũtũma twamũkĩre mbica ici cia imwe kwa imwe cia ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere makĩyumĩragia ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra na thĩinĩ wa studio twĩna Dr. Kaklas Gururi na tũrĩ na Lucy thĩinĩ wa studio nĩ Gen Z na nĩ ũmwe wa arĩa maroiga maũndũ marĩa mabangĩte na kĩrĩa kĩmatũmĩte maumire barabara nĩ tondũ nĩ marakarĩte nĩ tondũ matirathikĩrĩrio gũkũ nĩ Eldoret ũguo nĩ kuga ti kũndũ kũmwe tu mĩrũrũngano ĩrĩ mĩrũrũngano ĩno ĩ kũndũ guothe na harĩa twahota kwaranĩria nao nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao Lucy mũrerĩtwo atĩrĩrĩ nĩ ndĩi atĩ mũndũ emenyerere akiuma tondũ auma no age gũcoka atĩ na inyuĩ mũroiga atĩa ithuĩ na ithuĩ rĩ wa mbere tũrĩ athiki mũno tondũ twabundithĩtio nĩ aciari tũkwathĩka watwĩra twĩgaya rĩ tũkegaya tũgacoka na ithuĩ tũkenda kũhũthĩria nginya wĩra tũgakuonia atĩ tũtirenda atĩ tondũ aciari itũ ndũkamatume milioni igĩrĩ cia gũcanga mathiko nginya tũgatũma deposit ya mũndũ tũgacoka tũkandĩka nginya rũgano tũtirenda nginya kwandĩkĩrwo rũgano nĩ twotete twĩyandĩkĩra rũgano tondũ nĩ twĩyũĩ nĩ ningĩ kũkwa ndathomire natharĩ ngĩthi cukuru nĩ njũĩ nginya ndĩna ciana cigana iria nginya aciari matakĩũĩ no nĩ nĩ twĩyũĩ rĩu tũkegaya wega tũkamatigĩra indo ciothe cia nginya mbica tũgakĩhũrwo tũmahũthĩrie wĩra atĩ rĩu wĩra ũyũ ũgakĩoneka rĩ no wakwenja kĩ irima ũcio nĩ mũhũthũ kai nĩ mwĩciria cibiruci ti kwenda nĩ hakinya handũ mũndũ akuga atĩrĩrĩ enough is enough ta rĩu juzi rĩ na ndũmwe maandamano marĩa marĩ juzi rĩ ndũmwe wale momerire gunze ya moetwo nĩ ũrĩa rĩ nĩ Sakaja rĩ I say Sakaja because you have already the evidence no wamatumire niĩ nĩ mahũrire na mambire makĩndega ngĩgwa thĩ ndagwa thĩ rĩ agĩcoka tondũ nĩ ndarĩ na nyamũ ndanetwo nyite ya kamera rĩ akĩngũtha mũtĩ wa icembe tondũ eciria nĩ ngũmĩrekereria rĩrĩa ngũthiĩ ndĩinamĩra nĩguo nire kumbe ndĩna kabagi nĩguo tũre kabagi karĩku na karĩ na thimũ na indo ciothe prase arĩkia rĩ ngĩhũrwo nyahũnyũ no ndaiguire ruo rũu ruothe ndaiguire ruo nĩ kuona mũndũ ũrĩa wahũra ũrĩa hana nĩ mũndũ wa thĩ atũmĩtwo ahũre mũndũ wa thĩ ndarorire mwana anake ũcio mahũrire ici nĩ ciana itangĩ afford 3 meal cost
ici nĩ ciana ngeju kũ imagine mũndũ ũyũ akĩinũka hwaĩ-inĩ tondũ kũinũke mũnogu rĩ harĩa gũthiĩ gũkoma hahana atĩa mũndũ ainũka hwaĩ-inĩ tondũ kũinũke mũnogu rĩ irio iria athi kũrĩa rĩ ihana atĩa ngeju kũ imagine nginya mbeca iria arĩ ho na niĩ by the way handũ ndĩraugire he ũndũ ndĩraugire and no nĩ niĩ ndĩraugire any politician ũrĩtũmaga ũrĩhũthagĩra ciana ciene ta goons niĩ ndĩrĩmwĩtaga thata ĩĩ okũrĩ na ciana ciake rĩ nĩ agĩcitũme okorwo ndakĩrĩ tiga akĩhũthĩra ciene ndĩrĩmwĩtaga thata ona cucume ndĩrĩmwĩtaga if you send goons we wĩ thata ĩni nĩkĩo arĩga gũtũma ciana cianyu njuke youth acio marahũthĩra no ndĩmorie rĩrĩa kwĩna ndina rĩ mũregaga gwĩtwo nĩkĩ State House rĩrĩa kwĩna mahoya ma thirikari mũregaga gwĩtwo nĩkĩ no rĩrĩa kwĩna andũ a gũthiĩ kũrũa mbara hĩndĩ nĩguo mwĩtagwo aya youth angĩ those greed moles mũrũga maraheo maretwo youth leaders and all that njũrie atĩrĩrĩ how selfish are you ati no ndĩhwo ngiri 30 kana ngiri 40 I betray my people the same people who will fight for me juzi baba yake Ojwang ndarĩ ũmwe wale marĩ nginya morgue gwĩkwo postmortem I'm part of the team that yamekire sure nĩ kwamenyeka nginya kĩrĩa kĩamũraga very vocal wona no we rĩ rĩrĩa atũmirwo mirioni 2 ekire atĩa are those the kind of parents you are depending on no do you feel betrayed I don't feel betrayed because I did what I was supposed to do and I did the right thing but I feel pity for the parents we have so the same parents matũ tũtikomire bara magacoka mũndũ aikirio mirioni 2 rĩ ageka atĩa kaje kuga president nĩ mwega akariganwo mbeca twarutire ithuĩ nĩ cigana na ithuĩ mbeca iria akĩũrire ũkariganwo ndiarĩkirie kũmenya no no gĩkanenda wega tarũgama na andũ me haha thĩ andũ acio makarũgama nawe niĩ ndĩmwĩre gĩkũra na thimũ ĩno ti ndĩregũrĩire ona ndiĩ mũmũgũri no tondũ ũngĩ nĩ agĩthire ũngĩ nĩ athire ndironire ndandĩkĩrwo message Twitter usibai simu enda pahali fulani uchukue simu ndiramĩoire ira bire yakwa ya thibitarĩ ndiũ no warĩhire niĩ ndokire ngĩkora bire yakwa nĩ ndĩ ha thibitarĩ inũka nĩ andũ toĩ nĩ andũ ona mwene thimũ ndimũĩ no Twitter ndamuonia yandĩkĩra message nona ndiũ kĩndũ kumenya atĩ twĩna wendo twĩna ũrũmwe no aya a politician andũ tugĩte matũ present nĩo maratũ betray na aciari itũ matirona ũguo aciari itũ marona tarĩ rĩrĩ no nĩ ngai ũngĩmenyera kũhenio rĩ you are comfortable with that ugaikaru ya jede tukuhenio okay 2027 ni tukamacenjia hiyo tugira asha we are not going to wait for 2027 asha because between 2027 kumatha ishigia 2027 ni miaka igana hena miaka kadha hena badi tukwetiguo miaka uthia bya shigana terekeruse jokereri nae nyambe njikerie hanini na tugikageria ino ni mbica ya Nairobi guku ni Eldoret ni muciĩ wa Eldoret na andũ nakuo nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno makĩria na ngwĩciria gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩnene nginya thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthoma atĩ andũ aya matirĩ kũndũ kũmwe tu to Nairobi tondũ hau kabere gwatuĩkaga na nĩ tũkwĩrwo nĩ Lucy gwatuĩkaga atĩ nĩ kũrĩhwo marĩhagwo nĩgetha maumĩre magarũre thirikari no rĩu ũngĩcũthĩria mbica ta ĩno nĩ kuga gũtirĩ handũ thirikari ĩtarĩ na gũtirĩ handũ andũ aya mataumĩrĩte gũkũ nĩ Eldoret Nairobi tuma Naikuru na nĩ tuma Mombasa no reke tũbĩtũkĩria hanini nĩgetha tũgĩcokereria na igũka na nginya na andĩki aitũ nĩgetha makorwo magĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ magĩikarĩte no wega kuga Eldoret mena thayũ na bũrũri nĩ mageretie haha gũkorwo makĩnyitia tondũ tũthiĩ kwĩ mũciri ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga atũigua ũrĩa arakiuga thutha wa gũkorwo makĩhamũrithio nĩ borithi. Cannot see that. The police cannot see that. Instead, they are just dispersing people. So now it is clear that the problems are actually the police, not the demonstrators, Because I was with this. I mean, what violence would you expect this mama to be there? One of them has been dispersed. I don't know where she is. It's very unfortunate that this can happen in our country. So, respect for picketing is thrown out of the window. And that is extremely unfortunate. Maybe what does such a man say about the democracy in this country? What this is saying is that you have no right to say no. You have no right to say I disagree. And that's what we are saying. The government should be there, it should be ready to be criticized. And people, reasonable Kenyans will see where
there is unreasonable criticism, and they will themselves voice. But when you do this, in fact, you even now lose the sympathy of the Kenyans who would otherwise have been on your side. What does this mean to the parents when they're coming out here to seek justice and they're being countered with tear gas despite the fact that they're promising them that they will be accompanied? What was said yesterday was that the parents would be talked to. The parents would be accommodated. And they said the peaceful demonstrations should go on. Everybody said that. It is one hand giving and the other one taking away. So that is the kind of sad situation we find ourselves in. Yeah, thank you. Asante sana, mimi ni Mama Kennedy Onyango. Hii tarehe ilikuwa inanikumbusha Kennedy Onyango vile aliuawa, na nilikuja hapa tu kwa maombi, na pia tulikubaliana, tulienda Central Police Station, tulikuwa na OCPD Mr. tulikubaliana, wakasema watatulinda kama wazazi na watakuwa na sisi na watamekisha hakuna kitu tafanyika. Na hata jana usiku tulikuwa TV47 na spokesman ya polisi alisema hata kiaga haitakuwa watu wataandamana vizuri, na tukasema nyao wanaanza, ni kweli tumeona wameanza. Pale tulikuwa tumeshikana na Mr. na tukashana na Mama Rex, hivi tulikuwa tumeshikana kama wazazi tu, tunaenda kuweka maua pale Rex aliwawa. Kabla tufike, imagine wametupatia kati yetu na walisema hawatafanya hivyo, na hakuna mawe tumebeba hapa. Bagi yangu ni maji ya kunywa na masweta nitavaa hivyo tu, hakuna mawe tulikuwa tunatembea hivi tukiwa tunaimba na hao watu wa kamera wakiwa mbele, nikastuka tiaga kati yetu. So atujui ni ilikuwa kubaliana gani, tulikubaliana aje juu ile walisema na hata iko kwa news, na hata sisi tuliongea, hata mimi hapa nilisign na wakasign na tukapiga picha na tukakubaliana watatulinda. Na imagine kati ya familia sisi wa mama hapo ndio wamerusha tear gas. Msamaha, hata mimi naweza simama hapa niseme msamaha. Hajatuita kama wasasi. Ni msamaha aina gani? Ni msamaha aina gani? Na hii unaona kama hii inaendelea saa hii bado ni saa 5. Hii ni msamaha aina gani? Mtu mwenye ako na msamaha na kuna hutu hangetuma watu kama hawa kuja watugawanyishe sisi wasasi. Tungeona ukweli huyu anataka kutuomba msamaha. Na msamaha ni kutuita. Si eti tukuomba msamaha kwa runinga. Sasa hiyo mimi kama sikuona TV nasikia kwa watu. Hiyo mimi kwangu haina maana na siwezi pokea, na anajua vizuri. Hakuna msasi anayesaitikia hiyo msamaha yake. Lazima tuweke maua, akipenda tuue, hata dunia mzima waone wameua Mama Kennedy, wameua Mama Rex, wameua mama fulani, wale ambao walipoteza watoto tena wamewaua na ni hao wenyewe. So kama ni hivyo ndio ilikuwa nia yake, ni sawa. Sisi bado tutaandamana na tutaweka maua. Ni kitu ilituleta ni kuweka maua. Tuombe na tuweke maua. Hakuna kitu tunarusha, sisi ni wasasi. Mama, maybe ukinipatia fursa niulize swali. Tuliona CS Interior Murkomen akizungumza akasema wako tayari kama serikali kuzungumza na wazazi wa wale ambao waliweza kupoteza familia yao kwenye protest, na sijui kwako umepokelea vipi kwa sababu ni mwaka mmoja na hivi juzi wamezungumza kuhusu hiyo swala. Wakisema wako tayari na watuite, na sisi tutaangalia wako tayari kivipi, na wametuita. Wanaweza sema wako tayari ili hii mambo ya mkumbusho hisi ama tusifanye. After that wamenyamaza vile walisema. Kama mimi personally rais alinipigia na akaniambia kwani kuniita inachukua muda gani? Kupiga tu simu vile alinipigia na aniambie mam, kuja tuongee tukae chini vile tulisema. Inamaliza muda ngapi? Si hata saa hii akiwa tayari angetuita tu. Na hiyo kitu ingesaisha hata tungekuja. Lakini makumbusho tungefanya. Si maandamano, lakini lazima tukumbuke watoto wetu. Hiyo ni lazima, na mimi nitaenda kumkumbuka nyumbani, lazima nifanye sherehe yake. Yeah. Asante. So the appeal really is this: we need to change and change constitutionally. How do we change that constitutionally? The appeal is to all Kenyans to vote this government out so that we come back and reset the country to where the police will work here. What the police will be concerned with is to make sure that nobody breaks into any shop to loot. If the police were working here peacefully with these people, I can assure you, nobody would have
excitement, you expect people to be excited. And when they are excited, that is not violence. Tell me, what have these people broken? You were here, the media people, you saw what was going on. Did they break any building? They were just excited and singing, and saying, we want justice. That's what we want. So, the best way, and I want to appeal to all Kenyans, to seriously think about voting in a government that will respect the law, that will call the country to order. And that's what we are appealing. So, you have seen it for yourselves. And let's leave it at that, and I'm sure the Kenyans have seen. Because you were here, your cameras were there, the Kenyans have seen. And I can testify, they didn't, none broke or threatened to break to any building. It is just excitement walking, and they delivered the petition. If they had left us alone, we would have now been at Parliament and presented the petition, and the people would have walked away. Yes. A task force or an inquest. I don't know what mechanism they are putting in place. The fact is, there are people who have died. There are people who have died. And evidence must be shown to find out what actually caused the death of those people. Who was responsible? Guku ni kuria tauni ya Nyeri, na uguo niguo maundu maikarite kuria Nyeri, na kuo kuri na mirurungano iragithie na mbere. Mbeu njithi no makiyumiritie na njira nene muno makiria gukorwo magithie na mbere na gukimenereria ringi uria maundu makoretwo magitwarithio na mbere. Hau kabere twakorwo tukiigua mucirithia ari mucirithia munene na uria wakorwo gikumithia thirikari na njira nene ni tondu gukorwo makihuthira hinya ukirite githimi, na akorwo akiuria bururi kana a Kenya othe gitio kiria magika kinene ni gukeyumiria na njira nene makorwo makiregana na wathani uria wikuo, withani wa thirikari ino giteini, na oiga andu makeyumiria na njira nene makorwo makigata thirikari ino nigetha ndigakorwo ikiyukia wathani rita ria keri, na akiuga andu makemenyerera makorwo magigithura thirikari iria igakorwo igikigitira kihoto kiao, iria igakorwo ikigitira kana ikiathikira gatiba ya bururi. Nigucokereria kaita gatari coho tukwamba kuhumuka oro hanini, na nigetha njokererie kumenyithie maingi mauria bururi athii na mbere na gukigaria. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa, na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited, kambuni ĩrĩa ĩkũrĩkaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ, ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project ciĩ ngũrani na mwĩhoko mwerũ
nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230 na kuo mwena wa Gĩthioko o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 brodi cia 50/100 na thogora wa 130. Nĩ warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ Riruton Doctors Plaza 2nd floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti-inĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi. Kwanza kanasikia firiri ndani ya Monyonyi kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, na rĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Oya, gatho cia mwanya thengio muno makiria nĩ tariki 25 mweri-inĩ wa ĩtandatũ, no gũkũririkania atĩ muno makiria kĩrĩa gĩtũmĩte andũ magĩe na mathũgũta na marakara maingĩ muno makiria makoima barabara ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kũririkana arĩa makorirwo magĩgĩkua kumana kana kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa yakorirwo ĩgĩtabanio mwaka mũthiru, o ũndũ ũmwe na arĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere makuĩrĩire moko-inĩ ma borithi. Tũgĩthiĩ mũciĩ wa Nairobi, andũ no marũrũnganĩte o kũrũrũngana gũkũ haha nĩ Kenyatta Avenue, na nĩguo ndĩrerwo nĩ mwerekeri wakwa no akĩona borithi nĩ wamona mwena ũrĩa marĩ mbice mũno magĩikia ndogo ya kũruta maithori, na nĩ kũharagania maraharagania mũndũ o wothe ũngĩkorwo akĩũmba kana agĩciria no macokanĩrĩre na nĩgetha rĩngĩ matabanie mĩrũrũngano. Na borithi no marakĩhamũrithio nĩ mbeũ njĩthĩ ngora mwena ũcio ũngĩ, nĩ ũrona tũmahiga tondũ gũtiraura nĩ marĩ mahiga maraikio. Gugo nĩo maracokeria maabitha a borithi magakĩmera inyuĩ mũtũikĩrie ndogo ya kũruta maithori nĩ sawa, na ithuĩ twakĩhota kĩrĩa tũkĩrĩ nakĩo nĩ tũkĩgerie gũkĩmũikĩria. Na na ũguo nĩguo tũrakĩũrania kana maybe ndeto ĩno tũrakĩona nĩ tũkwenda ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, no rĩu wĩra wothe na wĩigĩrĩrĩki wothe ũkĩrĩ na president nĩ tondũ nĩwe wanengerirwo ũtongoria wa bũrũri na nĩgetha akorwo agĩgĩtongoria. Aya, ũyũ nĩ mũndũ ũkuĩte tia ngasi ũyũ, ngwĩciria aikia mĩnyitũkia kana nĩ atĩa gwagĩthiĩ, na no ĩrathiĩ na mbere na gũgĩikio kũrĩa makĩrĩ, na nĩ andũ makĩrũrũnganĩte nginya angĩ mena nduthi, angĩ makĩrĩ magũrũ, majority makĩrĩ magũrũ, nĩ gũthiĩ marathiĩ magũrũ, na maroka tu kuonania atĩ nĩ tũrakarĩtio nĩ ũrĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere. Na tũrathiĩ na mbere gũkũ nĩ Meru,
ndero guku ni Meru nie wira wakwa tugika haru ni kugaya ndero thimwe no riu guku ni kuria mwena wa Meru town na no akiona na kuandu ni meyumiritie ni mbeu njithe ni yumiritie mwena ucio na marathie na mbere na o undu umwe rwimbo no ruria rwati maundu matirathie wega rwimbo no rwa kuonania maundu ni mabatie gukorwo magithondekwo ni tondu ni ndakorwo ngigutwara thiini wa miena itiganite ya bururi ndagutwara Nyaikuru ndagutwara Mambatha ndagutwara mwena wa Eldoret guku ni mwena wa Meru na kuo marakiuga makire mabandiko maria makiandikite na no ugithomere mange no ngere mone guthoma ni tondu rigi wa hinya wa maitho no ni njue maku makirira na ija wa gukorwo magithoma okay maundu mangi maria makiandikitwo na okay okire mandikite ni horo igi kuonania kwa kuiganira na utongoria wa William Ruto otoguo nake Maraga na uria wakire Chief Justice akorwo akiuga ati utongoria uyu niguo uratuma maundu maikare uria maikarite taru ni akorwo akiuga atiriri nie nyuma guku ni ndeonera gutire mundu wathukangia kindu tuma very peaceful no ni twahurwo na tear gas ni borithi na akiuga borithi nio maratuma bururi woneke ta uri na bara bururi woneke wina ngui ni tondu nio maraikia ndogo ya kuhuruja kana ya kuruta maithori na aria maikirio magakikorwo magitawanyika kana makiharagana guku no Nairobi mwena ungi ya wa Nairobi tuku tuma mbere ni Meru riu nitwacoka Nairobi na barabara no ganio matarendwo muno na niho mari tha ici na no marathi na mbere na kwiyumba no akiona ni gikundi kia andu aingi by the way ti andu eri kana atatu ani andu aingi muno makiria na aria marakionania ni maundu ni mabatie gukorwo magicenjia na nikio turakiurania hana ndagitari na Rusi ko we president ni atia ungika umuthi waikara thi we State House ucuthiria bururi waku maundu maikarite ati muthenya wa umuthi ni muthenya wa kuruti wa wira no ratugire public holiday na hatuika kia bio nio ene tatangathitwo ni thirikari na ni kurekira na gwate thirikari no efatie na niguo thirikari no yegitio kuwa ni public holiday niguo marakiugaga no ni ati gutire wira uraruteka mucie wa Nairobi ino ni mbeu njithi irathi na mbere na gukiyumba guku mucie wa Nairobi na kwe kundu kungi ndagutwara ni gukona ti nginya Mambatha no tugucoka kuo no kure kuroneka maundu manyitanire muno ni guku mucie wa Nairobi ni tondu ni kuo matarendwo kuoneka makiyumba borithi ni aingi muno makiria guku mucie wa Nairobi na kiria mareka ni kuharagania ikundi ici guku ni Mombatha guku ni Mombatha na Mombatha ni kuroneka bado andu aya ni they are very peaceful guku gutire na ndeto ya bokaniririo kana njokaniriro na marathie tu marumireire barabara marathie tu makihura bubuzera ciao ni otwerwa ngane bogi ni Rusi no nginya rutu ikare kiriu hata mimi sasa ni Gen Z maruga ni bogi na Rusi tutuma hariwe uhoro igi nginya uria mukoretwo ni tukwaragia uhoro igi uria anyu makoretwo magikihũthĩka nigetha magerie kuharagania mirurungano ta ino ndiwe kana mukibanga tondu gutuikaga thina umwe uria mwokire naguo ri mogire mwe leaderless ati anga mwe partiless ati mwe tribaless riu ri ndetu gwituika atiriri ona tondu mumira bara mutiramenya niki murenda ni tondu ona mutire na alternative. Wow, tuziramia kia turenda. So njukirire uguo rucini nie mundu thomete na ndi cukuru bado ndokira ndathie. Okay, kidikarakare. Ndukarakare. Mundu tirarakara. Ekikwire. Tete ngimira bara. Turugo tugatiriri mutire na mundu mugiuga atiriri. Ndagitari ka class ni eherei maina kihumoe. Thaicire tutirenda ati ukigutuko via leaders tiete he mundu turenda ume nonyita turenda be accountable nona tondu first of all ni mandire IBC koguo na tungicukia mundu thaicire uchaguzi ndukigithii na mbere tigo no jeshi yoire no turenda atiriri tukio tete 2027 ri wewe wita MCA ri wewe wita MP ri wewe wita governor ri wewe wita president ri tuthira mbeca citu wega nona nikio tumirite wewe wita borithi tiga guturaga
ndona mwareherwo nginya mbarathi yeni guku Nairobi agane gukunyitana we no wega magiture mbarathi tondu ariri ni ona ingi tucionagira kiria TV ni ndaguthie kuria agithi kuriha ni goro kuthi guciona ndironge na oramiona free cititwo nyingi yeni alafu no wega beton turona riri taxi turi akihuthika yako matigĩtũrehera mbeca cigĩthi thibitarĩ rĩ matikĩhũthia na tear gas matikĩhũthia na mbarathi na borithi tondu ingĩ makĩra matindaga kambĩ rĩ marĩa cia burĩ rĩ tũtikĩmahe wĩra mwana wa kũruta yeni mwana wa kũruta yeni tutirĩ na ũndũ ũngĩ tũrenda mahe kuoya tax no iria mathũkũmĩte rĩ akĩmacũthia na tear gas maciothe na mbarathi magĩciothe kũrũra ũguo borithi na maguta ma ngari yeni mbeca cikĩhũthĩke timuruga kĩrĩa mũrenda nĩ accountability yes tete nĩ Ruto ehere ona angĩcenjia thaa ici for now angĩremwo nĩ gũcenjia no acuke nona anaweza shuka tu no angĩkiuga rĩu ona nĩ gũcuka nĩ kuga ngari nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ ũkera mũno no igua makagamera wewe shuka tu na ngari nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ ũkĩmũremete nona aigua ndegũcenjia rĩ ena maũndũ merĩ acuke kana agĩcenjie no igua ndegũcenjia rĩ tũgũkĩmwĩkia atĩa nĩ tũtigũikara hau tũwatchũra hothe mbeca citũ tũtigũikara hau tuone aroraga brother na sister itũ tũtigũikara hau tuone ahinyiria aciari itũ tũtigwĩtĩkĩra kĩu nĩkĩo tugĩte enough is enough either ũcenjie kana wehere mũtugatĩri ndagĩtarĩ Kaklas borithi ici ciothe ciuma necessary no rĩu nginya nĩ mokire na mbarathi na borithi cia mbarathi ngwĩciria nĩ torĩa tũkwaugĩte na haraka kabere atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩra make mistakes cigana ũna iria iratũma ona yo nyene rĩ ĩgekorwo nĩ ũrĩa mũndũ ahũragwo ta rĩu ũngĩnyitwo nĩ mũndũ ngwambie kũhũrwo nawe handũ ha gũikia ngundi mwena ũrĩa wĩhũre we mwene nĩ thirikari ĩrehũra tondũ ta ũrĩa ũngĩrora watho witũ rĩ katiba itũ nĩ ĩtĩkĩrĩtie andũ kũ demonstrate kũ picket na hĩndĩ ĩyo mareka ũguo rĩ he rũrũ ya borithi thĩinĩ wa katiba nĩ harĩ atĩ borithi nĩ marĩ ensure safety ya andũ acio rĩu haha ũngĩrora rĩ ndiũĩ kana borithi nĩ safety nĩ tondũ na mbarathi cirehetwo rĩ ũrona icio rehetwo gũteng'eria andũ ngwĩciria hihi no tũrabatara rĩrĩ a national discourse rĩu na haha nĩ ngoretwo ngiuga maita maingĩ rĩrĩa twandĩkaga katiba rĩ nĩ twamĩkire a big mistake tondũ twetĩkĩrire tũtongorio nĩ ateti kĩrĩa interest yao yarĩ ona twekĩra maũndũ maya mangĩ rĩ o matiarorire nĩkĩ twekĩra actually o maroraga itĩ iria tũkũmekĩrĩra so as a result o ũrĩa woka rĩ wakinya nĩ issue ya kũrutithia katiba itũ wĩra rĩ we other than itĩ na power ĩrĩa nayo rĩ ndonaga party ĩrĩa ĩngĩ atĩrĩrĩ ona andũ aya no katiba tondũ thirikari ĩthurĩtwo kũhĩtũkĩra katiba how come atĩ mũndũ ũrĩa nake ũra picket ahũthĩra the same katiba nĩ mũraigua ta hena thĩna so actually nĩ thirikari party ĩyo nĩ ĩrahĩtia however nĩ wega kuga atĩrĩrĩ gũtumanĩria Nairobi ndagĩtarĩ Nairobi yatumana tene nĩ tiangasima na nyamũ no menya nĩ ndũrũ mũno atĩrĩrĩ nĩ kuona rĩu tũkiuma gũkũ haha hothe ũgũthiũkĩrĩraga Nairobi nĩ gwatuka no nĩ rĩthiri tiangas nĩ rĩthiri ũngĩhaka kĩrĩa haha rĩ ũngĩhaka Colgate haha rĩ ndũkũigua ndũthiũ arabu wĩhake Aremis nĩ ũgũtiga watũhe wĩke Aremis gũkũ kamĩhaka nyingĩ rĩu wathigina rĩ kĩrĩa wehaka Aremis nyingĩ nĩ kũhinya pulse icio rĩu itingĩgucia kĩrĩa kĩu ũthiũ ndũgũthũka rĩu gũkũ nĩ ngwĩhaka Colgate ndũngĩigua rũrũ ũcio na rĩu ndikĩna gĩtambaya gĩkĩ nakĩo ndigũkĩiga ũguo thabarĩ gathiĩ na mbere nĩkĩo kũrigwo aingĩ ndũrona ti maramĩigua njamaga matiramĩigua ona ndĩrarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ ĩraikio na magacoka no ona wĩna hasira rĩ ta rĩu niĩ last year hena ũndũ ndekire na ndeyũririe kana no niĩ tondũ niĩ tondũ ndĩmũcitaga wega na twarĩ nao twathiaga ũguo kwanja na bara makĩnyita mũndũ wa mbere rĩu kwanja mamũnyite makĩmũgũthithania ngĩigua ruo ndathiĩ ngĩthiĩ ũguo niĩ ngĩehera rĩ ngĩikire tiangasi ya mbere ĩkĩhetũkĩra haha kũgũrũ mũthigari ũcio akĩnjĩra nimekumark ngĩthiĩ mbere ningĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ nimekumark na agĩikia tiangas ĩkĩingĩra haha tondũ ndekire ũguo ĩkĩhetũka ũguo rĩrĩa ndathire ningĩ rĩu ngĩthiĩ gũikũka atĩ handũ ndathi kũhitha rĩ
athie kuguca tia gas ege yaku no uria ndamenyitire kuma thi nginya muthiu ndikikwira ukimicokia itari nona ugikia itaguthite thi ndiko hingukite ndu ndamenyitire itahingukite no kindwara ni ciakiune tondu uko niko ciarengi kidakina ndwara hindi iyo no ndathie ndaikara ri atisho manjuri atiri uko cio no meshika ndona ndeyuragia no ndanyita ni kurakara nona nduga kwa riri no ne mundu iki mundu aigwa tia gas no maraka mare na muthini ri akaigwa ndangimiumiriria twacoka tukenda kwira aciari no wone tanyita direka uru guthi bara no ririkana umuthi ni mamu wa aciari cio moragire akina cieni acio ciana icio oragire tego Albert cio oragire tego wame face injustice leo nducio ri nduino na tondu Albert ni areherire ri ni mwana wa ungicokete hau tutioi takorwo ni nie nona na umenye riu nie da face social injustice aiko ndi umirire umenye nani hatikagia mundu ukaumira ni undu wakwa aiko ndi ateteire mundu nikuhanda nigetha nona aiko ndi umirire gutetera mundu ndikanagia na mundu wa kundetera ni tugudamu example Friday thidi atwalirwo riro tahorotia juzi thidi ndiarodirwo ni andu wega thibitari aria matumitwo me gunsi momira ri guti mundu athi kumarora ona thirikari amatumite ndirathi kumarora nona bwana Kihumo uguo mwiritu ya roiga ri actually ni wega muno no ni kuri na nona nginya Laikipia ni moka ona Laikipia guko eno enge ni ya Laikipia ni kure mwana wa Nanyuki niguo maundu maikarite county ya Laikipia na ku mirurungano ni rakioneka ta ikiambiriria yes ndagitari gugaga uguo actually maroiga ri ni wega tondu okay hindi iria andu mari na marakara ri especially andu ethiri kuma express kuhitukira demonstrations na mena mioroto teo ri gutiri mundu bataite kuigua thina no riu ni turama challenge atiriri onao makiririkane atiriri onako ni marenda taciari tu support ri ni hari maundu marabatara onao maigirire metha-ini makiririkane na ithie ni turi emotions na ni tuiguaga kieha to tariu ri aciari aria ciana ciao ona tanie okay tatanie akwa ru ndiwe meha tha ici no korwo ndire na ciana nyinyi muno ri the last born in fact aikaraga hakuhi na uyu ni ngumuria haria aikaraga na riu ri ni ndaigua okay so issue ni atiriri ni matiga matwandikira ngano ciao ati ni mathii gukua macoka matuhe mbeca cia mocarĩ meranĩra ati mundu haria mbeca cia mocarĩ ikarutwo ati ni atigari ha mocarĩ mutigathĩnĩka perhaps angĩ makauga nginya cia ithandũkũ na kĩ mũciari ũrĩa wona maũndũ macio mario rĩ ona korwo ni aratua ni kĩhoto kĩa mwana ũcio kĩrathi kũrũĩrwo na kĩa bũrũri rĩ muciari ucio nake atigwa arorete thibitari pressure ni yabatire na mathina ma muthemba ucio then ndageria kuga atiriri there is need to have a balance ati ona ciana citu igithie perhaps not tuge ni wega no nao maririkane matigagithie matukore mocarĩ yo mbere tũgĩthiĩ mocarĩ mbere yao ũndũ ngwenda kugerera atĩrĩrĩ you need to accept we have already accepted that no matter street anything can happen no nyinuke ndĩ mwega no nyinuke ndĩ kĩonje na no nyinuke ndĩ kĩimba aciari mamũhothe rĩu mũrũĩre nĩ metikire tondũ rĩu angĩkorwo aguka aitũ tondũ ningĩ meta great grandfathers angĩkorwo matiehothire tutingire na bũrũri ũyũ etiguo na nĩ heragwo atĩrĩrĩ nothing sweet comes with no sacrifice no nginya hagie na mũndũ kwĩhotha nĩgetha kĩndũ kĩna cama kĩoneke rĩu orete inyuĩ aciari mwehothire mũgĩtũthomithia rĩ ko mũtiehothire tũtingĩe na gĩthomo koguo na ithuĩ nĩ twĩhothe tumwethere wiyathi niguo mwitikire itikirai tu mutu itikire na muturekererie muge atiriri githie no ni mwathi na kirathimo tonkuragwo muracire kwekereria na kirathimo na hata na doubt most probably ugucoka mucii withayo mamuohore metikire mamuohore twihore twire mutu atiriri thie na thayo na ni mwathi na kirathimo gitu tirone nie na ngithi bara ni ngumenya guka wito ni anjohorire na njira thie no thie na thayo no na kunda mye kirathimo giake na ihoya riake ndiri iguru riao ngwiciria hena riri he kindu tutasheaga na andu aya nyinyi kia riri
kia ati ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ ciugo nĩ irĩ hinya ithuĩ no twende kũmarekereria kĩrathimo tondũ nĩ tũĩ nĩ megũthiĩ nakĩo na macoke but the harĩ caution nĩ twendaga magĩe nayo hĩndĩ ĩyo marauga ũguo atĩ ciugo iria maranĩrĩra na makaumbũra rĩ no imabuate ona tũthiĩ na kĩrathimo so can you stop atatigai kwĩyoera gĩkuũ muthie mũrũĩre bũrũri na mwĩke mũtekũyotekumbũra atĩrĩrĩ twathiĩ gũkua twathiĩ gwĩka atĩa tondũ rĩu ithuĩ kĩrĩa tũrenda nĩ atĩrĩrĩ marũĩre bũrũri ũyũ no magakorwo kuo tũkĩrĩa matunda matige kwĩheana matikwĩra makue so nĩ tũkũmarekereria na kĩrathimo but tũmaririkanie general ũrĩa mwega rĩ ti ũrĩa ũthiaga akamba gĩthũri gĩake harĩa mbere oragwo nĩ ũrĩa wonaga nginya mũico wa mbara na agakorwo kuo rĩrĩa thayũ wokire out of pride akoigaga atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ twarĩ kuo so nĩ tũkũmwenda nginya tũgakorwo hĩndĩ ĩmwe nĩ mũthĩ mũratwatha no mũtingĩthiĩ mwĩheanĩre mwathiĩ gũkua can you stop that bit nĩgetha tũthiĩ he kiugo mũrahũthĩra na gĩtiratũkenia tondũ nĩ mũrauga atĩrĩrĩ ciugo nĩ irĩ hinya tũkeiria atĩrĩrĩ ciugo ici nĩkĩ itĩũka citakorwo na hinya tũga nĩ tũgũtonga ithuĩ twendaga ũguo nĩkĩ ciugo ici itagĩa hinya tuga atĩ kĩkũgĩe thayũ no rĩrĩa nduga nĩ nderuta anything can happen on the way we are like soldiers you have accepted that as a soldier you go know you can come back or die Dr. Kakasawega nĩ atĩrĩrĩ ngoro ciao rĩ ci harĩa ciana ciao irĩ nĩ tondũ rĩu we nĩ unikire kĩrĩa angĩonania nakĩo nĩwe no igua nginya rauga kana ekaria kanini kena hau mũikaraga nako na hau rĩu nĩ arageria kũria gĩkũ ici kũgũrĩ amũrĩga atĩrĩrĩ ona mũkiũthiaga rĩ matikũmuoha no rĩrĩ wona ihiga rĩ wona mũcinga rĩ geria gwĩthema tondũ nĩ arakũbatara ndingĩigĩra gĩthũri mũcinga onania nĩkĩo ũrona nĩ tũrora na tia ngasi ya ikio rĩ nĩ ngũmĩhera ndingĩkĩroga matia ngasi hingũre hau nona rĩu aciari itũ nĩmamenye atĩrĩrĩ aciari itũ ngoro ciao rĩ cikuĩte ithuĩ na ithuĩ ngoro itũ rĩ ĩkuĩte bũrũri na ithuĩ na aciari nona rĩu koguo rĩ rĩu ngĩthiĩ harĩa bara rĩ ndĩrathiĩ nĩ ũndũ wa mami witũ baba witũ atige gũthĩnĩka I give you example ndathire Kitale by thaa kenda he mũndũ wokĩrĩte kũruga mandathi kũrugĩra andũ barabara-inĩ mandathi ũndũ ũcio nĩ wandurire ngoro yakwa thĩinĩ tondũ nĩ ndeũrire atĩrĩrĩ mũciari ũyũ tondũ okĩra thaa kenda kũrugĩra andũ mandathi barabara-inĩ rĩ akĩgũra mũtu ũcio nĩ arengirwo tax maũndũ macio nĩ magĩkirwo tiguo nĩ mwana wake arethera bindi acoke bindi mbeca icio ciarengwo tax rĩ nginya mwana wake ũcio arethera ndangĩabundi gĩthomo kĩago no nĩ harĩ mũndũ handũ ũikarĩte agĩtegemeirio tax ĩyo ona reka ate kũhea rũtha akomete arĩkĩra thaa inya it's only calls do this for me njĩkĩra ũũ ngĩyũria atĩrĩrĩ ũũ nĩguo ingĩenda mami witũ aciari akwa thaa ici me muoyo tondũ niĩ ndĩ wa guka rĩ nĩ thaa ici ndĩ mwana wa guka ngĩũria atĩrĩrĩ korwo aciari akwa me muoyo thaa ici rĩ ũũ nĩguo ingĩenda makorwo makĩherithĩka na tondũ niĩ baithĩ rika rĩrĩ ritũ ũndũ ũmwe tũkoragwo no ngĩtuĩria ithuĩ tũtirĩ mũciari wa mũndũ ũmwe niĩ nĩ ngũka gwaku na njiganĩre bata kwĩna rika rĩakwa rĩ kũu ngĩngĩre mũciĩ rĩu nĩ ndoka nda batu mami witũ no tũkũ baba witũ no your home is my business rĩu nĩguo tũhana rĩu tũhanĩte atĩrĩrĩ mũciari wa mũndũ mũna nĩ mami witũ na nĩ baba witũ na ndakinya kũu ndaiganĩra na mũtĩ na ũkabira that is ũndũ ũcio nĩ ũramakia andũ how are you managing this tũtirĩ na ũkabira tondũ arĩrĩ thukuru twathoma hamwe tarĩu niĩ kũrĩa njiarĩirwo rĩ njiarĩirwo na ikuru rĩci ndĩ Kiambu nona haya ngauma haha andũ tũreka nao civic education hamwe rĩ hena Baruhia hena Jaruo hena Ikamba hena Kalenjin nona tũtũkorwo tũraria rĩrĩ ruga ĩmwe nona na mathĩna marĩa maratũkora rĩ nĩ mamwe na nĩkĩo rĩu ithuĩ tũkiuga atĩrĩ we don't care who is going to be in power as long as you deliver what we want niĩ thaa ici ingĩigua nĩ mũjaruo kuoya power it's okay bata nini ahe kĩrĩa ndĩrenda no kĩndũ tũrauga kĩndũ ithuĩ ta generation tũrauga nĩ atĩ we are not going to kill our cultures we are not going to kill our tribes nona tarĩu niĩ ndĩ mũgĩkũyũ I have my own culture gĩkwaria gĩkũyũ mũjaruo taka because that is what ĩra to describe as Kenyans nona no hakinya nĩ bũrũri we have a common goal wĩ mũgĩkũyũ ndĩ mũjaruo wĩ mũnini wĩ mũnene wĩ mũceka wĩ mũirũ wĩ mwerũ common goal nĩ bũrũri
wina thayu ati ndio mahathi njikare Githumo ndi mucii ndio mahathi ngore muyuthi mwezangu wa Ikamba-ini ndi mucii uguo kiu ni kithu turenda thank you tugethi na mbere no igwa miario ya former Chief Justice uria korwo akiaria ndiye ukuona ati uria miario yo na tugethi na mbere na gukiaraniria thiini wa TV-ini yaku ni urona mbica irathie na mbere na gukihiuka guku ni mucie wa Naikuru guku ni Naikuru na ni arurugani actually maundu maronekete marugamite thiini wa miena yothe ni tondu tariu ngirucuthiria haria uguo piu ni urona matuko macio ni mahinge mothe ona kuo gutire wira urarutika ino ni mbeu njithi icokaniriirie na ni kuonania nao ni methagathagite na ni ati ona guku mirurugano ni kiambiriirie guku ni mucie wa Naikuru ona kuo ni city ni atwikire city gwiciria city yote turamenya uria ikarite no ya Githumo chamo ni akunyoni uria ihana na ici ni mbica ungicuthiria kuria ni urona matuka ni mahinge na kuga gutire wira na kuo urarutika ni kuona umuthi bururi wothe uhingite kuhinga umuthi gutire maundu mararutire wira urarutika ni kuonania umuthi andu me mucie na korwo wona barabara uria itari reke ngwire magutire nginya na mithiere mingi ngari gutire nginya cuki wa muingi maundu marugamite kurugama na haria guku ni Nairobi chamo ndina mbica igire ndina Nairobi mwena uria ndona Nairobi uria wikarite na Nairobi matirete kindio makorwo makiumba gati gakundi aca marakorwo no marahitano na okuhitanwo taci cia gwathiaka riu ri na ndona nginya kwina mbarathi guku Nairobi ya free cia kugeria kuharagania aria marakirurungana na no akiona nayo na mberathie na mbere marathie na mbere na guka marathie na mbere na gukiongerereka na ndona nginya he mundu ukite na miti haria ndiwe kana akiri differently able ndiwe kana ona andu aria ringi mena mawathe matiganite anio moigaga ni mawathe ti kwiremwo na ti kuga ati matiri no hoti ni ma na nie njuga ati na ndukanonyerere mundu ta ucio wone ta wi mwega muno ona we ni uri gathina ukoragwo nako nikionaga hena mundu wina macicio na ti ndagitari ndirauga nigukorwo nake akwe ni akwira ati he handu kandu gatarathie wega niguo ndagitari ni gukora mundu akwira ati ni iruri riri ndiekaga ona nona koguo tutikagie na ku discriminate andu no tugakirora nginya uhoti wa andu uria hana tariu tutigikira kuona ningi muborithi aguthurite mwana kie ucio ati ningi akimuhuragire ni tugie na uigiririki na ni tondu aria mararugana turakiona muno makiri na uigiririki na kiria mareka no gukumithia marakumithia hinya uri urahuthika hinya ukirite githimi miario ya former Chief Justice kuri nie iranjira bururi uyu riu twina marakara maingi muno na okay haria tukinyite ri matirageria gu control kana ku deflate riu mubira uyu ni kuhuhirwo urahuhirwo tondu nuona riu mundu ta Chief Justice gitio giake ri nginya international ri kiri iguru wega na riu ni aumira athie na andu nigetha kuringana nake tondu katiba ni itikiritie ri ati mathie nigetha maigirire mahoa hana mahoere hana kindu kia muthemba ucio okay kiria giekwo ri ni mugaru wa uria watho witikiritie okay agituga kwaria ri ndui kana wa noti atiriri ambiriria kwaria ri focus yake ehera umuthi yathie 2027 arugo rimwe yarugo rimwe auga andu a Kenya meharirie gugaikia thirikari ino nja okay hari ciugo mwiritu we kwaritie na ni cia bata nigetha riu hote kwaria ta mundu wa Ngai cia riri okay no marahoro not gas exactly 2027 miaka ta iri na kindu na guku mbere twakorwo akon kuri maundu marathuka ri ni for example hindi ya kanuri twaikarire na ikio tumenagwo ni andu aya twaikarire miaka 24 bururi ugithiaga iria muthugaga nose dive urorete thi no twetereire muthenya uria akehera tugage atiriri ni tugatwara andu igoti-ini aria inyuothe muratuia tuieitu na muthukie tukamutwara so 24 years bururi ugituika run down kahua gakiaga gucoka kurihwo you know economy igicoka thi kunene
so gwitikiria bururi uthie uguo ati nginya 2027 ri na icio ru nicio ciuria na ni ndenda kwiyuria tere mwena uyu ungi tue kana thirikari ndingihota ku facilitate a national dialogue ya gwika atiriri ya kwiyuria ndwi okay ni ndireyuria ta mundu atiriri President Ruto ri ni gitkeno kiriku enakio agiatha bururi arabatara gukorwo ati o hare hothe angithii angibatara kurangirwo kunene ta riu bururi no who would actually be proud wa riu bururi uyu turona haha ha screen ini no na tondu ni ironeka ni irecokera maita maingiri what does he lose na thirikari iko lose ke gwita andu hamwe na maranirie na makorwo genuinely ni ma engage tondu riu thini uria ungi ningi ugite bururi-ini uyu ni ucio wariri ta riu ndauga uguo ri ni njui haria hangi twaragio uguo ona twaria na arata maugaga atiri pana uti mundu ungiikara na President Ruto tondu kiria oigaga ri ndaminaga uguo ndaminaga uguo ikoragwo i PR we maundu mari arenda gwika no mwe gwika but can we go back ona akita mundu ri ecokere thamiri-ini yake adecide atiriri bururi uyu rekei tuge atiriri otoria mwiri tu aroiga enough is enough na tutiguthie ringi uguo Kenyans rekei tucamanie Bomas of Kenya okay na twirane atiriri nie ni mwathurite president okay ni kuna kundira fail na ta inyue ta andu ri okay proposals yanyu ni iriku nigetha toria Lucy aroiga ri aroiga atiriri one of the reasons why they are leaderless ni ati tondu matire na they are not here kuka kuga ati turenda president uyu aingire that is not their interest interest yao ni atiriri ni twathurire thirikari eho na thirikari eyo ri mishara ni maretikira kuoya no kihoto gitu ni maratuhe akwa matiratuhe ri riu okay tugwitikira mathio na mbere so president no akinya handu uge atiriri kai tucamanie reke nguri kiuri rusi aroria na ndenda gukuria ni gukuria aroria atiriri ni urabatara national dialogue nigetha githomeke nigetha urigitike tondu hena maundu basically ni maundu me maitho-ini utanarehe funding model ri airitu ani maracio nici ni irathomaga airitu ani ni my sister ni marathomaga ni urabatara tuikare thi twaranirie kana tucokie model ri ari nguru angikorwo ndiratutungatira ndenda urikane atiriri thaa ici ri okay maundu maria macenjetio ri macenjetio na magekirwo into the system na uria wamecenjirie tondu niwe wi wira-ini riu thaa ici ri uguo niguo wi best no ni ona atiriri system ino ni ira fail na perhaps arora weri niwe ona no tuikare hau nake na akorwo nginya ona riu uguo tureka uguo wothe actually akiraga nginya toro akoria atiriri Kenyans ni kimatari ngatho niguo ndimatwarite wega you know ndageria kuga atiriri na they are also Kenyans President Ruto na andu aria mathanaga nao ri they are also Kenyans with a stake in this government or in Kenya riu proposal yakwa ni atiriri actually riu haria hakuga atiriri riu haikorwo fiu andu aria aingi ni marona uu ri ni ngwenda tuikare thi nao to reason atiriri me I wanted us to go this way na inyue mura propose turenda guthio what way forward that's the proposal I'm talking about. Okay, about the proposal, yes. I just want to ask Anna hypothetical question. No horo thimu nwero mwana waku ni murwaru na we handle I just wanted to use another different way we handle we karete na athuri athuri maikarete hamwe ukwamba kuriha biro iyo ya njohi mukunywa kana kirabu kiu I'm sorry to say you are pastor ukwamba kuriha iyo kana ukwamba guikiria mutumia mbeca cia kiria cia dawa cia gutwa manufacturing. Definitely the family comes first. Thank you. And now that is how our government is behaving. Thirikari tuikite oguo okay, I'm sorry because mimi kwanza historia ya State House na story ya chapati bado hata K24 ananitanga El Chapo undu ucio no makagia muno tondu ungithita Ruiru gutiri dawa thibitari and we have very qualified doctors. That is something that I can attest. Very qualified doctors, very qualified nurses. No gutiri dawa ugathi wakwa taru ngithibitari ya Ruiru ni handu atumia maruta gukuma thieta magitwarwo wodi ta makabibi ni barabara ya corrugation na nona kironda gia CS
ugikururio riu ebida mahuthira ambulance emurute ward emurute theater emutware ward na okay nyamuno ni na driver gutura hawe gutinda hau na no athi wira ungi ambulance ni irahuthira maguta ukarigwa tiriri mundu ndangihuthira hakiri athondeke ga corridor kuma theater ginya ward na iko theater na to theater no kindu kingigithamio ri and haria maigite ward ta new structure ri matigithamio ward iyo theater iyo ya tumia igitoro hakuhi na ki na ward kona unaona ukona thirikari marahuthira ni ta ma ni ndiura meciragia rimwe tari ukona atiriri mundu ni ga mbeca nyingi cia renovation ya State House kurari kabroni maruta kabroni mekira rami kwa Kidiki tareke gutinia Lucy aya tondu ni party yanyu aya guko ni Eldoret aya mena miti na ndona ta maraigatithio ni ari angi ndona ta maragiria kuhata na iyo ti party this is what we were saying aya ri moka na miti ri kuri na gikundi giaitwo kina miti minene no me ithu turiega niyo matuhura matutigania ithu to kunyita ri tukuna to kuhe fair ona nyuma mungimanyita ni muko tukunyita tukufundithia hadafu twacho twakwira atiriri ke fair winuke tondu tokuona ringi tauni tutikwira na wega it's either you join us or you go home guko katako itwo jeshi guko Nairobi na kuona muthitimura no ndirona guko maundu mathite na mbere na gukenyita na kunyitana ndiamenya niki kionwa niki kirathi na mbere ha na hena muthuri uri gakuragirwo mwana wake kuria mwiki nake ndiamenya niki na tirigi hena borithi we hau ndiuka ni wera tugukihopo nditono ningi ndigwikiria mihaka marahura borithi niguo ndirakirwo hau uguo marahamurithia borithi guku ni Nairobi maundu ni maroneka ta marathi na mbere ni makunyitana maundu guku na tugukihoka gutigugithuka na tondu ni magitagira ni kuri andu maramurigiriria makagiria akorwo akihurwo na kuri marakigua cani agi gukorwo agikihurwo na ni ndeto tugukorwo tugi ni mararega maroiga aca ndakahutio ni mundu aca ndakahurwo ni maundu mathite na ni Nairobi uguo niguo maundu maikarite guku muci wa Nairobi na ni ndeto ikiri ya ino itagigikenererwo na tugukorwo tugikihoka na gutire abarithi angi matire haha okay ngwiciria ndikiwe kana kimugi kana kure mwarimu ni gugithara kana ni atia andiki itore mekure magukuru magitumenyithia ndiamenya ni mwandiki itore kuwi guku na no tukorwo tukinyitana nake akorwo agitumenyithia niki kirathie na mbere na turenda kuona kana muborithi ucio ni akihonokio ndaigo ni muborithi ndagerio kurora na ni tugurarora mwirori nyone kana nyone no ni ndona ngari ni okaya borithi hau uguo na ngwiciria riu ni agukorwo ni agukihonokera hau na ndona ni mahamurithio riu ona mundu wa kamera ndahotha gukimia wega ni uria gukinyitanire uguo niguo maundu magiikarite muci wa Nairobi ucio ni agikorwo agikio thiini wa ambulance ni iyo na kuonania ti kwego riu wira wa twira ni horo ama thaa ici ni kuroneka ni kunyitanu uyu ni muci munene wa Nairobi na maundu maroneka marathi manyitanite gukinyitana ucio kaya kurutwo kiria ngwiciria ni makwethete ha kurira ni makirumai haha tihoragirwo okay na mugacoka na andu a kamera andu aya ni mohoro ni marutaga wira ni ukuona mama ona mari oku thiini hati gaia-ini icio ciothe okay ni mirungano irathie na mbere ni kuririkana andu maragikiririkana ugiko kiria gikoretwo iciiko iria ikoretwo igithie na mbere na muno makiri no tugire mirungano ya Gen Z mararirikana aria makorirwo magigikua mwaka muthiru umuthe tukimaka mwaka umwe kuma ria ndeto yo yakorirwo igitabanio na oho to uguo tu ni tondu Lucy aranjira ati to aria makuire hindi iyo no mararora maruru na mauru maria makoretwo mekitwo kuma hindi iyo na muria maundu makoretwo ucio ni abitha wa borithi uria wakorwo agikihurwo ni mutumia na tugukorwo tugikihoka na nona ahoranire ihoto cia umundu mari hau na matigirire ati sawa na nona ateteri ihoto cia muri marutaga wira mwega muno makiria na ni giko giakiha muno ati na abitha wakorwo agitharikirwo hau mutumia Lucy no ria gwathie Nairobi
Yeah, nidona and it's so heartbreaking. Na nona kuna ithume kumura tiga ikumuhura tigana inake. Na tutingimenya niki giatuma. Tondu nona gwikaga uguo kaundu ka mundu umwe eka uru. Ukora ni borithi aingĩ trust ya borithi nĩ yora tondũ tũtĩkĩtie mathomithĩtio ũndũ ũmwe no nĩ ngwenda kwĩra ayuthi aitũ mwĩna kũu arĩa me street-inĩ ndamũthaitha mũtigeke kĩndũ gĩko gĩgũturithia mwana ũngĩ tayo nĩ njũĩ nĩ tũraigua ruo na nĩ tũraugĩte ona ithuĩ matũturithia nĩ tũturithie aciari ao no agĩkorwo borithi ũcio ndũnamũnyitũkia akĩratha mũndũ no ko ndũnamũnyitũkithia agĩikia rithathi please na ndukamwike uru tondu ona ni last year ni hari muborithi wahonokirie na riria anyitirio guo anyigiririe handu na akijia ndukaume haha na akidiria namba yake ya thimu koguo ni kuri borithi ega ni ndingiuga ati borithi othe ni uru ni kuri ega na ni kuri matwiraga potereni ingieni hapa amtafuatwa na ringi mari wira no nginya mathike mero mathie bara no nginya maumire bara gukuringana na uria riu magwika maumira bara uguo ruiga kana ni aguthi kuratha kana ni agukugitira tondu magirwo gukorwo makigitira andu aria mararurukana ni guo na borithi ni kwenda ndimere atiriri ti hindi ciothe weru wiki undu ugeka imenya atiriri ona urathi kuru tawe amwe wakorire muiretu wake barabara no na Thika Road Lucy uria maundu ino ni barabara Thika Road aya othe ri turoka maguru tondu tukuhingireirio maumite mwena wa Githurai mokite muci wa Nairobi mokite maguru Thika Road na makorwo makihamurithia borithi aria mauma guku ni mamaingatiria na riu mokite maguru nginya muci wa Nairobi ino ni barabara ya Thika Road na ugicugia barabara ni ukuona gutire na ngari cia ukui wa muingi ona personal gutire ngari na andu kiumbe na jeshi iria iguku kana Gen Z mokite Nairobi maguru kahora makuite amwe federa ya bururi na merekeire mucie wa Nairobi na ndetono ngwiciria ni kiririe umwe ndagitari ti ndeto huthu ngwiciria riu hindi mwene mundu ni ayuragia atiriri na giki ni kiuria ngoretwo ngiuria maita maingi na no ngukuritie ringi okay no nyende hihi rimwe guthikiriria no ni kuri hindi ona ithie tuhanaga tutira understand no nyende kuigua riri perspective ya aria me thirikari-ini from the president is he proud ugwarona ugwarona ri na ni ui ni raithi muno na okay gwika atiriri kumeona mwithirikari-ini them against us no ni wega kuririkana atiriri uria Lucy aroiga ati umuthi andu aria amwe mari thirikari-ini ya Moi no korwo ni macabite thirikari-ini ino na tondu there will be other successive governments after now twarega ku fix bururi uyu andu mageciragia ithio twaingira ho ni tumahure na tumoraga na tumeke atiari actually the okay level area foundation ira turaiga ya uitikangi wa thakame na injustices ri ciguthio na bena kuongerereka tondu na bururi uyu nduri wetikira ku address historical injustice nduri wetikira ku face toria Rwanda yekire uikare the wira ni atiriri maundu maya migunda ino ni atunyanirwo can we do something hange ona ikindu kiria kingi nyonaga mwana kihumo ni atiriri na nikio ngoretwo ngiuga atiriri I think Kenyans need to meet now let alone the politicians Kenyans mauge bururi uyu ni witu na tukwenda uikare o kana politicians meho kana matiriho tondu riri hindi yothe kwagia crisis metanaga aria moyaine magathie ta riu 207 magathie boardroom makauga twakora anga ni katiba tuhitagiria na if you ask yourself okay hindi o maikara thiri agenda iria ciothe moka nacio ri the mwananchi wa kawaida na newe osafeta na ekate ari uhoro wake nduri hau maikara thiri ugacoka gwakora atiri kumbe ni interest ciao mararoraga na hatirare no ndungi time has come for Kenyans hindi imwe tuga atiriri riu ni twakinya hindi ni tukwera kwariria bururi witu na tukwaria ithuothe you know kindu kiega giguteithia tondu riu when you look at something like this is pathetic bururi uyu riu urugame uguo no korwo na tutembe ciria ciothe tugute umuthi and then mioyo hihi yaro taru muthigari ucio wahurwo ri nui no korwo ni mutumia wa mundu ni nyina wa ciana fulani ni mwari wa mundu you know ni kieha muno
turathi na mbere na gukiaraniria haha ni tondu na kiugo kiuga kai tucire na ngwicire hindi ya gucira ni ikinyite mbona uyu ungi ni Thika Road uria maundu maikarite na ino ni mbeu njithi ici ni ciana citwa ciari ni njuri murakiona TV-ini na ni njini roguo kona ucio ni mwana wakwa na riu kiria tungika no tukimanengerania hari mwathani tondu riri ugwika atia na mauga atiriri maga kumira bururi uyu matirona torathie wega ni barabara ya Thika Road imwe kwa imwe magioka thiini wa muci wa Nairobi maguru na kuria gukuhingitwo riu ngwicia ni makihamurithirie borithi na mwena uyu ungi wa kirora mbica ni urona muci wa Nairobi naguo utherete guthera gutire maundu marathie na mbere gutire biacara iragithie na mbere na tugithiaga na mbere na munjitikirie githome ndumiririe haha ni tondu he mundu na he ndu maretha andu ao na ni makinjira ngorwo ngigikiaria hena muthuri uretwo utaramenyekana arorire muthenya wa ira mathaa ma 3 aretwo James Chege wa Njohi kana Baba wa Irimo na arakorirwo akiura mathaa ma kindu 3 kwera mwena wa Matira Thoita miene yo uguo Matira kuguo uguo andu mwena ucio muthuri ucio angionekana ni gwethwo aragiethwo etagwo itha wa Irimo kana James Chege wa Njohi ama Baba wa Irimo arorire muthenya wa ira koguo angikorwo ni ukucemania na muthuri ta ucio muria mwena wa Mathioya kuria mwena wa Matira muthuri ucio ni etanirwo kana mukihurire thimu ndio guku studio ndenda tumbe tukiri hanini guku ni muci wa Nairobi urona gutumumaritio guo gutumana gugatumana tumutumu gutumanitio guo ni tondu wa tear gas ino ni ndogo ya kuruta maithori ya ikio ni borithi na ni akuharagania aria marathie na mbere na gukirurungana na Nairobi gugagioneka gutiraika ona hanini ni ukuona mavitha borithi no kora mararora haria hagikorwo hari ino ni tear gas ino irekirwo ikagio na giki no na giki ikagio guo tiga wone cia gikia marageria gwetha andu aria makiri mekiumbite makiri hamwe makahamurithio makaingatithio na ndogo ino ya gukiruta maithori uririkane ni twakorwo tugikiona abitha wa borithi wakorwo agitharikirwo ni muingi na ni mutumia na ni akorwo agikihonokio ni tuona gikundi kia andu aingi aria mararugana makiuga aca tiganai nake na ni twakorwo tugikiona nginya kingira thini wa ambulance leo guku ni kuiruka leo oya me guku ni Nyeri aya mera njoha-ini ya borithi leo le bori leo mai me ku borithi riu na wano guku ni Nyeri andu aitu ni murona uria kuhana riu jasire we ngari ni ya borithi maroiga ici nicio iratuingatithia iri ni igoti ritu na uyu uria wi iguru mai ona ina maborithi thiini ngwiciria borithi ni mameherera mahiukiro mametwara na hinya mahingiriirio hau ni mbeu njithi ingi muno makiria angi mekuria rugongo makimirangarangaga na ngwiciria ni akieherio hau makiuma na noguo ngwiciria no wega kieheretio nigetha makiye na wia matia gwikirwo maida tondu riu ni maragithitũrwo makona borithi nyingi ni ciukire kumaharagania guku ni muci wa Nyano na kwina andu ingi muno makiria andu aya no nginya twaranirie tondu andu no kimahura ndungimahota ningi muno no nginya turikinya handu turanie ni atia na turania atiriri ni ngaithiria cia Raila Odinga cionekire last year we Lucy ni tuguka na ndeto yo ni tondu last year mwarurungana Raila ni araokire thirikari na akiuga ati ni magukiarania nigetha masave bururi uyu ndiyo kana ndeto yo niyo murakienda tutira mutambura kana ni guku ni Nyeri muingi ururunganite na njira nene muno makiria na borithi haha borithi haha no tuge ni mekite wega matirageria kumahurunjania matirageria kumahura actually matukanite nao kuu gatagati riu na ni urageria gwetha muborithi ekukaga ni tondu matukanite nao kuu ni tondu by the way aya ni amuru na mwari wa maitu no haria tu tutari na uniform ithuothe na no nginya gukorwo kuri na borithi na nitoga ni our brothers na sisters guku ni Thika Road nigo aya mission yao ni guka nginya muci wa Nairobi na maroka maguru kahora riu aya marorete haha hetagwo atia ni TRM hau guru hetagwo atia ni Roysambu maumite Githurai mokite Roysambu kabara gaka ni ndikoitwo ni kugagwitwo mucie
nikio igwa ngeria gwetherera cia Nairobi gatagati nicio ndiroria chamu tukomba guikiria hanini ni gucoka turi na Dr. Kakras Naruse na nitugucoka nigetha tuke turanie then what next thutha wothe umuthe twarugamia maundu mothe ri then maundu ma guikara atia barabara ya Thika Road nona miaki ni ambiriria gugiakio then ni atia niki giki turenda ku achieve na uguo muno makiria turani na Gen Z twena guku studio twena madam wiretu Lucy haha na marera aciari titikire yo uguo turi rekei turwirire bururi tuhorei no muturathime nigetha tumagara tugicoke iyo ni bica Thika Road ni turoka tukwamba guikiria hani Kameme TV. Gatano tariki 27 mweri uturi kambuni ya Pwani Oil ni igacera matura ma Kanjai na Kigio mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika wega na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna urimi-ini waku. Ni gatano ka tariki 27 mweri uturi Pwani Oils magitwikania Kanjai na Kigio ni ukeyumiria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Hwaine waku ukirie kwagirira ona makiria. Werorere tabarĩra ya Hũmũka. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Tukiaranĩria na ataramu, Ndeto Shararoko na Ndereti Mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope, uteaga kĩrigĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu. Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Wanyonagia wendo sweetie ngaigua ta ingĩgũrũka. Hũmũka hatarĩ ũndũ tangaja nĩ gũcanjamũra hwaĩ-inĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwanya thengio mũno makiria harĩa hothe ratwamũkĩra ũkĩrĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ
na ndiracokia ngatho nĩ tondũ ainyu mũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ we ũrarũmanĩrĩra na ithuĩ live ĩmwe kwa ĩmwe na andĩki aitũ mecemba thĩinĩ wa bũrũri wothe Kenya handũ yarũma gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na gũkĩyumĩria kuma gũkũ Nairobi tũthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ tũcoke haha kũrĩa gũgĩtwo Naikuru Eldoret kũrĩa Mombatha everywhere andĩki aitũ mecemba gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ kaũndũ karahanĩka ga gũkorwo gagĩkũhĩtũka nĩ tondũ nĩ tũramũkĩra mbica icio ĩmwe kwa ĩmwe. Ndacokia ngatho mũno makĩria no ndambũre andũ erĩ atatũ inyuĩ mwĩ mĩtambo-inĩ hena mũndũ ũgwĩtwo atĩ agwĩte Paul Nguru ũroria Machakos ũrĩa kũhana tũkorwo tũkĩnjithia na andĩki aitũ kuma mwena wa Machakos. Hena mũndũ ũretwo Shakina aratwamũkĩra kuma kũrĩa Embu. John Mugendi aranjĩre thayũ wa mĩtĩ. Ole Adrian peace, love and unity. Paul Nguru roiga Kakamega please Kakamega tũkorwo tũkĩthiĩ mwena ũcio tũmenye kũhana atĩa. Kentez Ngash thengiũ mũno makĩria thengiũ mũno gũtwo Jeshiks wĩ kũrĩa mwena wa Naikuru. Daniel Ndung'u wĩ kũrĩa atĩ Jesse ndĩrĩ na itherũ nĩma ndĩrĩ na itherũ. Mũndũ ũgĩtũmĩre John ũkaiga ũguo maraga uga nĩ sawa ndigũcokera Ndĩritũ kaĩte Kamjoro. Thank you muno makiria no kumutambura George Mugwe Bwabili watatu Dorcas Alex Maina Samuel Mugo Wex Evans Owens Charles Maina John Mugendi Ben Joel Samson Mugai iteguthie details muno cia mundu maria muroria. Thank you muno makiria Shili Law watu wengi sana tunashukuru sana ni tondu wa gukorwo mukiri mitambo-ini twathi na mbere na kumenyithira bũrũri ũikarĩte thĩinĩ wa studio ni na Dr. Kaklas na dikiri na Gen Z thĩinĩ wa studio almaruga nĩragĩthiĩ warm up wamwĩta house warming kũrĩa State House nĩguo arakĩnjĩra na tũkĩrĩ haha nĩgetha tũranie kĩrĩa marakĩenda na tondũ wa mahinda mathaa makwa ndona kũinĩkĩrĩria ndĩrenda Kaklas ngũnengererie ndagĩka ĩmwe ũtũtirihĩrie ũrona bũrũri wĩikarĩte na nĩ atĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo. Ngwĩciria bũrũri wa Kenya thaa ici wĩna marakara maingĩ na nĩ ciugo ici ngwĩciria nĩ ndĩciugĩte rĩngĩ haha atĩ mũndũ angĩthiĩ ekore nĩ akinya macemanĩrio ma bara hau wakinya nĩ harĩ choice ĩbataraga tondũ ĩrauga kwĩna bara ya gũthiĩ na gũkũ na kũrĩa kũngĩ wakinya hau uga nĩ kũrĩ maũndũ merĩ mangĩtũma ũkwameho forever. Ũngĩrega barabara ciothe ũgũkwama hau ningĩ ũngĩtĩkĩra ciothe gũtirĩ mũndũ wĩ na ũhoti wa kuoya barabara igĩrĩ at the same time. So thaa ici no mũhaka thirikari ĩyũrie tondũ twĩ macemanio ma bara kĩrĩa ĩgwĩka nĩgetha tuoe barabara ĩrĩa correct tondũ yarega gwĩka ũguo rĩ ũhoro ũyũ nĩ ũgũthiĩ ũgĩcokagĩra. Wa kerĩ tũcoke tuge atĩrĩrĩ ngwĩciria nĩ habatarĩte gũ-challenge thirikari ĩrwo atĩrĩrĩ ici nĩ ciana citũ na kũroneka nĩ ciana citũ versus ciana citũ tondũ rĩu borithi rĩ ithe ti aitũ na ithe ciana ici mararũa nacio rĩ ithe ti citũ tũngĩikara thĩ ta bũrũri handũ ha kũhũrithania ngurubu tondũ rĩu kũroneka andũ arĩa mararĩa indo rĩ maikarĩte handũ marerorera tũrimũ tũkĩũragana tondũ borithi aya arĩa megũkua na arĩa ta ũcio wahũrwo rĩ actually no ciana citũ nĩ ithuĩ tũrĩthi mathiko nĩ ithuĩ tũrĩrĩra haya na wa ithuĩ nana kaitũ aya me bararĩ still no ciana citũ. Now for that reason rĩu nĩ twakinya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ abatarĩte gũtua matua na ta bũrũri nĩ tũbatarĩte gũikara thĩ tũranie way forward nĩ ĩrĩkũ kana mũndũ nĩ mũthure kana ti mũthure kana kũhana atĩa nĩgetha actually tũkorwo nĩ twa define rĩngĩ akorwo nĩ twahĩtirie 2010 then tũrabatara kũ define future itũ rĩngĩ and how to get there tondũ kũroneka atĩrĩ nĩ twamĩdefinire but how to get there tũtiaiguithanĩirie rĩu mũndũ aingĩra rĩ atuonagia gacĩra gake ta rĩu gaka nĩ kamenetwo nĩ Gen Z mũno na no baka area America magĩtĩkĩre ũguo. Thank you. Thaa ici korwo wĩruto ũngĩka atĩa na ihenya tũthiĩ he Lucy? Niĩ ingĩta mũcemanio tũthondeke structured engagement kuma nginya mashinani cia kuga atĩrĩrĩ kana nĩ twagĩire na katiba rĩ can we for once ask ourselves kana tũraerewana ithuothe atĩ katiba ĩrauga ũũ na wa kerĩ kana nĩguo tũrenda akorwo nĩ kũrĩ maũndũ me katiba-inĩ matarathiĩ ũrĩa ithuĩ tũrenda rĩ ona akorwo ĩrathiĩ ĩrokire rĩrĩ ithuĩ tũti okay it is the law for man not man for the law. Yeah. Thank you. Lucy, ati tauga taria uge nĩ atĩa mũrenda? Ithuĩ twenda gũthikĩrĩrio tũrenda o taxi itũ ĩhũthĩrwo wega na tũrenda matige gũkua aciari aitũ ũrimũ na matige gũtukua wana macio nĩ maũndũ marĩa tũrenda na niĩ eko ndĩruto thaa ici harĩa hakinyĩte
no kugeria ingigeria kweheria thoni iyo because ĩyo nĩ thoni ĩthiĩte international tondũ all the medias nĩ citurorete. And by the way, thank you so much for the media people for ku air voices gutuhe air time. Thank you muno na rimwe mukaga kuhe thirikari kirerere tondu kono kurio mangihurite ha politicians no mukoga specific umuthi ni ithu twi haha tuge kiria twenda ina gucia ni magituigua Lucy kuratuga mutire mitugo hena andu thirikari mereka kuga atiriri ciana ici itarathikiriria ciana ici itari na mitugo what do you think? Hatikiri na thina makio tutikiri na mitugo na kwa tutina mitugo marenda kuga ati aciari matitũrerete wega na makiuga atiriri ona thukuru ici matutwaraga ri arimu makiandikite ri ona matirakimihoka tondu matiragitubundithia mitugo miega tondu mwalimu ndagi muciari akiremwo gubundithia mitugo miega mwalimu aremwo koguo na society ri and even them as leaders ona matakena mitugo basi tondu kwiragwo atiriri mwana aroraga ore wiki wi hari iguru tiguo aiko ni mara behave wega ona ni ndi haha thi no go behave wega koguo makio tutire mitugo ri mamenye they are our examples nio matuonetie kwaga mitugo riu wathi kwa uma haruce ndema haha ri no ungenda no ngukirigia tika gikuma State House no ngukuire oni murugano wa andu me Nairobi aya me Nairobi gatagati na aya ni andu aingi muno makiria muno mathiete actually na nikio turabatara kwaraniria tondu andu no gitwa kumahura ndungihota kumahura ni aingi muno na makuite ifade maronania marakara maingi maruru makuite bendera ya bururi makuite nginya miti kuonania gucia ni kuonania thayu kana ni kuonania thayu green represent our country yes reke tukinya hu thank you ndagitari sana thank you and keep safe I will ni turakubatara na guka ni arakubatara ndi tigotuga ni tondu ule no twerote ni ndagitari mufuridi uria mwega kana omutire mutongoria wa ita ni mundu uria wonaga nginya bara yathira na kwagia na thayu akoiga ni twaruire na maya nimo maciaro koguo murwe bara njega muigitire kuri guothe muri stay safe atina dina thank you thank you muno ni wega muno thank you guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri ngwiraga ciganagira macako ni kweheranira guku ni Nairobi urona mbica ici ni cia kuria muci wa Nairobi na andu ni aingi muno makiria aria mathiite na mbere na guiteka kuria Nairobi na ndakuonia barabara ya Thika Road andu ni aingi muno makiria mathiite na mbere na guka muci wa Nairobi maroka maguru ndakuonia kuria Nyeri matukanite na borithi kou kwina thayu mararurugana megatagati ga borithi ni mageretie guthingatithia thayu ndakuonia kuria Eldoret uria mundu maikarite ndatiga kwina nyana kecio kana thiari tukorwo tugicokio ku mwena ucio ni Oscar atumenyithie uria guikarite ndenda gukutiga moko-ini ma Kimani wa Ngonjiri na nigetha korwo agitutereva thiini wa ikereka riri ringi ni tondu tutiriuma haha tugutigirira maundu mothe ni twakumenyithia maundu maikarite Oscar kwero atia tira na uru kihumo kwina thayu nikuoga kwina thayu niguo bururi urerwo kuratuga kwina thayu president ye kuria Kilifi korwo gutikire na thayu ndangiagithie Kilifi mathiko ma governor wa ithe wa governor wa county yo Gideon Mung'aro no turakiona maundu uria maragithie mahanikite nie kuria ndagerera ndoka ndihugite ngerereire ngirire faini cia town cia Nairobi gucema nita gucema ukiingira Nairobi riu koguo yani urehuga ugithie muci ugithie bururi waku ndehuga ngithie bururi wakwa ngithie wira gutungatira bururi no riu tondu niguo gugikinyite ri gatiba ni heanite uhoro wigie ihoto cia kururungana na riu heanite ihoto cia kururungana ni ta gukiuga ati akenya mena ihoto icio haria ringi hokaga hakagia gathina ni haria hagia na mukurutano gatagati ga borithi na arurungani na hau niho ngwiciria atongoria na andu othe ona ndakigwa nginya muhunjia guku akigeria kuria riu maundu ta macio uguo nimo mahati gukorwo makininwo hihi no akenya makiheo kihoto kiao githingatithio undu uria hihi urakirigithia ni ati atwakinyire haha twita bururi miaka minini hindi twirigite kwaraniria ona nginya na Luciani uyu mugukiaranagiria nake na ngigwa makiuga atiriri kindu ta miaka 10 uguo mithiru ri arorongani aria mangiretanire maumire barabara-ini tondu ona twanagithie gukava mirorongano kihumo ri
twathiaga tugakora ringi ni andu 10-50 uguo riu twakinyire ati haha bururi ugakora ati barabara ngima eihũire andu kuma Thika Road riu ndona maroka maguru marorete tauni na guku mwena uyu ungi wa Waiyaki nao kuma Kangemi mokite uguo riu na kuria Nyeri nakuo ni ndona kimumu kinene muno ki andu nakio no gigithiite uguo makirurunganaga uria twakinyire hau ri ngwiciria nikio kiuria kiria gibatie kuranio tondu no nginya hena thina ni kihoto kirathingatwo no hena thina uria urageria kumulikwo na hihi niguo tugibatie gukorwo twita bururi na ndahuthira kiugo tubatie tondu ona ithuĩ tukiri wa bururi uyu tondu ona wewe uma haha ri ona ndu no njira cia kuinuka gwetha riu wanja ngirire faini ni kondu maragerera na no korwo ngirire faini riu ni guthukire kuma riria ngogerete ku na handu anjira tuthie tukari ranji State House no mwene State House ekilifi riu ndie kana nĩ mekũmũkora tigũkora mwene kũu na ũndũ ũrĩa ũragegia andũ Kimani wa Ngũnjiri nĩ atĩ to Gen Z me barabara tuona ũrĩa warĩ Chief Justice David Maraga aumanĩte thutha nao na gĩkundi gĩa aciari arĩa ciana ciao cioragirwo na ateteri ihoto cia ũmũndũ mothe me bara mathiĩte marũrũnganĩte koguo ndeto nĩ rathiĩ hutĩtie andũ aingĩ torika rĩrĩ inini rĩa Gen Z tũroiga no nĩ rona andũ ta David Maraga mũndũ wa gũtĩĩka ona kevara na nĩ akorwo akĩmũrĩka thirikari na njĩra nene mũno makĩria kwana kinya hau ri ndũĩ mathĩna maumĩra ri tondũ onawe nĩ njũĩ ndũkĩrĩ wa mumo wa Gen Z ri wahota gukorwo ndũgũthiĩ barabara no ningĩ nĩ ũgwĩkora mathĩna-inĩ oro macio ma gũkorwo atĩ mĩthiĩre nĩ kũritũha ona ũgĩthiĩ na bara ũguo ona akorwo wĩna ngari ũngĩkĩhota gwĩkua no nĩ ũrona nginya gwa kũgera rĩngĩ gũtirĩ na koguo thĩna waumĩra rĩ ndũrĩ nĩ mũkũrũ ndũrĩ nĩ mũnini na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ ngwĩciria kĩndũ gĩa bata nĩ gũkorwo atĩ thĩna ũrĩa wĩkuo na mateta marĩa mararekererio nĩ Gen Z nĩ makorwo makĩramatwo nĩ makorwo makĩrorwo na makorwo makĩrorwo na njĩra ĩtarĩ na andũ gũkũrũtana ihoto cia ũmũndũ cithingatwo ta ũrĩa gatiba yugĩte nĩguo tũhote kuona kĩhonia na watongoria metĩkĩre gũthikĩrĩria kĩrĩa mbeũ njĩthĩ marauga tondũ gũtirĩ hĩndĩ andũ gĩthemba kĩrĩa tũrona makiumĩra bara na no ũyũ nĩ mwaka wa kerĩ tũrona makiumĩra ũguo gũtirĩ hĩndĩ mangĩkiumĩra ũguo hatarĩ gĩtũmi atĩ gũgatuĩka atĩ nĩ kwanĩrĩrwo kwĩna public holiday na ndĩna cabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari no nĩ yahanĩka tondũ rĩu andũ me mĩciĩ kũrĩa niĩ ndauma rĩ ona kũrĩa estate-inĩ andũ matihingũrĩte mabiacara na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ koguo nĩ ta ũkiuga atĩ nĩ holiday ona ĩragĩkĩra ĩrĩa ya Christmas tondũ ndũĩ ona holiday ya Christmas andũ nĩ mahingũraga biacara rĩu nĩ ũgũkĩona maafa na o ũguo maũndũ matarahanĩka rĩ ũmũthĩ nĩ njũĩ ataramu a maũndũ ma kĩmbeca nĩ magũkorwo magĩtwĩra gũgĩkinyĩria hwaĩ-inĩ bũrũri ũgũkorwo ũtete mbeca cigana iria cingĩrogotirwo cithiĩ cigeke ũndũ kana cigakũria bũrũri no ningĩ hena kĩũria kĩngĩ Lucian arakĩũria kĩa rĩrĩ ona mbeca ici ciakĩrogotwo rĩ nĩ tũrona wĩra ũrĩa ciraruta ngwĩciria rĩu hau nĩho harabatara mĩario kuma kwĩ honge ciothe citiganĩte na anyiti itemi othe ona ithuĩ tũngĩgĩtwo metha-inĩ rĩ nĩ ũkũremwo nĩ kuuga kiugo kĩhumo tũtingĩremwo tondũ no ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ wathigithũkania na Gen Z tondũ ndĩ na mbuĩ kana nĩkĩ wanyararĩra andũ tũrĩ no gũkĩũria rĩu no mĩario na mĩario ndĩgĩtuanagĩrwo no ningĩ mũndũ agĩkũra nĩ etĩkĩre niĩ ndĩragĩkũra koguo niĩ na Lucy tũtitiganĩte na hanene koguo ndĩrenda gũgũtiga Kimani wa Ngũnjiri thank you na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũtereba na ũkorwo ũkĩmenyithia mwĩroreri ũrĩa bũrũri athiĩ na mbere na gũkĩgariũra nĩ tondũ tũmaheire kĩĩranĩro kĩa atĩ tũtigũtiga kũmamenyithia na tũtikũmaĩrĩria kũmera ũrĩa bũrũri athiĩ na mbere na gũkĩgariũra ngatho cia mwanya ngũtigĩre mwaro na nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere na niĩ ngũkwandithĩria ihinda rĩega ũkiumagara ũguo na njokie ngatho nginya nĩ ageni arĩa mũkiuma nao na maũndũ marĩa magĩkorwo makĩgeria gũteithĩrĩria na moni marĩa makorwo makĩheana ma kũgeria gũteithĩrĩria nĩ atĩ ndeto ĩno ĩbatiĩ nĩ kũrũngwo nĩ atĩ ĩbatiĩ nĩ gũthondekwo rĩu na ithuĩ tũgũtwarithia kuma rĩu nĩguo tũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia mwĩroreri wa Kameme TV
tukumenyithia uria bururi ukihana kundu gutiganite icigo itiganite andiki a mohoro mathiete na mbere na kuruta wira mwega wa gutumenyithia ni atia maundu mageikarite na andu ni makiyumiritie na niguo makiririkane mwaka umwe kuma riria mirorongano ya Gen Z yatabanirio mwaka muthiru. Ni maundu mariko matanyitwo ihinda-ini riu, hihi ni makinyanire, hihi ihengeca ciaumeire ku, na ni atia maundu maya marikirorwo tondu ni kurakionekana mateta makiri okuo. Na mbica icio rakiamukira mwiroreri wa Kameme TV ni cia kuma kuria tauni-ini ya Eldoret, kaunti-ini ya Uasin Gishu. Ihinda ritauma kunene ni mbeũ njithi aria magukiyumirite na koronekana ni kuma na mung'ethaniro hihi amwe makirorongana aria angi nao makimang'ethera. Twina mwandiki witũ kuu Duncan Wanga ni egukorwo agitucorera mbica njega muno ya niki githire na mbere na tondu ni turakiona acio makiri na miti ya macembe marakionekana ta ario maraking'ethera aria hihi magukiroronganaga muthenya wa ira. Munene wa borithi mwena ucio Benjamin ni arakiugire ati gutirari na marwa mothe maraheanitwo kuri we kana kuri maabitha kia borithi megemaine na mururungano wothe ungikorwo ugitabanio, na koguo ni ta gukiuga ati mwena ucio kwina mung'ethaniro guku nakuo ni kaunti-ini ya Naikuru, tauni-ini ya Naikuru. Mbica icio raciamukira ni cia tauni ya Naikuru hau gabere. Uguo niguo maundu magukihanite, mahiga makiihoire kuu barabara ndogo ya riera ria kuruta maithori nayo igagikorwo kiri kuu. Ni mbica cia imwe kwa imwe mwiroreri wa Kameme TV mbeũ njithi making'ethanira na borithi aria magukiyumiritie niguo gugiteta na kuririkana aria makirathirwo na makiuragwo ihinda-ini riu ria mwaka umwe muthiru. Mwandiki witũ wa Njeri wa Kariuki ni njui ni egukorwo agitucorera mbica ya uria maundu makihana mwena ucio mwiroreri wa Kameme TV, tondu ni njui akiri cemba na akiri wira-ini niguo akorwo agitigirira ati undu uria urahanika no tukimenyaga. Guku nakuo ni kaunti-ini ya Nairobi mwiroreri wa Kameme TV. Maundu mageikarite na njira ya githemba kuu. Guku ni gatagati ga tauni ya Nairobi, ni kuma na igeria rinene muno ria borithi kugeria kuhingiriria andu matikaingire thiini wa tauni ya Nairobi. Barabara nene iria cingirite guku Nairobi, barabara ya Thika Road, barabara ya Mombasa Road na barabara ya Waiyaki Way, Juja Road. Uguo barabara icio ni cikugeretie kuhingwo nginya Kiambu Road niguo akenya matigakorwo makiingira guku thiini wa tauni ya Nairobi. Na kiria gicokire kuhanika ni ati mbeũ njithi megugiukaga makinya haria haigitwo nyambo magagikorwo ni makiuma ngari-ini. Ucio ni muthigari marakigucania hau na mururungani umwe. Uguo niguo maundu maragithie na mbere guku kaunti-ini ya Nairobi, na no tugukionete hau gabere mbica cia arurungani kihiri gikundi kinene mari barabara-ini ya Thika mokite. Uguo niguo makorwo makiingira mucii wa Nairobi. Ona ningi aroireria ihoto cia mundu no makiuma guku Nairobi na magikorwo makiyumiritie na ithabu rinene muno, na ni gutaragiria ngauga ati riu arorongani maguikinyaga kuria kwina nyambo magacoka magakicuka ngari magagiuka maguru, na riu magakionekana ni mahotire kugia na njira ya kuingira tauni-ini. Na macio ni maabitha borithi hihi matirakionekana gukorwo mena ohoro wegie kugucania muno na mbeũ njithi. Riu koguo uguo niguo maundu makihana mwiroreri wa Kameme TV. Tuguthie na mbere na gukumenyithia maundu guku uria marakihanika, kuria marahanikira na nia marahanikithia maundu macio. Haria uri mwiroreri wa Kameme TV no utwaririe na utumenyithie kana hihi maundu maikaire atia kuria kaunti-ini ya Nyeri. Ni tukorwo tukinyitania na mwandiki witũ wa Hua Ngugi akorwo agitumenyithia maundu nakuo maikarite atia kaunti-ini ya Murang'a. Twina Wambui wa Mwangi na nake no agokorwo tumenyithia ni atia guku ni kaunti-ini ya Eldoret ya Uasin Gishu, tauni-ini ya Eldoret. Nyanake icio cirakiurura kuu na kuhura mbururu cikuite miti ya macembe. Guti kimenyekete wega kana hihi ni aria king'ethera aria makururungana, no ta uria gutariirie hau gabere ni ati ni kurari na uhoro ucio wa kwirikana ati thiini wa
town ya Eldoret gutigakorwo kuri na mirurungano iria igetekerio kuhaneka. Nitwacoka Nairobi oro ringi mwiroreri wa Kameme TV ni wacio ni arurungani no maragithie na mbere na mirurungano guku tauni-ini ya Nairobi. Mateta no maria makigimainie na uhoro wigie njuragano, ni kuri na uhoro wigie ngarama ya iguru ya muturire, ni kuri na uhoro wigie njuragano cia mbeu njithi, borithi kuhuthira hinya mukiruku na gukorwo gukionekana ta gutari na waragania nginya utongoria-ini. Atongoria magakorwo makionekana ta matarakuwa wira wao na uigirereki uria uragibatarania, na koguo mbeu njithi magagithie na mbere na kuhinyiriria ati ni nginyagia mangigikorwo magithikiririo na njira imwe kana njira iria ingi, niguo maundu magikorwo magithie kuringana na uria mangigikorwo makiririria. Mbica icio mwiroreri wa Kameme TV uraciamukira imwe kwa imwe kuma guku kaunti-ini ya Nairobi. Na riu niguo tukorwo tukigia na gutaukirwo ni atia hihi atongoria mareciria, ni atia mbeu njithi mareciria. No tugukorwo tukiaraniria na ageni aria ndina guku thiini wa studio mwiroreri wa Kameme TV, niguo magikorwo magituteithia kugia na utauku wa ni atia maundu makihana nginyagia hau twakinya ire thaa thita na ndagika 24 bururi uhana to rugamite ceni, maundu matirathie, uhoro wigie ukui ndurathie na mbere, uhoro wigie biacara urugamite ceni, maundu makigimainie na motungata matiganite, ona ninge nginyagia wabici-ini cia thirikari motungata marugamite ceni. Gutire undu urathie na mbere ona umwe thiini wa bururi wa Kenya, ni tondu wa mirurungano iria iragithie na mbere, na ni tugukorwo tukigia na utauku wa niki kirathie na mbere. Mwiroreri wa Kameme TV no tugukuhe kanya ga gutuma woni waku, tumenyithie ni atia maundu magiikarite hari ori. Mbica uramukira mwiroreri wa Kameme TV ni imwe kwa imwe barabara-ini ya Thika Road haria hetagwo Roasters, na ni haronekana hakiri na wagagu eho. Mbeu njithi ni marikitie kwiyumiria, hihi matanyite gukorwo ni magwikinyia nginyagia tauni gatagati niguo kunyitanira na arunao. Kwa uraihu mbica ya riera ria kuruta maithoni ni ironekana ni kuhuthikite kuria mwena wa Roysambu, na mbeu njithi magiikara mari cemba. Ndikiitwa mohoro mari mwena ucio Mwaura wa Gunya ni agukorwo agituteithia kugia na utauku wa ni atia maundu maikaire, niki kirathie na mbere mwena ucio. Mbeu njithi marauga atia ni tugukorwo tukinyitania nake ihinda ritari kunene, no tugukorwo tugithie kuria kaunti-ini ya Kiambu, kuria Kitengela na kuo nigo gucacite mathaa-ini ma rucini. No tugukorwo tugithie kuu tukimenya na kuo maundu magiikarite atia. Mwandiki witu Christine Musa agikoragwo mwena ucio na ni agukorwo agituteithia kugia na utauku wa niki kiragithie na mbere. Kuri na maoni matiganite magithiete na mbere ona gutumwo guku thiini wa studio, na ni tugukorwo tugithoma ndumiriri icio. Kwa ihinda riri njitikiria ngorwo ngikumenyithania na ageni aria tukiri nao thiini wa studio, aria magukorwo magituteithia kugia na utauku wa maundu maria maragithie na mbere. Na tukwambiriria oro haha twina mundu gwitwo Nyambura, na ni ngatho muno Nyambura ni undu wa guka guku gwa Kameme TV. Na Nyambura ni mbeu njithi, koguo ni agutucorera mbica njega ya maundu uria makihana na muoroto muthia gukorwo ukihana atia. Twina Dr. Peter Mbai. Asante sana ndagitari ni undu wa gwitikira guka niguo twaranirie maundu maya ma bururi na uria bururi wikarite. Reke nyambe ndimuhe kanya mukigeithie mwiroreri, na no mugitwira kuria mwakigerera uria maundu ma ukihanite. Twambiririe na Nyambura, no ugitwire kuria wagerera maundu mahana atia. Okay, thank you muno Oscar. Nitwa Nyambura wa Mwangi kuma kuria Nyandarua, ndi mutongoria wa mbeu njithi na oho the founding chair wa gikundi kiria ita the Young Liberators. Nitugukite muthenya wa umuthi nigetha tunyitanire na mbeu njithi nio Gen Z, tuingire street-ini because our aim yuma go commemorate our fallen but not forgotten soldiers aria marathirwo last year June 25th. Muthenya wa muthi ona warora turatu turia njikirite twaraba twaraba ni twaraba twikiragwo hindi ya ndaci hindi ya ndaci kigoco
na mahinda ta na maya ende ya kimbi nä tå rokire gå kå taåni CBD rå-cinä tå rokire kimbi nä tå kwä harä rä irie toguo å ranyona ndä humbä te njä kä rä te yuma ya commemoration ya our fallen soldiers twagä å ka CBD warora CBD mathaa ma rå-cinä it was very peaceful. Gen Z mokerire tene tuma andå aingä må no taåni by thaa ithatå andå nä magåkinyĩte tondå ona borithi magĩũka kũhinga njĩra cia kũingĩra taũni already ithuĩ nĩ tũkũingĩrĩte ho na mbere njuge nĩma hena aciari maratũiyũkia na nĩ maratũ take serious ũndũ ũrĩa tũreka no ira tondũ nĩ ndĩraumire Nyandarua harĩa itũ Olkalou police station tũratigire twaharĩria Gen Z ya gwitũ tondũ nĩ tũragĩũkaga gũkũ Nairobi na mũthenya ũrĩa tũrathire tũratũma andũ erĩ mathiĩ magastampĩrwo gũthiĩ OCS aramera ndangĩmastampĩra nĩguo rĩu tũragĩcokire tũkĩrĩ na anyanake Gen Z wenzetu tũrathiĩ Madam OCS niĩ ndamũthikĩrĩria rĩ the view ĩrĩa nayo na Gen Z rĩ na rĩu nĩkĩo kĩratũma marakara ma Gen Z mongerereke wakora mũndũ ũcio arauga atĩ inyuĩ atĩ mũrenda gũgeka maandamano thaa cigana kana mũgokĩra thaa kenda atwĩrage ena mwana Gen Z nawe ũkagĩra thaa kenda so hararĩ na ngucanio hau mũthenya wa ira nĩguo tũrakĩmwĩrire Gen Z wake nĩwe mũgũta reke twambe tũnyitĩrĩre oro hau tũtanatua cira ũcio tondũ tũtirakĩrĩ ho no tũtanatua cira ũcio rĩ reke nyambe he ndagĩka ĩmwe nake akĩgeithanie tũcoke tũrike maũndũ-inĩ marĩa hihi marakĩthumbũra Gen Z na bũrũri ndagĩtarĩ karibu sana maũndũ mahana atĩa kũrĩa wauma wega mũno nĩ nyambe ngeithie mũno arĩa maratwĩrorera na ndĩmere gũtirĩ kĩndũ gĩa bata thĩ ĩno ta thayũ na maũndũ mangĩ mothe tũgĩkaga ta gũcommemorate na kĩ gĩothe tũrenda thayũ nĩguo rũciũ tũgakorwo ho rũciũ biacara ithiĩ na mbere toguo wakorwo wa gweta gũkirĩte ki na mũndũ wothe athiĩ akĩona kũhana atĩa kũhanire hena that kind of tension no tuge atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa bata mũno na hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka andũ macommemorate andũ arĩa makuire andũ arĩa morire Oscar andũ arĩa matarĩ moneka andũ arĩa me thibitarĩ nĩ mũgotwo mũkĩrani kĩrĩa haha cia andũ arĩa mekirwo atĩ mahatirwo arĩa mako mena mĩrimũ thaa ici nĩ ũndũ wa Gen Z ĩrĩa ĩngĩ andũ acio nĩo tũraririkana gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta commemoration tondũ kũriganĩrwo nĩ ũgwati so it is very important mũthenya ta wa ũmũthĩ andũ othe marikĩre na maririkane hena andũ mekirwo ũru na still number 2 go push for rĩrĩ na magĩkirwo ũru nĩkĩe kĩhonia tondũ no makahaĩko na nja but above all tũrauga atĩrĩrĩ nĩ possible Oscar witũ andũ makauma rũcinĩ makaina nyĩmbo ciao na bendera magathiũrũrũka makĩina nyĩmbo ciao magatwara petitions arĩa angĩ magathiĩ magatwara mahũa ũrĩa ndona angĩ magĩtwara harĩa makaigua nĩ macommemorate ciana na makainũka hwainĩ it is possible ũguo nĩguo tũrauga ithuĩ nĩ possible andũ mageka ũrĩa marenda gwĩka na hwainĩ magathiĩ na thayũ wega magacoka mũciĩ Gen Z ya mbere ũngĩririkana last year Oscar the first 2 weeks maumĩrire kĩndũ Tuesday na Thursday nĩguo yoke ĩtuĩke infiltrated na maũndũ mangĩ makĩhappen no nĩ mokire rũcinĩ makaina na gũtirĩ biacara hingirwo thaa ici nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ ndagĩtuĩria mũno ndarora na ikũrũ rĩa kũrathiĩ na mbere ndona Eldoret rĩa kũrathiĩ na mbere Eldoret ndona the only place in Kenya harĩa hena andũ mena njũgũma well that's another story na ikuru nĩ twakĩona mathiĩte na mbere twarĩ kuo iyo tũramera andũ aitũ kĩndũ kĩrĩa twenda nĩ thayũ tondũ rĩrĩ ona we na mũciari waku nawe mwene nĩ wenda thayũ wa rũciũ ngĩrĩkia Oscar kĩrĩa tũtangĩenda kuona ũmũthĩ nĩ thakame tũraririkana yaitĩkire nĩguo ĩrĩa ya Gen Z hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ thakame ĩrĩa yaitĩkire ya Ojwang thakame ĩronire ihũrĩte ta ĩngĩihũra bowl ĩno ya mũndũ gwĩtwo Boniface ũmũthĩ no tũhoe Ngai hau tũkinyĩte andũ ma demonstrate na monanie marakara mao na maririkane andũ arĩa aitũ makuire no gũtigakorwo na thakame ĩgũitĩka we don't want any more blood twenda gũtũkinya handũ civil as a country it is possible to demonstrate andũ makarekererio bũrũri nĩ thikũrĩa kũgirĩrĩria rĩrĩ meitũ ĩrĩa gũthiĩ kũbunja nduka kũrĩa igĩrĩrie meitũ Kitengera nĩho ndamaka rĩu Kitengera rĩ ngwĩciria brief ndiuma ĩmwe kana hihi thigari cia Kitengera cikũhetwo brief yumĩte na Tanzania tondũ wa rĩrĩ I mean ndũngĩanjia thaa 4 no anjia gũikia tia gas yuma yake ukonaga nginya mathi utenyere na anake kuria dark alleys you know ikuria vitongoji riu ri
nita merirwo make sure guti mundu raungana I mean we need to be civil kuna ni democracy that tukinyetie askawi nä tå korwo tå kä må rä ka må no må no horo wä giä democracy na å rä a ratindä ko thä inä wa bå rå ri and whether mä rå rå ngano ä no ya Gen Z nä ranjä ria kwandandå ra democracy ya bå rå ri na ona Nyambura nä egå twä ra kana matanya mao nä makinyanä irio mbica ici mwä roreri wa Kameme TV å ramå kä ra ä mwe kwa ä mwe nä cia taåni ya Nairobi å rä a maå ndå makä hana tå gå ikara tå gä kå menyithagia tå gathikä rä ria woni wa tongoria gå kå thä inä wa studio na tå gacoka tå gathiä kå rä a tå gakä nakuo maå ndå å rä a magä ikarä te mbica cia ä mwe kwa ä mwe kuma taåni gatagatä ka Nairobi no ici nacio nä mbica cia kuma kå rä a Thika Road ora gå kå Nairobi kå ronekana arorongani rä u nä mahotire kwä gwatä ra reke hå tä re kiugo kä u barabara ya Thika Road marorete å guo mokite gå kå Nairobi na nä mahotete kå hinga koguo gå tirä mä hang'o ä rathiä na mbere ya å kui thä inä wa barabara ya Thika Road nä å gå kä ona hau no må bira å ragä thakwo ngwiciria ngari ya maä no yo ä rakä heo kanya tondå maä namo nä maragä batarania kwa å ingä mahinda-inä ta maya å guo harä nä itå ra-inä rä a Garden City anake aya marorete å guo mokä te Nairobi hihi na no tå gå gä thiä na mbere na kå rå manä rä ra nao nä guo tå kä menye nä atä a maå ndå magå gä coka magä ikare na kana hihi mä rå rå ngano ä no nä rä rä kä rä ria ä rä ya thayå no kä å ria kä ngä kä ragä thiä na mbere na kana kwä yumä ria na no tå gå kä ona å rä a maå ndå magå gä korwo makä hanä ka reke tå coke gå kå studio o tå gä thiä na mbere na kwamå kä ra mbica icio ä mwe kwa ä mwe kuma matå ra matiganä te Nyambura reke njoke harä we na nä mwaka å mwe rä u kuma rä rä a mä rå rå ngano teno yatabanirio ndiå kana må cokete barabara tondå maå ndå matiakinyanä irio kana hihi no ndeto yo tu ya kå ririkana arä a makuire thengio må no må ndå å gwä two CJ Maraga nä oka na aciari amwe arä a ciana ciao cioragirwo na amwe arä a ciana ciao nginya må thä å matirä monekana warora to expectaga ati president nä akå bow down na nä agå thikä rä ria aciari acio na nä akå mahe pore ciake na maybe nä to expectaga rä ngä no akä gerie kå ma compensate ona gå tuä ka hatirä må igana wa mbeca å ngä cokia muoyo wa må ndå no rä u aciari acio kuga å må thä nä maumä rire bara rä nä kuga matirä maririkanwo na ti andå akenu na nginya kwä nao amwe ao arä a ciana ciao citirä cionekana nginya må thenya wa må thä koguo ithuä tå kiumä ra street-inä nä tondå nä tå rona må tongoria å rä a twä nake wa bå rå ri na nä we President Ruto rä ndarakea about feelings cia andå arä a mahatirwo it's been 1 year ndarakea about their feelings aciari acio maumä ra må ciari agakira å guo aka make sure rå cio no nginya ngaumä ra nä getha thiä nä å ndå wa mwana wakwa nä å ndå wa å ndå wahanä kire rä and then no amatia gas ona gutirä kä ndå makuäte matirä na thimbo matirä na kä gutirä å ndå maraha moka tu kå ririkana ciana ciao wa moria kä å ramahå ra tia gas nä å ndå wa kä tondå nä tuona makä hå rwo tia gas and then tondå rå cinä andå anake nä mekumä rä te rä Gen Z nä meyumä ririe rå cinä rä niä nyuma hau nä gå thiä tå rathiä tå kä inaga nyä mbo citå ndiä kana wona video må bira å rahå rwo tia gas ĩgoka ĩgaikio so I think ũrĩa ndagĩtarĩ Mbaĩ auga I think orders iria mahetwo rĩ nĩ ma make sure gũtirĩ handũ tũra converge handũ hamwe tondũ niĩ kũringana na ũrĩa ndarora situation ũrĩa hana haha CBD rĩ mwathiĩ kũnyitana gĩkundi ũguo rĩ na inyuĩ mwĩ very peaceful ona hatirĩ mũndũ ona ũmwe wĩna ihiga na ndakwĩra mahiga marĩa ũkuona hau nĩ nguni rĩu iria ngeririe kũhandwo tondũ mũthĩ nĩ maremirwo kũmarekereria me hamwe mahiga marĩa ũkuona rĩngĩ magĩikio nĩ nguni iria itũmĩtwo marĩa o gatagatĩ ka Gen Z so we are very peaceful and then magoka magaikia tear gas waikia tear gas andũ nĩ ma disperse and then ũndũ ũngĩ ndona ndĩ kũu taũni he handũ twakinya handũ twakora nĩ ta twarigicĩrio nĩ thigari maraikia tear gas mwena ũrĩa magaikia mwena ũrĩa magaikia mwena ũrĩa handũ harĩa twathiĩ kũhũrĩrĩrio rĩ nĩ handũ hena andũ warora andũ acio ti andũ mwĩ hamwe so I think the aim yuma to converge handũ hamwe harĩa tuorĩra rĩu ye matiatũthiũrũrũka
tucokanĩrĩrio handũ hamwe na nĩ wega arĩa me CBD thaa ici mamenye nĩgetha matũbore thimũ citũ tũtigakĩhote gũthiĩ live. Alright. Gũtirĩ itatheko nĩguo. Today has been that day. Tũcokanagĩrĩrio handũ hamwe nĩgetha tũborwo. Mweko public participation. Ndagĩtarĩ reke njoke harĩ we. Na ũnjĩtĩkĩrie tu tondũ mĩrũrũngano ĩkĩhanĩka mwaka mũthiru rĩ warĩ thirikari-inĩ. Waringithania maũndũ marĩa matetagio hĩndĩ ĩyo rĩ na ihinda rĩu rĩ, hihi thirikari nĩ yamũkĩrire mateta macio twambĩrĩrie hau? Nĩ wega mũno. Njuge atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ wahapenire na nĩ ũkũririkana wega mũno mũtongoria wa bũrũri akiumĩra na agĩũka maũndũ akĩoneka ũndũ ũcio nĩ wamũnyita, nĩ amaka na akĩgweta maũndũ maingĩ nĩguo akiuga andũ othe nĩ megũtangĩkĩrwo nĩ agwetire hau akiuga nĩ ũndũ ũcio auga rĩ nĩ kũreduce tondũ one of the mateta mamwe ma agency marĩ ũhoro wa thirikari gũtuĩka very much expanded, you know, ũhoro wa gũtĩa kĩrĩa ihoto cia ũmũndũ, of course na kũirwo, yani issue yarĩ rĩrĩ gũtuĩka unheard. Mateta marĩ rĩrĩ mũtiratũthikĩrĩria twamwĩra finance bill ti njega rĩ no mũkauga no mũkamũthi na mbere na kũmĩka atĩa na mũkiuga inyuĩ mwĩ ciana. Kwanza kiugo gĩa gwĩta agency ciana nĩ ũru mũno. To agency are voters, they are above 18 o hĩndĩ watoto wetu ona na project gwatuĩkire if our children rĩu wagwĩta wera mũndũ ciana mwana akĩo definition ya mwana rĩ nĩ kĩndũ kĩna harĩa thĩ. Rĩu rĩ heke ũria woria one thĩna ũrĩa mũno ũrarĩ andũ nĩ atĩrĩrĩ, one hĩndĩ ya waugire nĩ ũgũtangĩkĩra andũ rĩ kwarĩ njĩra na cigana ũna. One, andũ arĩa othe matarĩ moneka rĩ moneke tondũ president arĩa manyitetwo mĩgwate hĩndĩ ĩyo rĩ moneke tũthioka tũ nĩ mwaka ũmwe nĩkĩ tũkiuga commemoration nĩkĩ turauga maũndũ maigana ũna. One, commemoration nĩ augire andũ acio othe nĩ mekuoneka na as late as recently akĩra ambassador wokĩte president wokĩte atĩ arĩa othe ndũĩ rĩu jenzi makarakara makĩria tĩrĩhuri ũkamũngira ĩkirire handũ ha kuga atĩrĩrĩ okay akĩnyitirwo off guard no ndĩ no he ciugo ngĩtũmĩra handũ ha kũikia mũtego-inĩ akiuga arĩa othe manyitwo nĩ macokete. Rĩu rĩ jenzi makauga atĩ mwathani Ngai rĩu ningĩ nĩ wahikia makĩria no watũtiganĩirie nĩguo. One, andũ arĩa magire matirĩ moneka, arĩa makuire magĩcoka makĩoneka matirĩ meko compensation, arĩa maguraririo mathiaga gwĩka savings ciao makĩendaga indo ciao na amwe matirĩ nginya source of income, matirĩ marorwo ucoke uge nĩ mekire atĩ mainũkire. What was supposed to be done? Icio nĩ yaumĩrire ĩkĩmakia the whole country. Angĩatĩkire ka movement no na ũrĩa mũndũ atĩkaga ka movement auge kaũndũ haka ndanengerio nĩ Gen Z gũtenyera nako akĩgeria gwĩta mĩcemanio kũririkana consultative forums makiuga ĩhĩ hau tiho tuma ũhoro wa consultative tiho tu. Gen Z maugire atĩ do the right thing, follow the constitution and do the right thing. Ũguo nĩ maugire, but what do we tuonire atĩ after that na reke twarie na reke onire amwe itũ tuonire maũndũ macio nĩ maritũ mũno tũtingĩreconcile tondũ tũkũ mwena ũrĩkũ. I would rather be the side of God and the people handũ hoko mwena-inĩ wa thirikari ĩrĩa ĩtarĩ na andũ na ndĩratangĩkĩra. Kekuhe example Ngai nĩ athamire nginya kũrĩa gwa thirikari kekuhe na ndũkaneringĩrie Ngai mũno tondũ Ngai angĩkweherera Ngai ĩkaga ũguo ĩ ũngĩaria mũno Ngai ũkiuga Ngai nĩwe ũndũmĩte gũkũ ndĩmũteithie transform bũrũri na nĩma Ngai ndarĩ hau rĩ akweheragĩrĩra ũgatigwo wĩika. Rĩu andũ othe makona wĩika na mũno okorwo mwaka warie kĩũndũ arie kĩũndũ ya thĩ ĩno Ngai no akũrekere tondũ warie kĩũndũ kĩa mũndũ ithe no wathi na mbere na kũ-invoke God ma akorwo ndarĩ ho na no amenya mũtirĩ nake akũrekagĩrĩria mũthenya thaa thita andũ othe mone. Reke ngũ example igĩrĩ reke wone ũrĩa ciugo ciaragio ũkona piũ nĩ Ngai ũratũma andũ marie. Juzi rĩ munene ũmwe wa mũmbunge ũmwe tũĩ wa National Assembly rĩ ũmwe wa atongoria rĩ owe mwena ti mũndũ ũramũrĩtie araugire ona maũndũ maya ma othe Gen Z maugire maikie finance bill nja rĩ ya 2024 rĩ by December mothe nĩ mekire atĩa, yani gũthirĩkia ũrona kĩndũ gĩtagwo gũthirĩkia kũiguithia ũru atĩ ona mwarega rĩ muga finance bill ĩrekio rĩ yathire technically magĩcokia through amendment of the key no rĩrĩa nĩ wetagwo finance bill ciothe ciarĩ hamwe magĩthi makĩamend tũrĩa tuothe twendagwo twamendi no Ngai nake no KRA mbeca iria mendaga kũraise matina raise 250 billion. Koguo githuri no ndaga thuri keho atiriri nĩ muga finance bill ĩrekio na ithuĩ tũkũmĩcokia mũrango wa thutha ta mbunge tũmĩhĩtũkie nayo KRA ĩkĩre mũkorogota igoti wa kerĩ na nĩguo waruo mũno. Twarie ma mũnene augire atĩrĩrĩ one of the things Gen Z maugire atĩrĩ nĩ executive no by now yani ta gũthirĩkia
ongereire andu hakuhi 15 aria mari ho makiumire first of all makiumire aria mari ho mari marengo na nduthu makiumire niguo no acokire akongerera na aratangatha openly ona ko ni we riu twarie mari ona mukiwa Ngai nyakuhete wathaniri na akwira utransform Kenya ri surely ukaugo maitho-ini ma andu yothe na bururi wothe wa Kenya ugacoka ukaugeka uu surely riu maundu macio ni ngicoki kiuria gia kuri ni moraigwa maraturia Gen Z na millennial na to nginya aguka riu ti uhoro wate wa Gen Z na by the way mundagete atagashipu bare no Oscar taria thirikari na Gen Z ni kila mundu tondu andu othe ni marauga atiriri ha hena mwathanire utarathi na mbere wega so it is true na kuma hindi oreke nguire the country has never been the same again since June last year tareke ngoria ndagitari immediately tondu we thirikari-ini ukira thirikari-ini na mitaratara no nginya ukirumire ihinda riu ri mateta macio mareizwo ni Gen Z ri tondu ihinda io ni magitongoririe ri ona ko bũrũri ni ukioereire ri ne kwageire mecamanio hihi State House around the government president cabinet kugeria ku address maundu maria ringi a Kenya matamenyaga mahanikaga kuria thingira wa iregi ni kwageririe kugia na mecamanio teyo very good uria gwathire ri ha githe Gen Z ndiagioka the initial thing that happened ni kurekia finance bill okay that one happened na andu no akirikana na makihora ruhi aria marakimihitukia aria mari hau thitha wa aria makorirwo kuria makimihitukia yabe ke drop no immediately between me and you ri gwiteka atirire no nyamu ri tobe tumige muhohio that is number 1 okay tobe tumige muhohio ni kariuka hindiki that's number 1 finance bill makiwe hibeha tuthingerekia supplementary ni gwiko itukionie bururi ni twarekari na finance bill ni tweka supplementary ucoka hari mbeca iria cia tene twe hamwe supplementary gikwo no ndo the feeling ya mbere ya ririri reke tobe tuge muhohio he ndi goka niguo cio no wa mbere wa keri hagikorwo na ka attempt ndakiuga horo wa ku reduce na executive na ki haikona ka attempt no utie maro mandikirwo maro makiandikwo mauteka ihi andu as per the president uri auga no implementation never happened andu acio mathe umire mawira gutire mundu warekirio wira gutire nyamu yekirwo maro macio makuga ati advisors marengwo by half maro ni mandikirwo but implementation was not done gutire mundu wafutithirio we who was supposed no afatie ko implement maundu macio head of public service head of public service ni wari maumaga akandika akauga implemento but it was never implemented that's number 2 number 3 ni augire ne gutangikira andu aria othe mari na mathina maria ma Gen Z aria magurarirwo na kids a lot of is very expensive thino ri wiho ni ati ginya ona ni ukuririkana Raila Odinga akigweta hindi mari kuria sherehe akiuga andu amatie compensate thino ri munene muno Oscar ni ikiuga munene ni ati undu ucio ndwafuatirithio it was very simple fuata tu njira ya kumekio undu ucio ni ariko eka kaundu tu nona no mutinura munene turenda kuranywa mutha ni wega turanie itutireka commemoration Oscar turania atiriri andu aria morire meko that is very important andu aria morire meko 60 makuire right compensation neke nguire na ndegwiciria ni hakwa ngiona ni tukona mwakira no akimona thiini wa coalition ya tuikoragwo nayo ni tukona mwakiri maitu ma the official opposition thiini wa DCP angi makauma cia maicingi ciothe kwa Marua kwa Kalonzo na wothe ni tutikwaria muguthi gutuke tuinuke ni turorania ciuria tukorania tiriri niki tugwika no mwakaturia ciuria mundu wothe waruzire mundu we want to know where they are ito tutigayuke ningi tumagarie Gen Z tucoke tuinuke ho itatongoria we must come up with a solution turenda kumia meko and then tufaire kani Kenya kani East Africa kani ku for compensation mundu wothe wakuire na yakuire tudi madi besha akiriho ni thirikari guti rungi gweka muni agikuire no ndukureka mundu hindi ari breadwinner nona ari breadwinner at least thirikari kiuga atiriri mwana wale wa Kenya ni akua ni twa push maundu macio actually we have turenda kurora maundu ma gutinda hwaini turania atiriri niki kingi tugwika twenda go push tuge mundu wothe twiti habeas corpus niguo produce them sawa niguo gitwire kuri athire so no ni tukwenda tuone tondu what is our contribution tatongoria niguo amung'ethaniro ri niki kingi twoga ni tuguthi mahwa amoitu ni mathi gwikira mahwa haria niguo animacemania ira hamwe na mweshimwe Rigathi Gachagua na maruta statement ya kuga horo anniversary we are supporting it but twenda kurania to kuga mundu wothe waguraririo tuthie medical irute report arihwo ni thirikari thank you muno na maundu makirio maingi Nyambura
nä kwarä na iteta rä arä kuo rä a gatagatä-inä ka maå ndå marä a mwakĩgeragia kuga ihinda rä u na nä kwarä na å horo wä giä ngarama ya må tå rä re gå korwo yambatä te å ngä rora nginyagia hau tå kinyä te rä no uge he handå thirikari ĩgerageretie he handå ĩtageretie harä ĩtageretie nä ha around the issue ya high cost of living nä kaũndũ karĩkũ ũngĩona ta kageretio gũteithia niĩ hakwa ndĩ ta Gen Z rĩ niĩ ndarora cost ya mũtũrĩre rĩ niĩ ndikuona ta harĩ ũndũ ũcenjetie tondũ first of all Kimani o Ichung'wa nĩ arakiugire kwĩragwo Ngai akĩenda ngoma akĩenda gũkũnina gwĩkĩraga matũhũ so nĩ arokire na aragĩtũhũĩka na arakiuga nĩ mahĩtũkirie maũndũ mothe marĩa mendaga finance bill nĩ na twamĩrega so ũndũ ũcio bado no ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria mũikari and then rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩũkĩte rĩu gĩkahutia Gen Z tondũ njarie ta Gen Z kĩndũ kĩrĩa kĩmahutĩtie mũno na kĩndũ kĩrĩa kĩrambatĩria marakara mao school fees nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ biũ na ndĩrakwĩra a big number of student arĩa me campus arĩa me tertiary arĩa me polytechnics school fees nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ biũ na nginya ona HELB ĩrĩa andũ maraihũragia rĩ tondũ niĩ nĩ ngoretwo ngĩteithia rĩngĩ mbeũ njĩthĩ andũ nĩ manginyagĩra makanjĩra tũteithio twĩkĩre ũũ ũrathiĩ ũka-apply-ra mũndũ agakira ũguo cukuru etereire na hĩndĩ ĩyo mũciari nĩ amũrehire cukuru mũciari ndarĩ na ũhoti wa kũmũthomithia rĩngĩ nĩ arĩha tũbeca tũrĩa tũnini ahotithio kũrĩha ũgakora mwana ũcio athiĩ a whole semester cukuru ũndũ wa mbere ndaneka nginya igeranio tondũ ũkwĩtĩkĩrio kũheo na exam card ũtarĩhĩte school fees HELB nĩ yacererwo na by the way ona harĩ batch ya HELB ĩtanoka cukuru niĩ ndĩna andũ njũĩ andũ ingĩgweta na marĩtwa Nyandarua marathire a whole semester mwana nĩ awĩstwo a whole semester nĩ aikara kũu cukuru yani wĩra wake no gũkĩra mũthenya ũrĩa etĩkĩrio kũingĩra kĩrathi akaingĩra gwakinya hĩndĩ ya igeranio arĩa marĩhĩte kana arĩa rĩngĩ basarĩ yao ĩkinyĩte rĩ makĩingĩra magĩka kĩgeranio rĩu mwana ũyũ rĩ ũramwĩra athiĩ cukuru nĩ ũkũmũrĩhĩra ũkawĩsti a whole semester na atongoria me hau meroreire na niĩ ona kwanza tũrarakarania MPs aitũ arĩa mara support thirikari tondũ wa rĩrĩ rĩrĩa wona basarĩ ya MCS nĩ yeheririo ndika nĩ ũramenya ũguo so they makinyire handũ makĩandĩka check na cigĩũka na cikĩheanwo and then gũthiĩ kũ deposit check icio rĩ cigĩkorwo kũrĩa Nyandarua yeah so we don't have the bursaries HELB nĩyo ndĩnoka so arutwo maraikarire cukuru and then marakinya nĩ kũhinga marahinga cukuru matineka igeranio ciana icio nĩ ciainũka aya that is one thing universities the same andũ aingĩ matineka igeranio so maumĩrĩra ma ciana iria ciauma cukuru cioka mũciĩ rĩ nĩkĩ the crime inaenda juu tondũ rĩrĩa mwana aga mũndũ wa kũmũtangĩkĩra nĩ aga school fees rĩ nĩ wacoka mũciĩ rĩ what are you showing hao watoto wataenda wapi nĩo makumĩra rĩu na gũkũ moke mũndũ augereke thiĩ gethe greener pastures mwana ũcio ndanathoma na nĩ mwana mũgĩ ũbatiĩ gũkorwo kĩrathi nĩoka na nĩkĩo kuona nginya crime ĩkĩambatĩra rĩngĩ okorwo nĩ ta Nairobi Naikuru mataũni macio manene tondũ nĩkuo moragĩra and then about aciari na aciari aitũ na provide kũrĩa marageri gũprovidera ciana reke tuge hatirĩ handũ mũtũrĩre ũcenjetie in fact maũndũ nĩ kwambatĩra mambatĩrĩte okorwo nĩ ta biacara I have a list of friends niĩ ndĩ one of them ndarĩ na biacara harĩa All Kalau Town Nyandarua and I know a list of people arĩa mahingĩte biacara andũ marahinga biacara nĩ ũndũ wa kĩ haya warora ta taũni ta ya All Kalau ĩsurvivaga nĩ ũndũ maybe ya contractors na suppliers arĩa marutaga wĩra thirikari-inĩ andũ mararuta mawĩra kama kuna mwaka yenye andũ mathiĩte pending nĩ last financial year andũ nĩ mathiĩ pending mbeca iria contractors marehaga taũni rĩ nĩ kũrĩ gũtirĩ koguo taũni ĩyo ĩgakorwo stagnant gũtirĩ na circulation njega ya mbeca koguo mabiacara makahingwo
okorwo nĩ ta biacara rĩngĩ iria ira survive nĩ cia irio tondũ rĩngĩ andũ mara survive na from hand to mouth andũ rĩu no nginya magũre irio no mabiacara maingĩ ta mbeca cyber acio andũ nĩ mahingĩte biũ bookshop nini kwanza ũhoro wa gĩthomo ona ndiũĩ rĩu harĩa tũrorete yeah things are moving from bad to worse yeah okay no tũgũgĩthiĩ na mbere tũkĩrora ona maũndũ macio mangĩ nĩ kwarĩ na ũhoro wĩgiĩ ungumania waragania wa atongoria nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania reke nyambe menyithie mwĩroreri wa Kameme TV wĩgiĩ maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere makĩhanĩkĩte mbica icio ũrathiĩ na mbere na gũciamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru Nairobi barabara-inĩ ya Thika Road kũrĩa kũhana ta gwakanire borithi nĩ makĩhũthĩrĩte rĩera rĩa kũruta maithori ona gũkũ Nairobi gatagatĩ kũronekana no kimbikimbi na ihenya kagoro ndeithia andũ magĩkĩgeria kũng'ethanĩra na borithi arũrũngani nao borithi makĩgeria gũkĩhurunja arĩa marakĩrũrũngana na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana kũndũ gũtiganĩte ona thĩinĩ wa kaunti ingĩ no tũragĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nakuo kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na nĩ atĩ nĩ kũronekana rĩu kwĩna mũkana ũrutĩtwo wa atĩ nyũmba cia mohoro ciaya gũkorwo cikĩhorio nĩ ũndũ wa hihi kũmwemerekia maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ makĩhanĩkĩte maũndũ marĩa rĩu marũgamĩtie bũrũri wothe gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna Dr. Peter Mbae kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mũteti na mũtongoria nĩwe ũratũteithia kũgĩa na ũtaũku wa maũndũ ũrĩa makĩhana na twĩna Nyambura wa Mwangi nake no mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua no maragĩthiĩ na mbere na gũtũteithia kũgĩa na ũtaũku njĩtĩkĩria mwĩroreri wa Kameme TV nyambe ngũthomere maũndũ ũrĩa makoretwo mahana ihinda-inĩ rĩu rĩa mwaka ũmwe na nĩ kũringana na riboti iria cigĩkoretwo cikĩrutĩtwo kũringana na riboti ĩrĩa ĩrutĩtwo reke tũkorwo tũkĩmĩmũrĩka kana ũrĩa mathabu makoretwo magĩthondekwo nĩ atĩ nĩ gwakĩrĩ na njũragano cia borithi mwaka mũthiru nĩ tũgũkorwo tũgĩcimenya ũrĩa ciakĩhanaga andũ 60 nĩo makorirwo makĩũragwo kũringana na rũhonge rwa KNCHR mwaka wa 2024 andũ 60 nĩo makorirwo makĩũragwo mĩrũrũngano ĩno yambĩrĩirie tarĩki 18 o nginyagia tarĩki 25 na mũno mũno arĩa manyitire itemi ihinda-inĩ rĩu nĩ gatagatĩ ka mĩaka 18 na 25 nĩo acio rĩu tũgĩtaga Gen Z kũringana na riboti ĩrĩa yakĩheanirwo nĩ rũhonge rwa Infotrack kana kambuni ya Infotrack andũ makĩria ma 100 nĩo meyumĩririe kũrũrũngana thĩinĩ wa ituri citiganĩte cia bũrũri kaunti 37 nĩcio nyitire itemi na harĩ andũ acio 60 arĩa makuire andũ 6 makuĩrĩire harĩa bunge-inĩ na marathirwo hau bunge-inĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakĩgĩire na ũhoro ũcio wa bunge gũtharĩkĩrwo andũ 80 nĩ manyitĩtwo kana nĩ manyitĩtwo mĩgwate kuma mweri wa gatandatũ mwaka ũcio wa 2024 o nginyagia Januari ya mwaka ũyũ na maũndũ marĩa matetagio mwĩroreri wa Kameme TV no wega kũmaririkana tũkĩririkanaga andũ arĩa magĩkuire nĩ atĩ nĩ watho wa kĩgĩna wa 2024 ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre ungumania kwaga mawĩra ũtongoria mũru kwaga kwĩhokeka thirikari-inĩ maabitha thirikari gwĩthũnũrĩra a Kenya njũragano cia borithi na Gen Z nĩ makĩũragia ũhoro wĩgiĩ gũthingata waragania ũhoro wĩgiĩ watho wa kĩgĩna watho ũyũ wa kĩgĩna wahetũkirio nĩ ambunge 195 no 106 nĩ maregire kũhetũkia kana kũikĩria kura na moimĩrĩra ma mĩrũrũngano ĩno marĩ maũndũ hamwe namo nĩ atĩ watho wa kĩgĩna nĩ wateanĩirio toguo ndagĩtarĩ ekũgwetete haha ndundu ya minister gĩbunjwo kũninwo gwa thothaitĩ 47 cia thirikari kũrũgamio kwa wamũrani wabici-inĩ cia mũingĩ kũhagũrwo kwa mũnini wa president no ũteti ũngĩ umanire na maũndũ ma Gen Z na thirikari ya ũrũmwe yagĩthondekirwo oro hau ũguo macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũgũthiĩ ũguo tũrikĩte tũkĩona kana nĩ makĩhanĩkire kana nĩ mateithirie tũkwamba gũikĩria oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ihinda rĩtarĩ coho nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ makĩhana ndũgathiĩ kũraya tũrĩ o gũkũ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana.
Kameme TV, muthegi wa ruriri. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited kambuni ĩrĩa kũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project cingũrani na mwĩhoko mwerũ nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230 na kuo mwena wa Gĩthiũkũ o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 brodi cia 50/100 na thogora wa 130. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ Riruton Doctors Plaza 2nd floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Molfix Spans comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Gatano tariki 27 mweri ũtũri kambuni ya Pwani Oil nĩ igacera matũra ma Kanjai na Kĩgio mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria nĩ magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka wega na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sawa Milking Jelly mokĩte gũkũguna ũrĩmi-inĩ waku. Nĩ gatano ka tariki 27 mweri ũtũri Pwani Oils magĩtuĩkania Kanjai na Kĩgio. Nĩ ũkeyumĩria. Kuma Kĩrĩnyaga, kĩrĩ Biroiro, kĩa Njahĩ, mũtambũrũko wa Nyandarũa, urerorera Kameme TV. Nĩ twacokereria rĩu nĩ thaa 7 na ndagĩka 2 mwĩroreri wa Kameme TV na kwa mũtugo tũkoragwo tũrĩ na mohoro ihinda-inĩ ta rĩrĩ no tũgũgĩthio na mbere ona mohoro macio na njĩra ya kũnyitanĩra na andĩki aitũ kũndũ gũtiganĩte tũkĩamũkĩra mbica cia ũrĩa maũndũ makĩhana thĩinĩ wa matũra matiganĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi gũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru gũthiĩ kũrĩa Nyeri gũthiĩ Kiambu Murang'a na kũndũ guothe kũringana na ũrĩa bũrũri ũkĩhana mĩrũrũngano-inĩ ya Gen Z ya kũririkana mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mĩrũrũngano ta ĩyo yahanĩkire na kũrĩa andũ 60 makuire na rĩu mĩhang'o ya mũthenya ũmũthĩ ĩgũbatiĩ gũkorwo ĩrĩ ya kũririkana
aria magikuire muthenya ucio no ningi no turakioya kanya gaka gukele kuigira ratiri-ini maundu maria makirutetwo ni mbeu njithi marita mateta na kana hihi ni mahotire gukorwo magikinyanira na mbica icio ramukira mwiroreri wa Kameme TV ni cia imwe kwa imwe cia maundu makihana barabara-ini nene ya Thika guku Nairobi mbeu njithi makigeria gwetha njira ya ni ate mangikinya gatagati ka mucii wa Nairobi no nao maabitha a borithi magakionekana gukorwo making'ethanira nao riera umuthi ni iroro guku Nairobi mundu arahuhia riera agaitwo maithori na uguo niguo maundu makihana ni ona ni mumemanio wa mbeu njithi na no makiumirite kwa uingi na kuo guku thiini wa studio tukiri na ataramu a utongoria aria maragituteithia kugia na mbica theratheru ya ni atia maundu maya marekiuga kuri bururi na kana hihi ne makire na uhoro wege mainie no teti kuingirio ro hau gatagati na kana maundu maria magitetetio ni mbeu njithi ni mahotete gukinyanira reke tucokererie na kurania atiriri Nyambura ni kwari na uhoro wigie ungumania na reke tutanakinya na uhoro wigie ungumania president ni acokire akianira finance bill ni agwatwo go ndagitari kugite na agicoka agifunja ndundu ya minister athondeka thirikari ire athondekire njeruri ni moiganirire uguo niguo mwendaga tondu hihi gutiacokire kugia na mateta mangi maingi kuma kwi mbeu njithi kana mwakirire niki haria president wito atukinyetie ndigwiciria thaici ona kuri undu angika no agũire thi acuke riu nginya kirathi kiria ithuĩ turi tondu president ni mundu ona afuta aria afutire ri aria acokirie ri arathiũrũrũka Kasako ni ta riu uge wina andu eri haha nerĩ hatire mundu mwega wĩra weherio uyu handu ha kurehe mundu ungi different ri wikire uyu muratawe uria mathiaga nake so ni changes iriko wa make so ithuĩ riu haria tukinyite na nikio urona nginya tukiuga ona riu tutirenda one term tutirenda akinye 2027 turenda ume ofici yo thaici tondu haria tukinyite tutire na trust the public trust is not there for our president and ithuĩ ta Gen Z ithuĩ turona tari gututhirikia aratuthirikia tondu I think it was yesterday araugire atiriri ni aramenya wega biũ ni turaumira kuandamana na ni aramenya wega biũ maundu maria mahanikite bururi uyu for the last 1 month haina gikuũ kia Albert hagioka andu magioka kururungana ni undu wa Albert ri Boniface araratho he is clinically dead haya toma hau ri borithi o maundu marahutia borithi acio ni andu eri toma hau turathie haria haitu engineer kuria Kinangofu mutumia ara miscarriage police cell me hau matinaigua tutathiete muno ri muthenya wa iyo ri rari iyo tondu statement irari ira iyo ri kuria gwitu kundu gwitagwo kwa mheshimiwa witagwo Mbae Githioro ward kuratuka he mundu uranyitetwo na arari police cell and then atiare itire na gacuhi ka murango gacuhi ka murango na niguo turerana na Gen Z wenzangu wanyitwo muthi ndugakuhĩrĩrie rũthingo na ndugakuhĩrĩrie gacuhi macio ni maundu mahanikite within the last 1 month undu uria president araumirire na arauga ri araugire atiriri we ni akugitira thigari ti Gen Z ni akugitira thigari uguo ni ta gutuonia ithuĩ hatiri undu tureka na ithuĩ twi ciana gutiri undu turamenya yani president ni gutupoka aratupoka na nikio turauga ithuĩ atukinyite haha undu uria mwega angika nigetha tuone riu ni atuthikiriria no a step ire down ithuĩ tutirenda akinyie one term iyo ona nitugukinya handu riu tucenjie one term ikorwo ni half term tondu to muthi undu uria turenda ni acuke oke level itu na ndigwiciria na he undu tungihota ndungigia na dialogue na president Ruto neke kengegiria hihi kiburi akora he has I think character yake ako egocentric ni mundu kuringana na uria ngiiguaga andu aria mamurigiceirie ni mundu uterikaga ni mundu utaheagwo mawaitha eragwo ni mundu uria advisors ake uria meguka mamu advice so mundu tocio na Gen Z ni ati angirana nao all right ndagitari tondu ni ukoretwo utongoria-ini
na unjitikirie tu huthire oguo tondu ni understand kana wina umenyo ucio wa thirikari na ule maundu marakiruta wira ukira mutongoria uragitanya gukorwo ukira utongoria-ini ndaigua Nyambura uga ati riu ona ni gugucenjia maundu matinde ko nginya ringi president akorwo ringi akiuma giti-ini ni tukinyite handu ta hau ni yani bururi ni ugite na ibatara ta riu ria gutindikiriria ati president no me giti-ini tutari turakinya ihinda riria riagiriire ria gigatiba no muno Oscar maundu meri wa mbere he kaundu ngwenda kuga na twiha tondu ithuothe turi wa Kenya na ni turauga ona ni turahoya ihoya rimwe ndaici ni kindu ta ciriro cio ni thaa mugwanja cio tu inyanya ni turahoya na henyo kire kimwe turauga borithi mangiaga gucogotha andu aya urona kuria bururi uno wao mangiaga tukumacogotha ni twenda kurora no uma na brief ya guthogotha uri ungi ike twari uhoro wa maha twenda kurona Kenya othe merorere borithi mangiaga guthogotha taru tutiangatu mwajire guikia maikare kuria uria thigari tangitikira gwika ni kuona mundu urathi kubunja mundu ni agithire mucii gwake na ni atigire aroka ki mundu urathi kugeria kuhingatwo ni amenya hani hendagio ki ni hendagio thimu twi hamwe ucio ni gwira wa thigari iyo niyo brief ya thigari reke turikane o mundu wira wake ni uriku muthi reke anakia meke uria mayeka tu mena ruo number 1 matire hau ni kwenda tondu ni mahenirio andu ni moragirwo angi makiaga reke tware kwegania ni guorire o mundu wothe tuko twetheri kira ni kitureka umuthi please ndahoya hatigakona brief ati nehe gukinya handu thigari ciaje gucogotha aria niguo para yumire gutweke ninge thakame nginya iteka wake na ihenya muno ni ndi niki ni njuga kwihi maundu twatigire hindi ya Moi ugatwika thiritendi ukahinga TV maundu ma tene kana maundu ma jirani ari ndangiuga ha kaingi muno Oscar Kenya no ngwiciria handu hatukorwo Big Brother turi anene East Africa turi anene Africa twi namba 4 economy handu hatukorwo ni turonaniria East Africa bururi ici nyanya njira ri turenda riu tucoke ithu tuthome na Uganda na Tanzania kuhoro akuhinga nyumba cia mohoro na social media riu tuthirete icio manda guikia hatha iciri kugati mahota guthie ni undu wa kumemerekia live let me tell you ungienda guthukia kindu giki riu ninge makeria tathirite ni kuhinga live tondu mekuria atiriri 1 ithu tutiri Uganda tutiri Rwanda tuthie Tanzania niguo twagi uko twi senior brother turi andu mena democracy ni nanene murahinga niguo mwike atia twi hamwe please ni no nyende kwira andu othe me haha na kengura thiri kuria guthia na mbere aikuru urauga piu Ngai ni wakwire kanya ga gwathana tiga gwitigira andu aria Ngai akwire umathe urakimetigira niki enduga ningi wakwire kanya then don't fear the people if you know you have done wrong step back ugiatiriri na ni mari maundu mara ndiracukirwo ni mariku maundu ma jenzi marauga ri ni mariku no hote kumeka niguo thie kiure kiria unjuririe ko gwenda kuogo tu set stage wega muno tuko twikindu kimwe kai gwere kwaria ma alem them tell today ona ithui twi haha na official position twi DCP na kuria kungi guothe tungienda na niguo rucio ri andu mathi na bena biashara cio meterire ki meterire na kuria mbere riu ri he kaundu Nyambura uga na ningiuga undu umwe tu ungijuria ni hakwa na musimamo witu wa kiama ni Ngai agiteithia uria ithu turauga ni ati tutigienda gukorwo ni ithui a mbere kana tukorwo tukiuga ati no twende turute tweke change ya thirikari mbere ya 27 however ithu tungihoya president angiona fio maundu mani maingihire one piu ni kurituhire niguo athie Meru athie kuria kungi athikeria raia othe makauga aca uguo tu twiciragia uguo tutwarari na tondu araugire piu ni Ngai umuhete kanya kau Ngai ucio mwaririo tuku kahoro utuku mundu akomete thaa mugwanja icirie kahora one niiri handu aikorwo guthikara gwakwa thirikari ni no thakame itekari no ndu maratesekari no ndu mararira ri na ni mani nani ndokite guteithia ri na ndirahota guteithia ri ni uria tungihoya utuku na muthenya itasesa citu mahoya muno hangikinya haruta hau ri eherie na thayu no ni tutingienda undu wetagwo guthie kurutana tondu tutingienda nige kujoini riri mabururi maria manaruta atongoria ao thina ni umwe tungigeria kuruta mundu gitiini areme muingatwo na kihoto ndacokaga no ingata mona njuguma ni acokaga wathirate 82 ena ndo maticirio uguo ndie ka mari serious kana gutisha matisha Moi atekire opportunity yoreke nguye kumenya na ni riu atugutha miaka ingi kuma 82 nginya 02 ni undu hariri gutisha never ever teach to do something you are not sure it will be peaceful na ni ukuget the results that you want kuma hindio Moi okire akiamba akigutha andu aitu othe no anyita akienja na George uka etio wahire gite giki
eti wahithirie giti aboringo thi akiamba giko constitution kahua macani ciothe miaka no hindi yo ri angi makamu understand na bururi ungi wothe ri ukarari behind him to akoneka atiriri hena andu maida kumuruta na nia ni gikuyu na Jaruo atindika na nikyo nyigia na itetu the other bururi wothe no supportaga boy na agicinda miaka iri ite na Mugikuyu na Mujaruo tondu ni eraga ndigi no na andu aria matiranyenda ni menda kuruta itetu so ni ngiuga atiri hakwa ikihoya conscience ya president angiona ni kurituhire piu na miaka iri ni mingi one guti undu ngota gwika tondu kare anyitari hena thina andu maria kuma afia githomo mbeu njithi Kenya mahatiririo na ino yari ka example kanira ngiokira mera andu itu kaitwarie niguo okai city house muthenya umwe pio jehei marito madwa na ni amwe atwendete kwenda kwiro I like it athiete gwita jenzi mucemania muri no mucemanio waki niki twoka kwaririria you know the right thing follow the constitution mondo maria beka no tha ici maria mothe augire riu ucio niguo na nikionaga eke gwire Oscar nikio mweta ithuiri Ngai atwete kanya gaguteithia bururi uyu genuinely hari riri reke tuke tuteithanie maundu maria wona tugikai magwikira iganda na andu na kumekishwa ni maundu mariku o ministry igika iteithie mbeu njithi haria economy naki no hinya twakinye tukiona Oscar witu gutinge hotekeka anymore ithu tiaria ithu akuhenia andu tukionaga ni undu wa mucara na ngari ya thirikari ukauga atiriri hatie na thina twageria andu aitu no ni kware mai tukona muthenya ungi so my point is ni hakonge juria nikyo twi hatukiuga atiriri ta kiama na official position iyo tungenda thayo tungenda kandu kaya riri muikato mundu guthi aingato wega 27 undu atagacoka muikato na njuguma ni acokaga na guthi ekini haruge no na riu o gapisemba thikaria na ndakwira uguo he kaundu yetereirwo ha tungia kwimenyerera kana okuraigwa no igwa kaundu kari ho kaundu to must go akiaje kuyo ni mbiraru cia thirikari gacokagirwo ndiona tari kamutego kaundu ka happen uguo ona andu angi merwo kai uguo ta kuhana tari kweheria ateki advantage ya kanyama kau next year none akiroga nako gasempa thigoke na ndakwirwo uguo muthe twi nawe haha ni njikite political science miaka mingi muno na ni nyoraga history garoko ya turorete ni tuko tu very careful I control kweheria president tafadhali ni timutaime ni tuthie tugiririe twina mwaka na nuthu wa gwibanga turi iki githabu wega rucini rumwe mweri 10 27 hatiga corona kaundu tungithie tuhane ta gwika kana kaundu gacore kahane ta rega kubukare ka ite tu ahangi nako oni andu aria angi ati ndona riu gikuri kienda kunduta kienda kunduta gitiine koguo ri ukai mundeithie wone aruga 27 to kwina andu metigite ginyo muthi matirenda githrono 27 hekaru binu ciothe ciatumirwo kumikishwa tondu ni unpopular ethe kanyamugatha kanyamuke ekwihocia nako that would be my prayer today however Ngai tondu muoyo ni aragia Ngai ni arageria ngoro cia thamaki utuku akama mundu wakwa guko ni guthigithanire ehererai uthio karime tondu ni akiwite ne karima thank you ndenda nyambe ndirikanie mwiroreri wa Kameme TV ati turathie na mbere na umemerekia wa imwe kwa imwe wa mirorogano ya kuririkana mwaka umwe kuma riria Gen Z makiroroganire na amwe ao magikorwo makiuragwo mbica icio ramukira cia imwe kwa imwe kuma barabara-ini nene ya Thika guku kuronekana ta kurathie uguo gugithongomanaga kana gigithongamanaga mbeu njithi makahurunjwo ningi o acio ningi magagicokerera barabara na borithi magakionekana ni maragikorwo na ihinda riritu ria kuhuthira tear gas kana rira ria kuruta maithori niguo makigeria kuhurunja mbeu njithi wakirora namba icio ni cirakionekana we ni andu makiyumiritio ro wega na hihi marakionekana ni magituite itua na ni kuronekana hihi kwina guikaniria mahigo guo borithi ni marakionekana ni makihingiririe guku no kumwe gwa kuria mbeu njithi meyumiritie kuri na tauni ya Nairobi onakuo ni magwikinyite guku kuria Naikuru no tugugikuonetie mwiroreri wa Kameme TV na ona kuria mwena wa Nyeri no tugukionete imwe cia mbica Eldoret no tukuonete no akiona tia gas uria ciragiuka cikihana tari kumbuka cirakiumbuka niguo kugeria kuhurunja mbeu njithi na no tugukimurika ona icigo ingi iria ciragithie na mbere na gukorwo cikihutio ni mirurungano ino mwiroreri wa Kameme TV na uhoro ungi uria naguo turagithio na mbere tumurikite ni mukana uria urerikana ati kwaya gukorwo kuri na uhotekeku thirikari ya gukorwo ni ireciria kuhoria nyumba cia mohoro na niguo ringi gugi tigirira ati mirurungano ino ndirakimemerekio njira ya imwe kwa imwe tole turagika ihinda-ini riu no tutanakinya hau uguo
ha kuhihinya button akorwo nĩ tũrĩgĩ kinya ha kũhoria reke twambe twarangi twarangi tutie marĩnja no let me tell you I don't know what happens with government you know geka ng'eng'ano kangi gakorwo keho na o toguo auga ni ndanakorwo wathani-inĩ mũndũ mũcagũre ndanakorwo thirikari-inĩ haria na ngoro ngiuga andũ aitũ wĩ thirikari-inĩ what you do make sure ino na rori nĩ korwo na mũtwe na mwĩrĩ na body na kiongo ma transit maya hakikisha when you are in government cause nĩ savete ni ta mũndũ elected na ga serve in thirikari executive ya Nakuru county government na executive national government na gacagũrwo rĩu no ngwĩre ũndũ ũmwe once you in government make sure mũtwe ndona umana na mwĩrĩ executive nĩ mũtwe raia mũtikauma nao mwina hakwa hana niki communicate irahandukire kirathi na mbere na waigwa gacece kanini mawinyihie ukauga atiriri ni ndi mundu waku ukaunjira uria ukugaga he kaundu gokaga but the problem mundu andu moka makahoya magaturia maru matanathurwo makauga ni Jesu ni mwathani makamemorize nyĩmbo cia kiroho right magathi mathiko-inĩ makaina mageka atia makahoya muno makarehe emotions cia andũ na youth na atumia na ki immediately and this is a demon reke nyambe kwa rio maeska thikari yacagũrwo ikarealize nĩ ndĩ thigari nĩ ndĩ tia gasi you know nĩ ndĩ ki it is a very bad thing na nĩkĩo wonaga raia ũmũthĩ onga tũgĩthi kuga nĩ twenda gũcagũrwo wonaga urugamĩte ũguo kanitha-inĩ ũkona andũ othe nĩ mamba mena ile ya again nona nĩ mathũkirie ona mũndũ mwega thaa ici mũ Daudi nĩkĩ yo kũmũteithia aumĩre tondũ andũ nĩ makuire ngoro andũ marakarĩte kũrakara thengio reke nyambe njigue meciria ma Wambui ma Nyambura sorry no korwo nĩ mũkĩrĩ mũndũ wĩtagwo Wambui kũrĩa Nyambura mĩrũrũngano-inĩ ĩno nĩ njũĩ nĩ mũrakiugĩte nĩ ya kũririkana mwaka ũmwe wa Gen Z na nĩ kiumia gĩkĩ kana kiumia gĩthiru kĩrĩa kĩrathirire watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025 nĩ ũrahetũkirio ũtigĩtio gwĩkĩrwo kĩrore nĩ president tũtigwĩte mũkĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ watho ũcio na tondũ nĩguo waciarĩte maũndũ maya mothe wa mwaka mũthiru rĩ nĩ kuga mwaka ũyũ maũndũ nĩ mega watho nĩ mwega aca ti kuga mwaka ũyũ watho nĩ mwega tondũ ngũcokia o harĩa ngwĩrire atĩrĩrĩ ithuĩ tũtirayũkia wathani wa president na thaa ici kĩrĩa gĩothe areka rĩ we are not in support of it na rĩu rĩ rĩrĩa wa frustrate a youth rĩ what do you expect from them they will frustrate you ona hetũkie finance bill tũngĩkiuga tũrĩũka ta rĩu maandamano marĩa marĩ ma Raila mambagia Wednesday to Friday rĩ twahinga Nairobi taũni thikũ ithatũ he wiki rĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere bũrũri ũyũ andũ mambĩrĩria Nairobi tũthiĩ Naikuru gũthiĩ Eldoret gũthiĩ kũu kũngĩ rĩ president nĩ egũkorwo na ihinda ona rĩa enjoy finance bill ya hetũkia wĩra wake ũrĩkoragwo nĩ gũteng'erania arateng'erania na Gen Z tondũ rĩrĩa twamua atĩ nĩ ahetũkia finance bill hatirĩ mũndũ ũmĩiyũkĩtie yes nĩ amĩhetũkia but ata implement wapi akũmĩ implement kũ tondũ hĩndĩ ciothe o wiki rĩ koragwo nĩ mũrũrũngano rĩrĩa woraga mũndũ wiki ĩno rĩ tũkaroka kuo maandamano na nĩkĩo waigua nginya Dr. Baya auga atĩrĩrĩ mũndũ agũthiĩ na mbere gũtuĩka frustrated nginya rĩrĩa we mwenyewe ekwĩra atĩrĩrĩ reke njoke thĩ thikĩrĩria andũ aya ũrĩa marauga no ko ndahĩtũkirie finance bill na tondũ ndirĩ implement manyima thayũ rĩ reke ndĩmathikĩrĩrie ũrĩa marauga no aga gwĩka ũguo agũthiĩ na mbere gũtuĩka frustrated nginya rĩrĩa rĩngĩ Ngai amũteithia oko nĩ agũkinya 2027 tondũ niĩ ndacũthĩrĩria ndirona sioni ũngĩrora mwaka ũcio ũmwe Nyambura rĩ he kaũndũ mũngiuga atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mwageretie mũno gũkinyĩra muge kaũndũ gaka rĩ tiko twendaga no nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano rĩ nĩ gateithĩtie bũrũri gũkinyanĩria ũndũ ũyũ na ũyũ na ũyũ he tũmaũndũ nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga mũrũrũngano wa 2024 finance bill wateithirie mogarũrũku rĩ atongoria nĩ matuĩkĩte vigilant mũno na rĩmwe thaa ici ona magĩũka ground gũtũhenia rĩ nĩ maramba makarorania ũndũ ũrĩa marerĩra andũ tondũ nĩ maramenya atĩrĩrĩ the public trust nĩ ĩcukĩte ithuĩ tũtiramathikĩrĩria na sana ona ũngĩona ona andũ arĩa maroka rĩu andũ arĩa mararĩhwo thaa ici rĩ ngoro ciao rĩ yes mbeca rĩ mũndũ wĩna thĩna nĩ akuoya mbeca
ithe tutirari kuria Meru na DCP ithe matiabangite andu mobilizete anake moke nigetha matuhure anake acio maheirwo mbia na makioyana ti mbeca nini no ngoro cia andu acio ri cie mwena wa opposition leader tondu ungirora ona Gachagua gitumi kia ambatire ri ni tondu ni arathii gwakarire na riri na muikia wa kura Gachagua amenyete guthikiriria uria muikia wa kura arenda na nikio arona atiriri nginya thaa ici ndeke no hena Gen Z mara support Gachagua ni tondu ni mararia mugambo umwe ni mararora handu hamwe so ithe undu uria tungiuga twachivite ri ta Gen Z na mirungano ya last year ri thaa ici atongoria matiroka gutuhenia uria mahenagia aciari itu aca uria aciari itu moka makaheo mutu makathi magaikia kura ri thaa ici muceri wakwa aranjuria atiriri mundu urona giti kia governor no nona ni aramenya atiriri nie ni ndirataukirwo ni maundu thaa ici na we mwenyewe ni arona atiriri after kura ciao kugurwo ri irima riria twaingirire koguo ni tuthiete Gen Z ni already ni created that civic education na that is an achievement no maundu ati ma finance bill ati anga president ekete undu uria president areka ni gutupoka no na ithu ni tuguthi na mbere na kumu frustrate and that is something that we are promising ndagitari o tukerageria horo ucio wa maundu maria hihi makinyanirio ne kuri na ataramu makoretwo makiuga ati hihi uhoro wigi democracy ihinda-ini ria mwaka umwe no andandukite na njira itiganite na ureta mutongoria hihi no ukorwo na maoni ta macio kana ringi ngurani ni ugwiciria mirurungano ino ya Gen Z ni tumite democracy guku bururi-ini ikandanduka na njira iriku na njira nene muno makiria noguo ni is a very positive move tondu guti mundu ngeciririe tene gwathiaga atiriri hitutire thirikari-ini ni meguthima negene na guti undu megwika na nikio wonire despite negene ya yothe riari kuo kindu ta mieri iri I must admit na tukaigua okay rimwe waigua gwituika ati VAT ya mugate ni rongererwo niguo andu matikanyitwo ni diabetes iyo na thirikari-ini ukaigua wahiukirwo ha ukaigua waheni kuonda because I was there he minister uria chairman wa finance athire TV ni kuga arerirwo mugate no rongererwo VAT ni kurikana ni wari wongererwo VAT last year niguo andu matikanyitwo ni diabetes ukauga oi mwana ni guy oi ugo niguo thirikari ikuga of all the other things ta mieri iri no andu makiuga matirenda no reke gwe ya mekwaria makire andu ti makorwo kuria bunge ala orori mweri haya kai kwina andu angi mangeria tigaraira that was the realization kai kwina andu angi mangeria tigaraira tondu menyerira ni watongoretie ya 23 finance bill ya 23 ni kuririkana hindi no ri Raila ni akirire aya magiukira democracy is expanding there is another voice twi hamwe which is very important for this country kumenya hena andu angi na tuge undu wama ndini ki andu maramakio nikio no uria ngwiciria kuma independence ri andu aria me besha na athuri magitiganira ciana ciao kaundu kehoka ni andu igana na magiko magitongoria but there are some people kimathiri guti mundu wa muwi he's just a son of a peasant akiumirira niguo andu aria othe madu yewe yathi atomboya mari 26 years ari othe mari utongoria hindi yo they were 25 years 26 kiria mishoke ari dio wa miaka 26 Kenneth Matiba PS they were 26 years all of them they were ministers at 28 26 years ndini kethikushi twa makatona Gen Z ati niyo maraumira andu ari othe maruire maundu ma mothe they were very young no ria ngwiciria maikirio kunene makiriganira it is now coming back tondu gutiri hakiria ciena mundu ucio at 28 they can do anything it happened during independence Mwai wa Kibaki ari wa miaka 28 agituika CEO wa KANU na agituika lecturer Makerere 1960 he was I think 20 something years agituika CEO wa KANU those were many years it is time now for young people marauga atiriri ni tuite icio na ithuĩ icio cio etũreke tuite icio twikira andu angi mangihota gwika so demoka ira tuite ni undu wa ki thaa ici ri ona Raila uga rekwenda ri ona ki giothe arerirwo ihi riu weri toguo ni tuguthi na mbere na maundu ma mothe and I can tell you uria andu aya ethi millennials Gen Z megwika ni marateithia muno tariu thaa ici uguo ni ukuona uria kuhana maruga ni ithu twikuo na tutie na uru ni twokire kwaria horo Alex Masai ni muraturagiria Ojwang tugicoka ni muraguthire Boniface witu no twiguko muthi
we are still marching on. And I can tell you, utikuru megotwaru. Na nikio twauga maheo wiathi wao na to notice is a force to reckon with. Na hathi na mbere hegu thina mbere. Ni undu mwega muno na no ngwirwo muthi 75% andu magikia kura 2027 75% will be young people 35 years and below 75%. Nio makauga no gutuika president na no guthi na mbere na kigiothe iconiori, then it means even in cabinet na ma-CC more than wa county governments, they should be young people, give them the opportunity. Like na mathi mashore when we shiri ati mekora training ya miaka 10 magatuika ati CC kana CEO, give them the opportunity, then we see what they are going to do. All now right. Then wake makia discipline ni go to the karani kana go to the modiki secretary wa maundu meje uchumi. Like juge muthe kaundu very important. Last time heda Boniface yarathago na joke juge Oscar they go with a lot of pain tondu Ngai niwe mwene muoyo na Boniface no akome hau na ukinokire tondu Ngai niwe mwene muoyo, God is able, right? Tondu ugima ri na afia ri cie moko-ini ma Ngai. No Oscar daro athakamira itikira mwana kiucio uguthitwo uguo ndinu athigari ici ndini guciathomeire ndio wameria ati ungiratha bullet tree rubber bullet tree is okay, it is meant to scare. Hii kirindi kiharia ugasikia mundu handu ta haha kuguru akora no ungigutha rubber bullet wi haha is a bullet only that it is rubber. Riu maruga maguthire rubber but ndungigutha rubber tondu irauma kuma mushinga na ina ina force. Ndio muno horo mana kiucio no still Ngai atuigwire tha ithe nitini ndauga ithe augire kumwa uria onie mwana kiucio muthenya wa mbere no gwa andu matigatumanejire mundu tutikwendithio kumanejwo ni mundu ucio ni aguthirwo uru muno na ndiri hau wa keri ni umuthi kuona wonire kiria marwa ira ntwathire igoti-ini tutogotwo ni Kibe Mungai cio niwe ciamani wa mawakili maitu mothe maria mararuira haki cia andu maundu maria maitwo public interest issues ni undu horo wa andu aya marwagire Ojwang. Hena andu matwire igoti-ini na turauga aca chief complainant wa kiundu giki giothe niguo giciarwo ri ari DIG ni tumone onake ha twathi igoti-ini kuga onake ongererwo hau niki mundu maria mothe mathi maremetia andu gitu twoi tukimahuraga twoi tugikagia ino tutikureka ithuothe tumeretio will could be koguo nyuma ha economy hindi no Boniface yarathago economy ya Nairobi tondu no meka kari muno CBD twarucire 3 billion economy ya Kenya muthenya umwe na ni muthenya ucio tu center umuthi warora Githii warora Mombatha warora Kitengera warora Naikuru warora kule guothe kwina maandamano ni athuthuria itu tondu twenda tukurizi figa njega by hwaini dirona tugithie less than 10 billion or more iria tukuruzi one day let nani andu aria thini ni mundu uria urathi rucini ni gwendie mask one ciringi 5 per mask it is a pain also. Now Oscar, we cannot go on like this and I'm appealing the Kejani to be an expert on peace and conflict studies. I'm appealing to the president tafadhali no kuro hihi ki andu mena mishara minene andu aya araia athi aria mahinguraga haria makeria kindu makona poverty nio maraumia na economy yathi na mbere uguo. Please, it is possible for the president to do what is good for him to do, and he knows what he's supposed to do. They will minister kile kuwatagania kuja wetherera andu aria angiki hindi no maandamano ni makinya mwaka umwe ni gwe gwati ni wetherera andu. That is mockery. Thank you so much. Reke njoke kuri we Nyambura na hihi kiuria kiria ringi andu moranagia ri ndiuka ni muri mwagia na ihinda riu ria gugiciria ri ni muthia ri mubango uri korwo hana ate tondu mwongithio na mbere na kumira barabara-ini ri na mutire na kindu gitagwo plan tuge ya gisiasa andu makorania ni mundu mukarugamia 2027 kana ni mundu mukanyita mbaru mubango hana ate nginyagia riu. Okay, I was actually coming to that point. Andu aya me thirikari-ini ni matige kuga Gen Z no kuyap marayap. Nie ndina gikundi kiria ita the Young Liberators. Mworoto wa gikundi giki ri ni ku make sure one ni tukurugamia mbeu njithi na tumekire hinya. Yes, we know we might be lacking resources, but we also know message ere ogothe ukuhe aciari kuria ground wa thiiri it is more important than magana maya matano ararehero. Twanona andu marugamite mundu ina besha na mundu utari no mundu utari agacagurwo and especially now aciari riu ni mataukitwo ni maundu makamenya atiriri na mundu uyu ri okaga ground agatuhe besha tukamucagura tari kumucagura ri agathie agacoka
ihinda rĩrĩ rĩngĩ. So the message area twĩ nayo na aikia kũrĩkia kura, ithuĩ tũrenda kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ marũgamĩte. Koguo bunge na next regime expect kuona Gen Z aingĩ mũno arĩa makahĩtũka ite, because we are also believing in that. The second thing, muoroto witũ ta Gen Z rĩ, nĩ kũkoretwo na culture ka Gen Z no kuga maugaga maũndũ marĩa kũrĩa social media, no kwandĩka marandĩka. Muoroto witũ ta gĩkundi kĩa Young Liberators nĩ kũ ensure atĩ nĩ twa mobilize mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ ibandĩ moe voters card registration. Tucoke ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ tukamenya nũ tukaikĩria kura. Okorwo nĩ gĩtĩ kĩa MP nĩ tũrarora tukamenya mũndũ ũyũ rĩ nĩ witũ kana ti witũ. Na to nginya atĩ ũkorwo atĩ rĩu we tondũ wĩ Gen Z atĩ tũkũhe kura, no ũkorwo wĩ Gen Z no we ũtũmĩtwo wĩ project nĩgetha ũgũithie mũndũ witũ. So nĩ tũrageria kwaranĩria na atongoria arĩa me igũrũ witũ nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩgĩaga na wisdom, na of course mathĩna marĩa tuonete rĩ, ũcio nĩguo mwarimũ witũ, ũcio nĩwe mwarimũ witũ wa mbere. Mathĩna marĩa tuonete ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmenya tũgaikĩria mũndũ fulani kura. Na niĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya mbeũ njĩthĩ nĩ tũtige gũthiĩ na mbere na kuga atĩ twĩ leaderless. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya mũtongoria wanyu nũ? Ũndũ ũrĩa ingĩhoya Gen Z nĩguo ndĩroka point-inĩ ĩyo. 2024 twarũrũngana rĩ, andũ ta akina Makũre rĩ magũrirwo, akina Morara magũrirwo nĩ gũkorwo nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa rĩngĩ muona ikundi mũtirĩ na mbeca na mũtirĩ na mũtongoria wanyu, koguo andũ arĩa mena mbia rĩ mekũhũthĩra kĩ your weakest point. No rĩu tũngĩamua converge tũthiĩ tũingĩre kĩama fulani rĩ, andũ aya me gũkũ mena mbeca na arĩa me thirikari-inĩ rĩ nĩ makũremwo gũka kũmũruta kĩama-inĩ kĩrĩa mũrĩ. Niĩ thaa ici ndiretigĩra kuga atĩrĩrĩ a member wa DCP na ndathamire UDA na ngĩthamia ayuthi arĩa me thutha wakwa na ngũthiĩ na mbere na gũkampenera DCP nĩ tondũ atĩrĩrĩ tũkĩhũrwo rĩ mũtongoria witũ ndarakira hau na ithuĩ tũkĩhũrwo. Na nĩwe Rigathĩ wa Gachagua na ndakorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ ndagĩka icio ciahĩtũka, kĩndũ kĩrĩa kĩratũma Rigathĩ thaa ici endwo nĩ andũ na athikĩrĩrio nĩ tondũ we nake nĩ ara take time agathikĩrĩria andũ. Koguo niĩ ingĩhoya Gen Z tũtige gũkorwo atĩ tũraumĩra street-inĩ tũgathiĩ tũkahũrwo tũkoka tũkandĩka mitandao-inĩ tũingĩre ciama-inĩ twĩnjia raini na ciama, no angĩkorwo nĩ kũrũgama ũrũgame wĩ kĩama-inĩ, na niĩ ingĩhoya mũrũgame mwĩ kĩama-inĩ kĩa DCP nĩ tondũ nĩ ndĩramenya harĩa ndĩ kĩama-inĩ kĩa DCP. Niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ Gen Z ona warora nginya leadership ya Gen Z rĩ, I think we have like 5 seats cia leadership. No kiugaga ũguo Nyambura rĩ, kũrĩa amwe anyu marauga atĩrĩrĩ gwĩkuruhania na atongoria toguo rĩu wewe wĩkuruhanĩtie na for example na kĩama gũtirĩ change gũkũrehe tondũ rĩngĩ makiuga atongoria acio no makoretwo thirikari-inĩ ona thirikari-inĩ oro ĩno, rĩu nĩ ngũrani ĩrĩkũ ĩgũkorwo ho? He ũkona ngũrani we wĩ ta an individual. Ta rĩu Dr. Bae nĩ auga atĩrĩrĩ nĩ akoretwo thirikari-inĩ, ithe tiguo rĩrĩa onire thirikari nĩ ĩramistreat Gen Z rĩ arekire atĩa? Arauma thirikari-inĩ na nĩ aramenya atĩrĩrĩ we ũthiĩ wĩ ta mũndũ individual. Yes wĩnjia raini na kĩama tondũ reke ngwĩre kwanza gũkũ gwitũ mwena wa Mlima umenye andũ nĩ maramenya atĩrĩ mũtongoria wa DCP nĩ arathikĩrĩria andũ. Koguo the biggest percentage ya itĩ iria ikaheanwo rĩngĩ mwena wa Kĩrĩma, focus na Kĩrĩma, andũ umenye nĩ makarora kĩama kĩrĩa ũkĩte nakĩo, tondũ mũno maugaga nĩ sawa andũ independent nĩ mathuragwo, no ngo nawe ngũria atĩrĩrĩ andũ arĩa me bunge rĩ, arĩa me kĩama-inĩ na arĩa me independent rĩ nĩ arĩkũ aingĩ? Nĩ andũ arĩa me kĩama-inĩ. So njia line na kĩama kĩrĩa rĩrĩ ũrona nĩ kĩrathikĩrĩria mũingĩ na mũingĩ nĩ ũrenda kĩama kĩu. Oho wĩ hau rĩ ndugate, yani you as a person ithe ndũrĩ mũtongoria, ithe tikio warũgama gĩtĩ kĩu, ingĩra hau ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ ndĩraingĩra haha no niĩ kĩama gĩkĩ gĩatuĩka atĩ nĩ gĩakinya handũ nĩ kĩaremwo gũthikĩrĩria mũingĩ, niĩ no nginya ndĩnjia raini na mũingĩ. Mũtirĩ mweciria gũthondeka kĩama kĩna agenda iria rĩu tũkiuge cia mbeũ njĩthĩ kĩrĩa rĩu kĩngĩgĩcoka kĩrore
kiama kina nakio nä kä ratwarana na mabataro ta maitå må nyitane rä ngä ta coalition må timweciria gå thondeka kiama okay nä tå reciria maå ndå ta macio no kwä ragwo atä rä rä before å kinye kä rathi fulani rä no nginya wambe å take the steps now we are to level ya steps tutari turakinya hau guthondeka kiama gitu ta Gen Z because no nginya twambe twikire hinya ithui twihande tugie na wisdom tugie na finances tondu na kurani kiama ri wita Gen Z utari na mbeca gukurani kiama naki so our biggest weak point ni finances na nikio turauga mbeu njithi meyumirie marugamite nie tani ni ndihothete nie okorwo ni wadi fulani ndamenya uyu ni mundu ndiramenya mundu ni ndimui na ni ararugama giti ndari na mbeca nie ni ngarugamia jeshi yakwa kuu na tumu campaignire and I'm telling you I'm very sure that we will deliver. Alright. Itesha Gen Z na cio ka deliver. Okay. Thank you muno njitikiria nyambe thome ndumirerie haha uguo na ne njui ndagitari ne njui ne gukorwo ngikuhe kanya uhene kiugo kia muico niguo tukorwo tugikurekereria tondu ni wahoya uguo reke ngorwo ngithoma ndumiriria tumo ni ruhonge rwitagwo rwa Communications Authority of Kenya na ndumiriria iyo irauga ati nyumba cia mohoro kumemerekia mirurungano ya tariki 25 muthenya wa umuthi mwaka uyu ni mugaru na gicunje kia 33 na gicunje kia 34 gia gatiba ya bururi uria igitariirie rungu rwa watho wa umemerekia kana Information and Communication Act ya mwaka wa 1998 na riu tugagiathwo tutiganirie kana tutigakimemerekie maundu macio kuringana na ndumiririe yo ne ndumiririe ria ekumete kuria kwa Communications Authority of Kenya no turagethie na mbere na gukimithurima na gukimenya ni atia maundu ma gugiikara thutha uyu reke nguhe oro ihinda ndagitari niguo ukiuge horo tondu no akihoya ni undu wa gukitengera na gabata kangi karia gakiumira kiugo giaku kia muthia kiegemaine na maundu ta maya maria marathii na mbere guku bururi-ini uhoro wigie Gen Z mwerekera ubatie gukorwo hana atia no wega muno nyambe njuge wa mbere ni ngwethaga muno statement yo ngwendaga kumenya yumite ku na no wega tondu no akimithoma ni ndarogeria kurora muno kana ire official ngwiciria matikirite no Facebook matikirite twenda mamiun wega biu na tumenye saini tondu ugo niguo turenda kumenya tutenda andu maati ni ikiretwo kirore ni David Mugonyi then that is official no munene wa communications undu wa mbere rekei na no nyende kuhoya muno let me tell you ni uti mundu ni nyendete thayo muno tondu thayo ni kindu gia bata muno thayo ni kindu gia bata muno kamoto mauge tureka nginya competition ya gisiasa thayo ni kindu gia bata muno let me tell you Oscar andu matia utisha andu aria mundu wothe ukire bururi uyu utire mundu uki ukona mahitia kila mundu akona right ya kuishi dunia riu ri tiga na nona ni afterthought iroka thaa kenda niki iroka thaa inyanya niki ni matisho na ti David riu ucio niguo thina wa bururi wa Kenya ni thimu kuhurirwo akirori uri no gututeithia haha ni minister wa ICT ni spokesman uguo guthia thirikari-ini ni munene wa spokesman wa president Asha no toikiria murigo uyu ugathi kwi an independent commission ukamira we no ukona murigo uriku unguria Mugonyi ugu arauga ri he doesn't believe in it no ne igiririo murigo no mwaka wandike marwa riu ri niki kiuru tumete wega kuma rucini thaa 11 twe thaa 8 reke andu mariki uria mareuga andu kana never blame the media na reke nyukere haha media ithia riu inywe ngurie korwo gutie mirungano ri ni mungiracora ni mungirandika kira gikuria thini mutikireka ati no ndikira mirungano ikuo mugeka atia mugakava mutithia nderia mundu handu hangi gutiri muri mwathi mukoya kindu twa ni kugo uguo mukoya kindu gicanjama mugeka kicanjama riu ni media mugacora mukona tutie na news mugeka kindu town ni muthi mukabe muthia ukava kiria kikuo koguo reke andu matie gutisha media also tondu there are many ways of looking for news no muthi muhinge iria muhete frequency right no kwina ingi aingi muno citizen whatever citizen journalism it's all over the place it's not the way the moment you do it no weka kwanza officially ri riu andu makaje nige kurakara makiria makoria atiriri yani ri
Andũ matireciria no tũhote gwĩka maũndũ marĩa tũkũhota gwĩka tũkĩmenyaga. That is what I'm going, the way forward ya Gen Z according to me. Na ngiuga Gen Z, ndauga Gen Z, Millennial, Alpha, andũ othe nginya aguka aitũ. Mũndũ wothe wĩ Kenya nĩ ĩno. Let us be very clear tumenye nginyania na hau andũ aitũ we are on our own. Mwaka nĩ wathira, andũ aitũ matire moneka arĩa makuire, twambe we must take stock. Nĩguo tũrauga matire moneka arĩa makuire, arĩa ma disappear matire moneka kũrĩa mathire, arĩa compensation arĩa makuire ndĩrĩ eko, andũ arĩa me thibitarĩ at least nĩ makĩhonokire muoyo ona kũrĩhĩrwo bill ndĩrĩ eko. So ithuĩ tũgwĩkana ũrĩa ndĩreciria twĩke number 1 we must push for their haki yao. Number 2 like tuko tu very keen na no ngurie Nyambura tafadhali ukiuma haha thie on one message only from today thie make sure mũndũ wothe wa mĩaka 18 ena gĩbandĩ tigana na kura kwanja hena gathĩna nĩ tũraigua thimũ ukaigua no ahũrwo thimũ ũkerwo delay make sure they have ID nĩguo tũthiĩ na ithuĩ IBC ũrĩa twaugire ũrĩa kũhana rĩ tũgũthiĩ nayo tũtigũtindanĩra nayo ugo manda gwikira mamikire wata igikinya uguo yandikithia andu milioni 6 kura ciambe moe kura no turathi wega kuma hau ri tuthi hari ukugaga ni tupike atongoria at the next generation tutikarire hindi no na turere ninge 27 that is my way forward na twibage na muno ri tutikareke ona hanini haha turaikiririo kaundu ga kurehe funjo niguo twirwo ni nyumwa rehire funjo githrono gitirio ri tutikagwe kamutego kau au no ndi tutikagwe tuikare tu very peaceful noguo niguo tukwaturire. Thank you muno ndagitari ni undu wa gukorwo utuhete ihinda riu ria gukorwo tukiaraniria na gukimurika uria maundu maragithie na mbere mwiroreri wa Kameme TV turagithio na mbere na miario guku na tugukorwo turi na Nyambura niguo atuteithiririe o guthie na mbere na kunyita itemi ria kugia na wandanduku ucio wa maundu Nyambura ndagitari tondu niwe hoya ni tugukorwo tugikurekereria niguo ugitangikire kaundu kau kangi gakiumira naguo na ithuĩ tũgũkorwo twĩna Nyambura mũndũ gwĩtwo Nyambura kwĩna reke tũkorwo tũkĩamũkĩra mbica kana twambe tũikĩrie oro hanini tu nĩ tũracokereria tũcoke tũthiĩ na mbere na Nyambura. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV na nĩ gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa mũtambo na arĩa othe magĩthiĩte na mbere na gũtũrũmĩrĩra reke nyone kana nĩ gũkorwo ndona ndũmĩrĩri ĩmwe igĩrĩ ithatũ guo cia Akenya arĩa matwarĩirie makĩheana maoni mao makĩgemainie na
makĩgemainie na maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere ma mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ nĩguo tũgĩkorwo tũkĩmũrĩka nĩ atĩa maũndũ magĩikarĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Hadasa nĩ ngatho mũno Preti Lucy wa Kamau nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ ate arauga ate Lucy Kamau arauga ate nĩ kuma na nyota nene mũno ya andũ gũgĩkorwo makĩona ũrĩa mbeũ njĩthĩ marakĩrũrũngana na agakiuga rĩathani rĩu rĩakĩrutwo nĩ rũhonge rwa Communications Authority nĩrĩ gũkorwo rĩkĩmahutia. Carolina Muso arauga ati kana hihi nĩ megũkĩhoria nginya thimũ iria cirakĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe na agakiuga ati no megwetha njĩra cia kũmenya nĩ atĩa mĩrũrũngano ĩragĩthiĩ. Mũthoni wa Captain arauga hena ndũmĩrĩri ingĩ cirakĩritũha kidogo gũgĩthomeka. Kanyambu wa Kanyambu nĩ twakĩona ndũmĩrĩri yaku Maina wa Wewerũ arauga atĩ rĩu ona no magũgĩetha njĩra cia gũkĩmenya ũrĩa maũndũ makĩhana. Mary Wairimũ nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu, nyingĩ ciacio hihi nĩ cirakĩonekana cirĩ na ũritũ kidogo wa gũgĩkorwo cikĩmemerekio ĩmwe kwa ĩmwe, no nĩ ndĩrakĩona ndũmĩrĩri ciothe na andũ aingĩ mũno nĩ matwarĩirie mĩaraho ya ũmũthĩ wĩgĩmainie na mĩrũrũngano ĩno ĩragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa kaunti citiganĩte cia bũrũri wa Kenya. Hihi Nyambura kũringana na mĩbango ũrĩa ĩrakĩhanaga nĩ kaunti ciothe cirabatiĩ gũkorwo cikĩrũrũngana kana mũracagũrĩte kaunti cigana ũna ũguo? Oh yes, nĩ kaunti ciothe irabatiĩ gũkorwo ikĩrũrũngana. And as I'm seeing today, I'm so proud of my fellow Gen Z because umuthi naguo nimeyumiria. Leo nayo imekuwa ile siku. Ũngĩmĩhe success rate ya gĩcunjĩ kĩmwe nginya 10 tuge 1 nginya 10 ũngiuga mwagĩa na success ihana atĩ onako mũthenya ndũkĩrĩ ũragĩthira? Onako mũthenya ndũrĩ ũrathira, at least no njuge by now we have 6 out of 10. Tondũ ũngĩrora population ya Gen Z arĩa me baratha ici rĩ, okorwo nĩ kũndũ ta Nairobi, Naikuru, Nyandarua, Nyeri, andũ nĩ meyumĩrĩtie. No ndũngĩringithania ta mwaka mũthiru? Ya ndingĩringithania ta mwaka mũthiru, no mũthenya ndũrĩ ũratuka. Aya mataneyumĩria arĩa meyumĩrĩtie mwaka mũthiru mwamatera ha? Andũ nĩ nona ũhoro ũyũ wa borithi kũratha andũ rĩ, ngwĩciria ũrarehagwo na nĩkĩo maũndũ maingĩ ũhoro wa borithi meyumĩria 1 month to mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha andũ mambe moe ikinya rĩmwe rĩa gũcokana thutha. But what I can still say, niĩ nyuma haha taũni maandamano-inĩ, and I can tell you andũ ũmũthĩ nĩ meyumĩrĩtie. And bearing in mind even in other counties that it is even happening, andũ nĩ meyumĩrĩtie na niĩ ndingiuga tũtina achieve kana tũtikũ achieve kĩrĩa tũkwendaga mũthenya wa ũmũthĩ. Hena mbica yonanio ngwĩcia nĩ tũkũmĩonete hau gabere na ndiũ kana Chamu no agĩkorwo nayo rĩngĩ no agĩtuonie tondũ no tũgũkĩmĩonete ĩgiĩ mũborithi ũmwe akĩhũrwo nĩ mbeũ njĩthĩ na rĩngĩ mũndũ no ende kwĩyũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũrabanga mĩrũrũngano ĩno rĩ, ikundi iria mũkoragwo mũgĩbanga na tarũ nĩ njiguire uga wĩna gĩkundi gĩtagwo Young Liberators, nĩ mũthiaga mũkamera mũtigakĩre mĩhaka ĩno ĩkinyĩte haha, nĩ mũmataraga atĩa? Well, tũgĩũka gũkĩra rũcinĩ rwa maandamano rĩ, nĩ tũkoragwo na mĩtaratara ĩrĩa tũkoragwo tũbuatĩte. 1, tũkoragwo twĩranĩte ithuĩ tũtikoe mahiga tũikie, tondũ ũcio nĩ mũtego tũgũkorwo tũgĩikĩrio. Ta rĩu rĩrĩa mũkuonania live coverage haha ya mũyuthi wĩyohete bendera na nĩ arauga we are a peaceful generation, oya ihiga ikia rĩ, automatically nĩ twaingĩra mũtego-inĩ wao. So ona ũrakora probably andũ aya nĩ maramenya kĩrĩa mareka mũndũ wĩtwo Oscar. Ngwĩrire nguni cirĩ o gatagatĩ gaitũ, no mũthĩ rĩ nĩ mamenyire last time nguni nĩ cia spotirwo ciĩ handũ hamwe. So ũmũthĩ maigĩtwo strategically me gatagatĩ witũ. Ona no ũkore nginya mũthigari ũcio wahũrwo rĩ, hambĩrĩrio kaũndũ hau hakorwo tarĩ bunjo yaumĩra
na muno muno urakora ti Gen Z uria umirire rucini oka kuandamana peacefully wambiriria thogothogo teyo urakora tu mwe hau na mundu no no wakwa Jeff Jeyo no tondu egatagati kanyu ri riu hakuonekana inyue ni inyue mweka atia mwahura mu borithi no riu ningi ri mundu angigiuka ni gukaroka guku guthari ugwika atia na urugamite hau see you have to fight back otoria turauga atiriri ithui ni gucogothwo turacogothwo and in most cases urakora atiriri we are only fighting back tondu ni matupukire muno so itanya rinene pio umutheri maria gwika atia tondu hihi ohoro wigie candles tutionete kundu ciragiakio maundu ta macio guo itanya rinene pio ria mutheri maria gwika atia thank you that was part of the plan of the day and it will still happen tuga muthenya do tukite we were nitukugeragia go converge muthenya wa mathaa ma rucini tauni no riu makahuthira tear gas go to disperse koguo haria tuguthi tucokanirire no nginya turika candle lighting na kiu nikio kindu giko gigituteithia ku achieve agenda itu ya muthenya wa muthi tuonie thirikari ati ona maturaga ona moraga amwaitu ithuĩ tutire na guoya no tuguthie na mbere na kumira na I can tell you nie ndire ndona muthenya we peaceful toyo na I think ona reason ya mahorie live coverage ni tondu kila mundu nginya mundu wi mucii gwake ni arona atiriri aya ni ana yani andu marathakira mubira street ni ri matire na mahiga ati mahiga mareikia o mundu hau na federa na mask hakuna kitu ingine tunafanya we are there singing our songs and then mahoria live coverage nigetha undu wa mbere matikona nie guns cigitwo attack because I know they are very much ready for that.